na utuko mwega yuri he mwanake wi haha thikagiriria ni undu acio urakigweta agency no korwo Peter Nduruwe no ne youth mugero tukuvaga good night. Body they throw me like coconut. Body they rising my no. I say color your crocodile, no good this crocodile. Jelly they bossy my cololo. Can make a salute your commando. Jelly if you balance Diego, I give you paper. No go do me Diego, my Maradona. Jelly if I lap your sueto, I'm a farisa. Tell your back, keep it connected. And I can follow your Cresco. Tonight I'm a Cresco. Pay for your waist, and I can pay for your lace. Pay for your waist. Tonight I'm a Cresco. Pay for your waist, pay for your lace. I give you paper. No go do me Diego, my Maradona. Girl, if I lap your sueto, I'm a farisa. Girl, your back, keep it connected. And I can follow your Cresco. Hatiri ndetaga jago kureko inoro ni muci wotu ginotana na oguo niguo turaingira thiini wa tabarira ya Rashuria. Karibu sana, ni njitagwo General Shohi wa Ithe Fethi. We kwerwo atia withayo ni ndi chonjo na dikire na kauru thaici ni thaa thita ihandite wega ni twambiriria muthenya ungi mweru, muthenya mwega wa Ngai, muthenya wa tariki 15 riu twi gatagati ka mweri wa 5. Karibu sana, ndakunyita ogani njitagwo General Shohi wa Ithe Fethi na ngagicokia ngatho. Ndehoka withayo we, ndehoka maundu mothe ni mathiite wega, ndehoka kuria uratindire ira, maundu marakwagirira na marakorwo me sawa. Karibu sana, reke ngunyite ogani muthenya wa umuthi uri muthenya wa bata muno, ni muthenya mwega ni tondu ni muthenya twaheo ni Ngai. Ni Rashuria TBT, njitagwo General Shohi wa Ithe Fethi. Karibu sana, ndakunyita ogani. Riu ri hatiri undu ungi tugutwarithania nawe wega, gutiri kindu kiuru, gutiri kimandaya, gutiri undu onoriku ugukionekana, no ni tugukorwo twina tabarira njega. Umuthi ni muthenya uria twitaga Health Thursday, muthenya wa kurora maundu matiganite megie ogima bwitu wa mwiri. Tugukorwo twina ndagitari, koguo ndugaikare kuraya, ukae pale na Ngai agituonie na atwike maundu manene. Karibu sana 22989, eyo niyo namba ya SMS ati ni 22989. Ungiingira hau ni ukumiona ukijaririe nigetha onani ngimenye wioni na nigetha tutwarithanie nawe wega. Karibu sana, ndakunyita ogeni. Tabarira ndakwira itagwo atia, tagwo Rashuria TBT. Tukeririkania tumaundu tutiganite, tugakorwo tukirika kuria memory lane ona nyimbo no iria wiguaga nyimbo iria wiguaga njega. Koguo maundu ni mega view, ndacokia ngatho. Thengiũ ni gucagura inoro na we karibu sana thiini wa tabarira ya Rashuria. Nikiheo kia muthenya ungi mweru. Hallelujah, niko ina kigoso.
Ugikura mugithio uyu waracuria tukuria Ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansura thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 811 star 500 hash. Sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansura thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 811 star 500 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kwa mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma ndigandi kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 783 hash. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe. Wangorire ndemurwaru. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 783 hash. Aikari agatũra nginya gĩtũra gathangari o nginya mũthangari othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro
Osiewa de inara do tu agia do yo. Ekwa korati dia ginya puro kairete. Inara inara. Osiewa de inara do tu agia do yo.
yes, aliamoe gikuyu mono ndi kwiro garure bao ni kuga ati Fantas Mwangi kuria kuri gugwitwo mzee wa nyama ndikane oe gikuyu kiu muthuri muthuri rai ndikane oe gikuyu kiu ndikane ukiu wega Fantas Mwangi no gwititie rwimbo ruu rwa kuga garura bao muthuri ugeragia gucindana na Kamau wa Kang'ethe kuria Ngogoyo muthuri wendete nyimbo nguru na muthuri wikihawe ona ungimuona ni ukumenya muthuri Ngogoyo type. Very nice. Ni request yake atwambiriria muthenya wa umuthi. TBT Manenos mko vipi? Oh yes, na hatiri uditanganja maundu ni mathaka ni mega biu na thengio ni gwitikira guikara mitambo-ini njitagwo General Shohi wa Itheveri ndikire na kauru nie ndi chonjo ndiyumiririe kuyumiriria ta wakahi na ngakena ni gukorwo wi mitambo-ini ni ngwendete muno muthikiriria na ni njokagiria nginya Ngai ngatho ria ndoka mitambo-ini ngagukorwo undu ucio ukoragwo wi wa bata riu gatiri ati undu tanganja ni guikara wi masa tutwarithanie nawe wega reke ngwire muthi tikiuga ni kurikiriria ata we utakumependa bana ni gukorwo kenete by the way gukorwo guhutithie kindu gigwitwo Kangogoyo kego nawe ukaigua ai ndingihota gukoma. Oh yes, na heru bongo itetio hana muthuri wetagwo Gitanga mbuthia Gitanga ari kuria kuri gugwitwo Ng'arua ni akunjitetie rwimbo rumwe na mbuthia ugeithie Mulipuko ugeithie athuri aciothe ona kande gwitwo etagwo Jimmy wao etagwo heka mwana kare ukiriria koina kuria gwitwe kene ngukwira etagwo ati. Oh yes, ina ni request ya mundu gwitwo gutetio ni mundu gwitwo Mbuthia Gitanga bororo kunjirite ndaingira oguo ndigire ni ndamunengereria ndi niki itonga he nyimbo he genre ya nyimbo itonga ciendete na ndungigeria kubishana nacio. The only way wikaga no kumahekiria marenda tondu riu ri wahota kubishana nayo indo ikomene mundu ni endaga guikara oguo ruru anjira rukinyira kanda itagwo Kimunji na ekuru wao na mona mundu gwitwo Biwoti mamunengerirwo nake no wao no matikae kuhitia mage kugeithia mukinyo mange muona kabisa na wangiona kanda yetagwo Kihio ri he kanda yetagwo Kihio ya haria kanda yetagwo Kihio kanda yetagwo Kihio haria uguo ndamiririkana Kihio ndegetagwo Mabuai ngetagwo Theuri amenya tugire ndi TBT riu no ukore ngiririkana andu aria othe twathomaga nao cio raigua ngigweta by the way mari arimi thukuru othe ambiriirie na Mabuai. Karibu sana 22989 no njire no wari muremi muno kwanyu no wari notorious no wari mundu uria wari muremi muno kwanyu no ndirikanio na ni menye Sikidabo, mara mire patato e un
ukumahota maremire mathato we ukumahota ena mundu angikaruma babakaro kana iyarume ina wakaro yene kamwonia jamute makuni kana ndimwonia rohe ni kweliwa aire twaroiro ene karara kebu mare akanjethe mwaki ugigakio mare akanjethe mwaki ugigakio ene koyoa nasukumete iko tera igoro ene nyitamo ene kia kinene karirikana moirore wa maitu ene lirio atare twakete ekina agwitukia mwaki aire twaroiro na manene makoya emaonokora na imuhonoki emaonokora na imuhonoki katika kanitha egotora ekumagia maito yune ena kakumbia nyina wa malikia emaito yune nejarire goro na malikia kijarira muka iye wa yune kare ode koro odo winorogi wake agaikeroi odo winorogi wake agaikeroi weka ekotora ekumagia maito yune ena kakumia nyina wa malikia emaito yune nejarire goro na wa malikia kijarira muka iye wa yune kare ode koro odo winorogi wake agaikeroi odo winorogi wake agaikeroi yendi etagwo mutigaire Jimmy wa Yune angikorwo anaigua aria metagwo billionaire cia Rivaroli billionaire andu aria mari mbia makarora hamwe uyu niwe ndonire handu nginya muthuri ugwitwo Bishop JJ Gitahi aramuririkana akauga he was a billionaire kuria kundu gugwitwo Rivaroli miaka ya tene riu tiga Rivaroli ino ya thiko ici Rivaroli ya thiko ici riu ni yahamire kiuma Rivaroli haria yari riu igithia ngekoragwo kinyumba riu kana kinyumba kuria 44 riu ya tene ni kukiri haria wiguaga ni mathia handu hetagwo Simba haria Simba Center kuria Rivaroli au niho amakoraga na njiguaga wa Yune ai huyu akua mchezo indo ari nacio by the way tiguko okite gwetha wini hapana nikuwa na mali yake rwimbo rwega muno rwatukinyiria wega thaa thita na ndagika 21 ati witigire iretu aruiro ha angikorwo wi wa ruiro guoko iguru ne mahamire ruiro riu maikaraga Roysambu waigua ni Zimmerman acio metigire mundu wakwa woi ngai mwathani tene hindi yao makoragwo ruiro riu matiakiambatire na super highway riu thaa ici me haria Zimmerman Rukana konye kauni ya ruiro eona karieke kadira maguta wajina ne kama urale kalide aire twa ruiro nyoge weto nyoi wenda kumenya yenye ulie mararo wenda kumenya yenye ulie mararo
na mareke ngwere no igwa characters ici ciothe uraigwa rwimbo-inĩ rũu wa Gĩtheca nĩ mũthuri by the way worũraga kũrĩa Rũirũ is a true character ti atĩ nĩ mũndũ arecirĩria wawe Rũirũ yarĩ hotspots Nyereke ngwĩre rũrũ rwĩmbo nĩ rũnogoraga nĩ rũnjĩkĩraga mahanja nĩ rũnjĩkĩraga kaũndũ ũguo ona niĩ ngaigua wega. Oh yes 22989 tareke by the way nyambe nyone nĩ amarĩkĩtie kũingĩra tokorwo airĩtu a Rũirũ nĩ maingĩrire itekũmenya. So ikorwo atĩa niko sawa karibu sana generali wewe thakĩra gũthabea kanitha-inĩ rwa Kamande nĩ rũroka rĩu nĩ rũroka etagwo NM Ninja wa kuma kũrĩa Bull aranjĩra wa Mabull kuma kũrĩa Kararu Ndaiga mitambo-inĩ cool mimi niko ndani kabisa. Ati wewe huyu ni wa mũirĩtu wa Rũirũ ndagĩũkire Steve na Thu arajira wimbo ni wa karaoke ikũmbe wega shabiki mweru ucio ni aingira thengi muno geithia nduru wa Njogu Cohi mena mũrĩithi Shema na Dr. wa Kang'ara ucio ni Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwi thengi muno ni ndona he mũndũ renda rumwe rwa kũiwa ng'ang'a etagwo Maina wa Ngara rĩu nĩ rũkũrũ kweri mũthĩ ndenda nyĩmbo ciĩna mbuĩ kĩndũ ũramba kũhura dust gĩthemba kĩu nĩgetha ũigĩrĩre thani ĩyo Cohi kwerwo atĩa mimi Meru kuko sawa nichezee Gina wa Ngonyo I'm Solomon Gitonga from United States of Meru karibuni sana watu va Meru asanteni sana nyama arajira endani na nĩ gari hau tuhamwe mũno ũnjĩtagwo Michael Ndegwa aka waru thengio mũno mũrage kuma Lang'ata ndakuona mitamboni sana njĩtagwo thakĩra rumwe rwa Kidube njĩtagwo Nefat kuma wa Njerere Kangema haya kama kawa TBT ndani Kimani Thomas Shene Jabez wako modhaya mtu akitaka kwa okay ni dona hiyo ni kiulia mambo niko ndani kabisa Dandora tuko ndani etagwo Mbere haya hatiri urutagaja ruri katari uthio kahora katari gusithio pole gusithio mosmos turasithio pole nigetha nawe ukaigua ni waigua wega riu hatiri ati undu ungi by the way nyimbo iria ukuigua haha ndwirega gucigwa 22989 Tabia, toca la
kũmaka nĩ ũrĩa we ũmonetie. Wendo wa mbeca ingĩenda gũtua ta biuta ya thigara kana igotwarĩte agwo harĩa mbakĩyathirĩra. Ingĩenda gũtua ta biuta ya thigara kana igotwarĩte agwo harĩa mbakĩyathirĩra. Kwaheri na wendo wakwa no nĩ mũrĩ atĩa mani atiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie. Kwaheri na wendo wakwa no nĩ mũrĩ atĩa mani atiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie. Twakiganĩrĩire ndaria tendo kaniga na rĩu nĩgĩcũyũra ndutĩra kĩtũtigane. Ndũkae kuone mbere handũ makenaga gũtige kũmamenyithia ndeto citũtue nawe. Kwaheri na wendo wakwa no nĩ mũrĩ atĩa mani atiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie. Kwaheri na wendo wakwa no nĩ mũrĩ atĩa mani atiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie. Wendo wa mbeca songa Aikaria gatura nginya gitura gathangari o nginya muthangari othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Mwanariko ni marakara awokoria koria umana ni umana kauru kakeri na waigandu kwenda siuria na ndo kwenda kwathwo odigara nyomba kwetu mokanyira wake dukaini kakeri laina kiara rimwe ui munyeni ugicoka gucoka ni thaa mugwanja cio tuku wi muriu unakiara rĩa keri munyeni akagirongoria kĩũrio cokagia tagura wa ithano wa keri ũyũ nĩirwo nĩ rĩkũ githĩ wairia kananie rakeri rĩu niĩ ndĩtuĩte cira ngũtware nginya kwanyu rakeri unengere ciaria yaku ũthiĩ ũgaikare wega rakeri utari na mugwathi au gotu Ibu agitwira thi munyeni ageria
wa kanitha Rakeri kiuganie tinie muvea kana muhunjia ngurigira munara wionagire cumbi Rakeri kiraria na rataku witite manyanga aroe itaitwere udokeire rucini Rakeri nyunguririkana ngitie kiara mumero ni marakara ainokite guteithura wa murugamire nja Rakeri kimurumata mwana kana murikaguo Rakeri ewieni twitecia ngutware nginya kwanyu Rakeri kunengere ciana yaku uthio gaikare wega Rakeri utari na mugwathi o uguo tu onandore mbukwiro Rakeri aroni nemete nyugutamba narigorone ndoiri ondekunaga Rakeri ingegutaitha ringi wikindere mitugo mutumia mwega ni uria wathirikagira murume Rakeri igondikiraga mutwe nyita kiugo angeinuka nogetio kamutuga orega Rakeri gerio mihoreru mbere ya ciana uthuria gakena kina ikahorera Rakeri ingini twitecia ngutware nginya kwanyu Rakeri kunengere ciana yaku uthio gaikare wega Rakeri utari na mugwathi o uguo tu Rakeri tambaruka oh yes rudoro wa mumbere wetagwo Rakeri na itonga nĩ ciambĩrĩria kũngia ndĩ cinengere namba ya M-Pesa ti wĩra ũcio ndĩraruta nĩ wĩra very nice igua nĩ mambĩrĩria kũiganithia he mũndũ ekendige maũndũ by the way tigai kũnyingĩrĩra gĩthemba kĩu Jeremy Zayari kũrĩa Malindi aranjĩra hau cohi wĩna playlist ya nyĩmbo cigana ingĩkũrĩha ndũkarie ũthake nyĩmbo theri nĩ mwambĩrĩria mwĩtotoro aya thank you very much thank you muno asante sana Wambui kana Princess Bobo wa Gĩthayo nake ndarahutĩka nĩambĩrĩria kũhe matisho Mudogo Tomeri Michael na kuona thank you very much thank you muno request iroka ngameigirira ni ndiraiga ni kuja kuweka very nice asante sana thank you muno turagithie wega by the way turagithie wagataigwa taru na rwetio kuma kuria Florida rwetio kuma kuria Cocoa Beach Florida ni muthuri ugwitwo riri ni njamba ya kuria kundu gugwitwo Fathi Kimende itagwo kana mwanake kana ti mwanake ni muthuri yaringeire athuri maringa mao mothe oyo gwitwo Chege wa Step aranjira atiriri cohi cohi reke ngwire ungiaga guthakira rwa mundu ugwitwo Kamaru miti ya Gikuyu riu no njarie na athuri maringa ma ukorwo gikate ero Gikuyu na mombinde mwire tikoina tokoina emitugo itu turenda gucokaniriria iroririe mboi muti uria uciaraga nduma ana karanjira ni thaburia na kicheni ya ithe Tony nemwakire wega rungweti ndikeina ndoro icogaga kungana kirato tuthomithie ciana nĩũndũ wa kũmwĩtana mũgĩũka tũthomithie njiarwa mĩtugo ya teirwo ĩkwenda mũndũ rĩ karokogi
gakunga kirugame tucoke maganjo na ndikwendo hatenje hatetwo ni muru wa kuvio tatwire maritwa mairio iria cenjagwo tĩri-inĩ no twire maritwa ma mĩtĩ yo mũhandĩre wayo igũkũhutĩtie wagakunga nĩ kanua ndahiũkia twĩre mũhukũra na mũchege kana nĩ irio cuke naguo mũrigono na mũrembu twĩre bata wayo no twĩre mũtĩ ũrĩa warĩ igweta nĩ kũraria mwaki nĩ tondũ nĩ kwarĩ ĩno nĩ korenji ya mĩtugo mũndũ ona ũrĩa ũrĩa ũngĩ ndicho twĩre ihĩndu na ithanjĩ-inĩ cia nyina nao ũgĩcokio twĩre mũgio mũkũngũgũ na ndĩ mũng'ei mũtonguo mũtĩ twĩre wega waguo na kũnogia uge wagakunga kĩrato ndikei na ndũrũ wa ng'ang'a marĩo haha metereirio hũme itana kũiga thĩ ndicho twĩre mĩtĩ ya mũhaka na mĩtĩ tarĩ yaguo nĩ mahiũ ona kana mũndũ ndicho wagakunga tũkĩrĩkia kwenda wĩre ciana mũhethu na mũhũ na mũkoigo twĩre bata wayo mĩtĩ ĩyo yothe twagweta tũthererie wega mũhandĩre wayo ona kũrĩa njana mangĩmĩona ndakũnogia uge wagakunga kĩrato ndikei na ndũrũ wa ng'ang'a marĩo haha metereirio ũme itana kũiga thĩ ndicho twĩre mĩtĩ ya mĩhaka na mĩtĩ tarĩ yaguo nĩ mahiũ ona kana mũndũ yes na mangĩhota matwĩre mũrũnga na kawarĩ ũrĩkũ bata waguo warĩ ũrĩkũ mũthegere ndu aina hiyo mũthigio ona mĩthĩga lazima tuambiwe Chege wa step nĩ njũĩ na waigua kaũndũ rĩu ndo waigua very nice ona mũndũ ũgwĩtwo Peter Gacau arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle Washington mĩtambo-inĩ mũno ũyũ rĩu ũkoragwo arĩ ciamani wa mashabiki kũrĩa Seattle ako ndani kabisa anjĩra atĩ ndĩmũrĩrie mũthĩga wahonagia kĩ mũthĩga warĩ wa kuongerera mandaci mũthĩga warĩ wa gũthondeka mĩcia kondirahĩte angĩkondia ũgomete asante sana 22989 nĩ thaa thita na ndagĩka 42 gũkũ nĩ kwa Inoro tabarĩra nĩ ĩracũria ndũgeciria nĩ ngogoyo no ũrĩa kũrĩ mũthenya wa kĩndũ gĩgwĩtwo TBT oh yes o mũndũ arathiĩ agĩtagia kĩrĩa kĩramũkenia wetia ngakũne ngakũiga very nice nĩgetha ũkaigua wega hakinya nĩ handũ ũgekenera maithinga angĩkorwo
ngoro ni ugekonyina wa mamire kiutumia wako direte toria wa basitio thamaki wako gathira toria wa Heronde nyina wa mami ni waruta nguo gĩa thĩrio arĩa rĩte na nĩ makomatika mwana nyina wa mami ni waruta nguo gĩa thĩrio arĩa rĩte na nĩ makomatika mwana mami oyo nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri tũtomba iria cia Jorodani karĩ kĩgĩkĩ onire ndathiĩ California mũnyendi wakwa ũraga mathani ta Musa nyina wa mami orĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ na Nathani marĩ na kora nyina wa mami orĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ na Nathani marĩ na kora Nangekunĩra karĩti karĩ ngoro yakwa nangĩgũthomera katiba ya ngoro yakwa korwo nĩ ndoĩ kĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩigĩte kũrĩa na kũnyua nguoere korwo nĩ ndoĩ kĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩigĩte kũrĩa na kũnyua nguoere nĩnjũĩ wega itinio rĩkia kũiyũa mũnyendi wakwa endaga ũiro kana maĩ ĩndĩ nĩ kũrĩ ũiro ya ngari ya ndithũrũ na ngĩkĩrwo ngari ya betũrũ nokunoko na mũici akĩya aiyaga nĩgũthiaga kene no tiakarĩre ona wetua cira wĩtuĩre ona mũici akĩya aiyaga nĩgũthiaga kene no tiakarĩre ona wetua cira wĩtuĩre gũcua tũrĩte nyama ya mũriũ yathĩke ngoma kĩrathimagwo na maithoria thekaga rĩrĩa ĩkona kĩgũ gĩa thakame kĩro kĩa irũa ĩthakaragio na mbĩrĩra ta riri waku ũrĩa ũrakenirie ũthiambũ kĩro kĩa irũa ĩthakaragio na mbĩrĩra ta riri waku ũrĩa ũrakenirie ũthiambũ Odhiambo rekereria muthithũrio nĩ memenye na ũĩ mũrĩo ona ndoninaga ng'aragu na mwetereri mũndũ arĩaga ya mũgwatio mũthiĩ na rũĩ eng'watagĩrĩra mareru nĩ wendo wakwa ronire wendie nyarungunga mũthiĩ na rũĩ eng'watagĩrĩra mareru nĩ wendo wakwa ronire wendie nyarungunga maitũ ndũrĩ ndigithio tae maĩ nara mũruma ora mwĩra kĩrathi gĩaku ndũngĩrĩanĩra na mũndũ ũrarĩra maitho mũndũ mũndũ ndarĩ mũndũ atangĩta maitũ ngero nĩ wimbo riri wa mwĩrĩ nĩ wa ngombo mũndũ mũndũ ndarĩ mũndũ atangĩta maitũ ngero nĩ wimbo riri wa mwĩrĩ nĩ wa ngombo mami nakoiganania na ciana iria ciarumire ricaci gĩkua ciana bote kũruma maitũ ĩnakĩrumithĩ na igũrũ no nĩndakũrathimĩra ũthambu mũkweni no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ wa irimũ ndũgũthiĩ nake gĩcare wanyu na ũthiambũ no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ wa irimũ ndũgũthiĩ nake ĩra ũthiambũ ĩkĩre kĩo etagwo Sam Kenothi rwĩmbo rũratũkinyĩria rwĩtigĩtie ndagĩka 12 thaa mũgwanja ihand very nice
hena andu wambiriria kunjira ati ni deputy governor wa GVN. He mundu nginya urahenereria ha kugeria ati kugia na kandarathi ya gusupply nyimbo we iya we Adimiro King'ori ona moja te deputy governor deputy GVN 48 direnda mahaki ndingihota ndingigeria by the way mahaki kambali nayo etagwo Sam Kenothia rwimbo etagwo nyina wa mami na by the way ni kwari na part 1 part 1 ya rwimbo ruu by the way ni inite na part 1 ya rwimbo ruu nayo yari thaka muno part 1 ya nyina wa mami ndikanirwo igwa rwimbo ruu rwa Sam Kenothia rwa the original one rwari rwa mbere igwe hero skia ndio hiyo ginya mawatho ni turaumna riu cirathie cie double mbili California neko gotigo na gotweka tiwendi wakwa ona ngekoro na ruwa togetigana ndire na weti gitomine inya wa thina gwathirira uria kuma goko kia ndutu kinya kia mbogo kwi maito wa irimu munjiari gwathirira uria kuma goko kia ndutu kinya kia mbogo kwi maito wa irimu munjiari Maidano tadena nayo kendutu yana Sodomu na thutha kondo gotare mutumia geto ambori wendo wa ngoma niguo muingi gukira mbeca kavangutige mokaine mama ito wa ithimo ngekeananga ona mundu wa kuria kiuria kavangutige mokaine mama ito wa ithimo ngekeananga ona mundu wa kuria kiuria na ikuru kolia ditengi ya kiambogo kolia masaria matakumbo yela wa maina ndereva nene tangalisia hito kiambogo akulia wiu umwelewe kendo wa Sami olia oinaga nakolia ndonyo yenda gioke akulia wiu umwelewe kendo wa Sami olia oinaga olia mwana wa ilimu ungeliokore matakumwa ndale vitenji okolia visio kutoka ngethe wa Kimalwa nale twarenge etago ithe wa Kameruni na uiro wake notawa novisi ya Sundani nali wonjoki igora iguana taogo no ende uiro wakira toni uthaka wake nali wonjoki igora iguana taogo no ende uiro wakira toni uthaka wake maito wa ilimu kamotokia dukane atumia gwitu kuwatumia neo makomaga muromo arume maragia maheo ruthani atumia kimenyamenye na kirigwa toria ligeto ndi na kivande nigetora limbe injini kimenyamenye na kirigwa toria ligeto ndi na kivande nigetora limbe injini Kevaroa ne mosukani ya godaragia kuria gwake nongwendo menye utire mutheni uthinaga ne kiangethina na turite akirio mutheni kuri mutungu uranyoria ngeja eja ne kuri utari yakanyama na tigo ciaga kuri mutungu uranyoria ngeja eja ne kuri utari yakanyama na tigo ciaga Neke odo
ningene oi munyamaria ndari kwa nyumu ndukana theke ndo wakora gugitheko na ndui wega kana ni ora thekerero na wakinya maito wairimo kamwira kuekirira kya muturire wakahuo na wakinya maito wairimo kamwira kuekirira kya muturire wakahuo Ngai nitwarana nikurathime na ndakuhoya kamothiage gathoreki tondo ndikenda uigwa wakwa kwigwataniro kana githomo gituko no ngune kuguru kanitha gwitu ciorana gokinya ngundi andu makiurania atumie nena mihothi kanitha gwitu ciorana gokinya ngundi andu makiurania atumie nena mihothi Ito tikoleke Ona wakinya Namba wakwe maito wa ilimo mwere andathime Nina joke rugendo rwega Ndege athoka Netokana na kou konge no tire yoya Wendi wanga yoroke inga menyagirira Manocio ndwete mami wito neriri wakwa Rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe menyagĩrĩra Manocio ndwete mami wito neriri wakwa Rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe Ona wakinya Ngembaga kwĩ maitũ wa irimo mwĩra ndathime Thina njoke rũgendo rwega Ndege yathũka Nĩtũkana na kũu kũngĩ no tire yoya Wendi wanga yũroke inga menyagĩrĩra Onacio ndwete mami witũ nĩ riri wakwa Rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe menyagĩrĩra Onacio ndwete mami witũ nĩ riri wakwa Rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe Reke ngwĩre wewe etagwo Mũtigaire Sam Kĩnuthia rũrũ rwĩmbo reke ngwĩre athiaga California reke ngwĩre rũrũ nĩ kũgeria geragia gũkorwo akĩadvise mũka maikaraga kĩandũ tu ndamwĩrĩra nginya ũrĩa kũhaica ngari cia Nyaikuru harĩa Thĩka Nyina mami andũ nĩngũthiĩ California nĩngũgũtigo na gũtuĩka ti wendi wakwa ona ngĩkorwo na ruo tũgĩtigana ndirĩ na wĩki gĩtũmi nĩ hinya wa thĩna gũgwathĩrĩra ũrĩa kuma gũkũ kĩa ndundu kinya kĩa mbogo nĩ maitũ wa irimũ mũnjiari gũgwathĩrĩra ũrĩa kuma gũkũ kĩa ndundu kinya kĩa mbogo nĩ maitũ wa irimũ mũnjiari wewe akohe mundu wari mutungi nyimbo ti ungi ni Kĩnuthia nĩ atungaga rwĩmbo nawe ũkaigua tarĩ ai no rĩu tũkiuge atĩ na nĩ akĩhurũkire Ngai aromũhe thayũ aromũiga kũu gũtũraga kuraga thaa mũgwanja yatigia ndagĩka 3 na Ndiuma Ndũgame ndatiga 22989 Gaetha gwatae ngũgwatithie Uhe kiugo rĩagĩre ta kothi Kwĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte Gũtirĩ ng'enda thĩngĩ kĩruma Gwatagwatĩrĩirie ĩno menyete Ingo tũraga na mũthira Na ndĩrĩ aingĩria ĩkorwo nemwe Kĩheo kĩa mwene nĩ kĩa mwene Ũrajambia oi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo Awa irimũ kuma no Ngai woma Kwĩrũgano njogo yoragia Ũgakĩarĩ ũithũrũ methĩnjo Ageni moka metire ngũkũ Ĩgũra nyenjera ndĩrĩa kũgwa Ũkĩone kũrũrio ĩmatinoru Iria noru igũragĩrwo gĩathĩ Uthi ciaku ũiĩ nyaga itingũ Makarĩa kuire agetha kemi Ũrajambia oi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo
mawairimo kugano kaiwoma Okoronda gaikanwa gaku Kuma mothe sumia darageja Wiraga ndo taurea wana deivia Deivia twanyu niende na doito Wana sito siero e mwanake Nagotio vaire tiga kiaga Nairobi no tuokire gucaria Maremone ndogo tiga juko Ora jambia oi oadoke yaretwa niguo meno Mawairimo kugano kaiwoma nowe Mundo atheve agaikire arite Miario yakwe oiga ndunyendete Na nikio hoyagai yakwe hune Igaciara maratho kionaga Jikana jikane agiororo Okudagia gaita na irendoro Ukanyeja isigo enjue kweja Yakuya keigano kejono Ora jabia oi oadoke yaretwa niguo meno Mawairimo kugano kaiwoma Sekwa Tom Kangethe ndaranyitĩka Tom Kangethe arĩ kũrĩa Atlanta Georgia Shikiki arauga rĩu nĩ ũgwambire kũiga ngari parking ya athikĩrĩrie ngogoyo ũũ nĩ ũrambĩrĩria movement ya kũhagũra Kamau wa Kangethe wewe wacha hiyo maneno ndũngĩiga GVN thĩ ona ningĩ nayo kĩu no kũrega ingĩ kĩu no kuga no Adimiro King'ori nĩwe rĩu onake ũranjĩrĩria kuga atĩ Kamau nini good very nice thank you mũno nĩ thaa mũgwanja na ina ndagĩka ĩmwe gũkũ ti kũngĩrĩkwo Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana nĩ racũria ti ngogoyo no nĩ racũria ĩna TBT kugacigwa igĩthiĩ ũguo kaigua wega very nice thank you very much aranjĩra atĩrĩrĩ Adimiro ngeithĩria mũno mũhĩa stress free wa gasi arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũtonyora Kamagumu na wakiri Theuri wa Kinyanjui arĩ kũrĩa Nyandarua nĩ Adimiro aranjĩra niko ndani na nĩ magumu tuko sawa kabisa thank you mũno Anita girl thank you mũno Anita girl nĩ ndamuona nake aranjĩra ako ndani kairĩtu gegwĩtwo Nyokavi Jane mĩtambo-inĩ mũno nake nĩ mũkenu araiga hiyo nĩ kabisa hau nĩ kabisa Shege wa step nĩ aigire ngari bara anjĩrire atĩ ndangĩ disrespect kĩndũ gĩgwĩtwo ngogoyo no nginya akahe ngogoyo kana akahe TBT nyĩmbo cia tene agacihe gĩtĩo ambire kũiga ngari kando ambe athũngũthe arathũngũthĩra keria-inĩ ya rori nĩ sawa ruta wĩra ũrĩa ũkuona hagĩrĩire haya mũndũ ũgwĩtwo Peter Gacau nake rĩ ena squad ya babas athuri veterans arĩa arakĩruta wĩra nao njĩra wĩra no ũmwe haya nĩ thaa mũgwanja na ina ndagĩka igĩrĩ gũkũ ti kũngĩrĩkwo Inooro ũmũthĩ kwĩ Thursday gũkoragwo kwĩ maũndũ merĩ tu gũkoragwo kwĩna ngogoyo kana TBT ya racũria na kĩndũ gĩgwĩtwo na ndagĩtarĩ kĩhanda thaa 8 tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ na koguo we ndĩrenda wikare oro hau atĩ ndĩrenda wĩke atĩa wikare oro hau nĩgetha tũtwarithanie wega tũthiĩ very nice twĩ thayũ hatarĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩgũkorwo kĩna gathĩna nĩ sawa nĩga mũndũ wa Ngai nĩndio ndahena kaũru ndĩrenda tũtwarithanie twĩ nawe very nice tũthiĩ wega tũtwarithanĩtie no tũkwamba tũrũgie ithaa nĩ tondũ thaa mũgwanja Kesha Jiekelea nĩ igĩrĩire wega
na nĩ ithaa rĩa kwamba kũrũga ithaa kabisa. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio koronenie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtaga. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma ndirigati kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe wangorire demoro. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Aikaria Gatũra nginya Gĩtũra Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Mawĩra-inĩ andũ makoragwo maimbĩte o ta kĩrĩma. Mawĩra-inĩ andũ makoragwo maimbĩte o ta kĩrĩma. Ũgĩthiĩ gũcaria kĩbarũa wathaithana gokĩrĩra. Ũgĩthiĩ gũcaria kĩbarũa
kana gokirira na wakiona andu agukeno rutago kinuna na wakiona andu agukeno rutago kinunaga kamande wakio yale na gitano takeyo gekiria nguku kamande wakio yale na gitano takeyo gekiria nguku weyoria ashikashikaga ngitawa egatinde kale kagai keke kono igego ria gituri weyoria ashikashikaga ngitawa egatinde kale kagai keke kono igego ria gituri nemboreo na mutundo rewona mundu akiria ngima kinungu na gai na mutundo awatwiria niwe murugi na ninge nowe mutenguri awatwiria niwe murugi na ninge nowe mutenguri kibaro wake ndutaga nikengenagia muno muno kibaro wake ndutaga nikengenagia muno muno tondu nikio kiega gia kuria kwirumba na gia kunywa tondu nikio kiega gia kuria kwirumba na gia kunywa kamande wakio yale na ngitano takeyo gekiria nguku kamande wakio yale na ngitano takeyo gekiria nguku kwiyoria ashikashikaga ngitawa egatine kathekaga keke kono igego ria gituri kwiyoria ashikashikaga ngitawa egatine kathekaga keke kono igego ria gituri athekaga karira yali na gitaba ndakuona moyo wawe rakora wakio yali na gitaba yonere jamba gukena enderera ina parapara yonere jamba gukena enderera ina parapara mashabiki mare amakena gione nyimbo cia kwanga ijaga mashabiki mare amakena gione nyimbo cia kwanga ijaga tosemania mutigetigagire kunjitia sodae tosemania mutigetigagire kunjitia sodae kamande wakio yale na gitano takeyo gekiria nguku kamande wakio yale na gitano takeyo gekiria nguku kwiyoria ashikashikaga ngitawa egatine athekaga keke kono igego ria gitiri kwiyoria ashikashikaga ngitawa egatine kathekaga keke kono igego ria gituri Yes, rũrũ rũkinyĩra mũndũ wothe wĩ mboka, mũndũ wothe wĩ wĩra, by the way twĩcokerie ngatho, mũndũ wothe wĩ wĩra, angĩkorwo ũrutaga wĩra rĩngĩ wa matatũ, angĩkorwo wĩ barabara ũkuĩte athii, kana wĩ barabara ũkuĩte mũrigo nĩ gũtwara ũratwara kũrĩa wĩrirwo tware, inyuĩ nĩ inyuĩ andũ a bata, mũrĩ andũ a bata, kana wĩ harĩa ũrũgamĩte nĩ wĩ soja, angĩkorwo we ũrutaga wĩra waku ũtukũ, Ngai nĩ agwĩke wega, nĩ akũroragĩra bamĩrĩ yaku, nĩ akũrigagĩrĩria maũndũ marĩa mothe moru mangĩgũkora, angĩkorwo wĩ barabara thaa ici no wĩra ũraruta, angĩkorwo wĩ harĩa wĩ nathi, ta mũndũ gwĩtwo Princess Bobo wa Gĩthaya, angĩkorwo wĩ oni thaa ici atĩ nĩ wĩra ũraruta, Ngai nĩ agũteithie akũiguagĩra tha, angĩkorwo hana cohi wa ithe Bethi, nĩ andũ ũrakenia haha, Ngai nĩ atũrathimage, Ngai nĩ atwĩkage wega, atĩ thaa ici he mũndũ ũkanyangĩte karĩngĩ ti gũkanyanga no we hau, no okay,
no mboka wewe unachapa mboka ciana itikana rarire Ngai ni atwendaga na agatuiguaga riria tumuhoyaga ri agatwikaga wega. By the way riu ni rwega rwa mundu gwitwo Mark Kamande wa Kioi na ndauga atiriri umuthi mawatho ni ndirauna umuthi mawatho ri by the way ni ndirauna aigue ro kinyire andu a marigiti andu aria othe makoragwo thoko ndiganu to marigiti peke yake tondu ni kuri nginya muthurua ni kuri gikomba ni kuri kuingi ni kuri kundu kuingi muno andu acio matikomaga kuri marendia cai kou kuri buroka irarehe irio andu acio ni tumendete igua ria koroka 22989 request zikuja kukam beba shapa mugunda ni marigiti ungigwa wero ni taxi ungigwa wero ni taxi ae Anadi maigana nukuria no marigiti Yabasi hinya tamerodi no marigiti Pesa nyingi ngirite bengi no marigiti Ungenda noti ya osama no marigiti Ungenda noti ya osama no marigiti ae Marigiti ae marigiti Marigiti ae marigiti Taxi cia marigiti ne megongo ya no Beba shamba mugunda ni marigiti Ungigwa wero ni taxi Ungigwa wero ni taxi ae Samasi ya marigiti kwera ndonge nina Ushuru wa marigiti we mori otauke Oya ndo mokarira tene no marigiti Ando matare ukabila ya marigiti Ando matare ukabila ya marigiti ae Marigiti ae marigiti Marigiti ae marigiti Taxi ya marigiti ne megongo ya ndo Beba shamba mugunda ni marigiti Ungigwa wero ni taxi Ungigwa wero ni taxi ae kuona ngongo haya taxi na megongo yando Ungenda kaenyeji kega ni marigiti Abudha igana getairo no marigiti Urwano maana nyumbe mwana marigiti Urwano marikane sawa no marigiti Urwano marikane sawa no marigiti ae Marigiti ae marigiti Marigiti ae marigiti Taxi cia marigiti ne megongo ya ndo Beba shamba mugunda ni marigiti Ungigwa wero ni taxi Ungigwa wero ni taxi ae Oenewe na biribiri no marigiti Ujaru wangenda omena no marigiti Uikaba misi muthokoi no marigiti Ona mumaga yenda shuka no marigiti Ona mumaga yenda shuka no marigiti ae Marigiti ae marigiti Marigiti ae marigiti Taxi cia marigiti ne megongo ya ndo Beba shamba mugunda ni marigiti Ungigwa wero ni taxi Ungigwa wero ni taxi ae Isio taxi ne nyingi muno itiagaga Akyo inguga twerutana ndo marigiti Tukagire tene tano marigiti
Noko seji angiri wenda no marigiti Nitohorane na denata no marigiti Nitohorane na denata no marigiti ae Marigiti ae Marigiti Marigiti ae Marigiti Taxi ya marigiti nebe goko yando Beba beba shama muguna ne marigiti Onge guavero on the taxi Onge guavero on the taxi ae Oh yes, etagwo mundu wetwo Mark Commander wa Kioi. Rau tucokeria ngatho andu a Marigiti wote wenye wako on tondu ni aingi. By the way, team Marigiti wako ndani wote ni aingi. Marakena gukena, maraigua very nice, maraigua wega muno na marathie wega reke ngwire andu ni akenu riu ri ikaroro hau ruri uraigua andu ngwerire ni request time turathie tugicirekagireria. Oh my love, I do. Ni undu weinya kurugamia mundu na kumwira ati ni uramwenda no meciria-ini tombo wothe gorwe koragwe ciuhirirwo ni kiundu na gutiri uri wakoma thibitari ndagitari ndoi na wengi ya wendo tucemanagia ngariri matagitono ona ndaitari ithori tokona ndi kiugu kirereme giki kia wendo gwikateana niguo giakiriirio wewe ihende ria maende makwa wi mwikenyũ kia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke unyumũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka nitucemanagia kanitha-inĩ o kiumia mami anjĩraga indo njega ciumaga he Jesũ ũngĩhingwo maitho niĩ ndihingaga ũrotaga ngera Ngai ndathimĩra gaka nĩwĩrĩgĩte kumbe ngĩiri tũkũtenderesa nja wa kanitha nakwĩmbĩirie ngĩrega nawe ngĩkengia maithori acirika makĩgega kia wendo gwikateana niguo wakiririe wewe ihende ria maende makwa wi mwĩrĩ kĩenyũ kia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke unyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka marũragia cumbi wendo toyo gĩthimi kia mũndũ ũmwe komaga twekia kahuru njĩra njangiribote o hwaĩ-inĩ gĩtanda-inĩ ĩgaragaragia ngoria Ngai kĩũria werũ-inĩ arandekereria nyota nĩkĩ na ndikĩrĩ iguku ũitangamĩra kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kia wendo gwĩkateana nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ ria maende makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke unyumũre nĩguo ndikae
torete suka niguo wakiririe wewe ihenderea maene makwa wimwikia nyokia mwiri uyu wakwa ndigũkũira rekere unyuure niguo ndikae gũte kĩoneki kairitu gaka kamũbaranja wonaga gwakwa wĩ ũtũrete cuka kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 783 hash Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia renge Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia renge wangorire demo kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 783 hash o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega Eko mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũta tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 pa kilo kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ ithuĩ twarĩtwo na no ithwaya twehetĩirwo nĩ andũ othe nginya mburo tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithwaya tũmanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyangerũ gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda
mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũmenyambo hinya witũ umagwo kũrĩ Ngai arĩa tongoretie matingĩũra Gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ nguo na no ithwaya Mone nyumba ya Mungu endelea twanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atũngagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara ino iria nyingĩ yũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo Teri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai kahĩka wariganĩire iganjo Murona ikĩrũo aingĩ matiarũire tũkĩrũa angĩ matirĩ bata na tĩri Gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ tũingatire nyakerũ na rũrĩmĩ tũkiuga marũrũrũ nĩ tĩri wa Kenya Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku itua manoru na ng'amanoru Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ wa kũruta kuo nyũmba itũ ndĩmũririkanie kĩrumi gĩa Kenya takĩrĩ guoya mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwenye thĩinĩ mbeca agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo anabi nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ marahorania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu mwĩrane atĩa mũgũtwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mugo wa Kĩbirũ nĩakuire kĩugire keitwetere itua rĩa Ngai kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake Nare korwo thĩ amenya ũnene
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira rwimbo ndukanadiganirie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Kwa itiko nemitheko Rokana iria koro nendie Tadukara wande waka yomwe Bireka yuki ingekaera Kana demorutere magongona Dirio kyukigwa kerero gyakwa Adagire diga dinekane Kwamukira rwimbo ndukanadiganirie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. O rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Eko mwenda bũrũri wagire no nginya mume urire no nginya andu matige kugutara. Tabarĩra ya kuhagaria tukurehagira maundu megie uthii wa na mbere. Koro bunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ. Tunengerwo budget ya digital. Uteti utonga wa bũrũri agirathi icicio iciongereirwo 200 pa kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari arihe igoti rĩa 400 ekuriha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa ria mbere, ria keri, ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guku no koya turaria ri. Niki gutuma thirikari kamukujita yo jikare thia jute maoni makwa. Kenyitanire na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 812 star 783 hash. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia renge. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia renge. Wangorire demoro waru. Kwamukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 812 star 783 hash. Aikaria gatura nginya gitura gathangari o nginya muthangari othe nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩtwakũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Washuka ni ndani yako, lekya washuka ni ndani yako. Dige morekya, washuka dige morekya. Newe watoma kila ikoga kwa geizeke. Ningeni anatomine mukebe ohojeke. Godoka monongo via ya kwa yurete. Dige morekya, niteiro ni mwene nyaga. Dige morekya, washuka ni ndani yako. Shotonda goraira redongolino nerioka kumudinda goraira reketoiloke kenanjugine toiloke reketoiloke bagashotone toiloke.
tige thigi cia bako no tige kaya mbarati ucuru ici nĩ honi cia taũni tire thikiri ndĩra ikone kĩu mũkebe nĩguo cio gũbia nĩwe orekia wacuka tũinũke rekia wacuka Kenya njui nĩ tũinũke Juima, baritaga longolino, nero kaga kumudinda, unaidare ketuinuke, Kenya njui ne tuinuke, ketuinuke, wagashoto ne tuinuke. Ishine onisha, taoni tire vikiri, nashoka geshagi, ikomaga kwa manina, matire vigira, matioero ke ashika, koro karate, omunyo magego, utarurero shati, Kenya njui ne tuinuke, itishakura ya itinya ya mahede, nwega. Shotonda, gudaida gedongorino, medio kaga kumudinda, gudaida washuka nendari yakwa, rekia washuka nendari yakwa. Washuka, rekengwele nesheura, nanige washuka ne waria morire tene, nanige washuka, wedone kaga mudenya, oyo ne washuka, nanige ni otuko ni otuko, reke tome megwane, arume ne konana, nige nanga jairira. Juima, baritaga dongolino, nero kaga kumudinda, gudaidare ketuinuke, Kenya njui ne tuinuke, ketuinuke, wagashoto ne tuinuke, wega. Elina Dora Sugar Choka na Kajoli yes, ucio tumwita mundu gwitwoka Johnny Kariuki rwimbo rwitagwo Kenya njui mabarita very nice. Ratukinyeria riu thaa ici thaa inyanya itigitie ndagika 18 thaa inyanya bado dakika 18 na kiugo ni gukihanda ni wakimenya umuthi ni muthenya uria twitaga Health Thursday. Tuna mundu gwitwo Dr. Betty wa kuma kuria kwa Dema Prime Health and Nutrition na tugukorwo tukiaririria uhoro wa kindu gigwitwo thina wa mahiri. Ndikani by the way ni gukoragwo na tugrowth tukoragwo tugiciaririra ugakora ringi ni gakuririra ihindi-ini ugakora ringi mundu ni aremererwo nginya ni gukorwo agigiko tumaundu tuigana ona tugukorwo tugithoma uhoro wa kindu gigwitwo tumahindi turia tukuraga ndira maru na mugongo. Ndikani urwagio ni kanyamu kangi gakuragirira na guku ndira-ini yaku ukambiriria nginya kurigwo gwikatia ni ruo. Riu tu ni tukwaria kuri tungi tukoraga maru kuri mangi makoragwo kuria mugongo macio mothe tugwikorwo tukikiaririria tuna mundu gwitwo Dr. Betty wa kuma kuria kwa Dema Prime Health and Nutrition. Koguo we kiuria giaku giothe kirio gikowe nakio gitumage kuria gwa 22989 nigetha ndumiriri yaku igikorwo
gikinya nigetha ndeto iyo gikorwo isawa sawa. Ronero mundu gwitwo Baba Shiko witagwo Ngoro Gitina, karibuni sana 22989. Tafarira ni arashoria tugithie na mbere na guthaka request cia TBT. Ay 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 ay. Amira wakinya Naivasha gethia Kigosi, na muthuri uria wa muthegi wetagwo Ngindi. Nimwanjikire wega muno nikuhe kiama, nikionjeragia ndeto ici njoe ndekineire. Nimatũhe ndũgĩra kĩmenyia menye mũrigo, ũcio nĩ wakũra ndangiuga tũtiamwĩrĩte. Wanjiro Acege mami wa kaunti Murang'a, na muthuri tate ngũraga ithe wa Nyawĩra. Thengiũ mũno nĩ inyuĩ mwatũmire ngĩe na rĩtwa, irĩrekwa rĩu rĩigana hĩndĩ gũkĩire. Ngai amũrathime na mwarameria mĩaka, ngatho icio nĩ cia kuma Ngoro yakwa Gitina. Kamiria waka waka acha usiwarauka yukia rugaithi MCA murata wakwa wa Kikuyu, na muthuri wetagwo Kĩoyo ũrĩa wa Mũrera, na gavana Mwangi wa Iria gwitũ Murang'a. Nĩ athuri marutaga wĩra na kĩo, guoya mũkinyĩre hau na muongerere. Mami witũ nĩ wanjiarire mwarĩ wa mbũa, ũkĩnyongithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo. Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ, na mũtumia wakwa nĩkũnjerera twana, na kũnduga wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ. Ngatho icio nĩ cia kuma Ngoro yakwa Gitina. Asante, asante. Mweria Nyathu wacothi gathiro-inĩ, wanyitire guoko ndĩkamwana itoĩ-inĩ atĩa, akĩhe mbeca na gwa gũkoma nginya ngĩina, na kĩnyonania na timona Mboro na wa Mũmbe. Acio nĩo mandirire ngĩenja wĩra wakwa, ngatho icio nĩ cia kuma Ngoro yakwa Gitina. Chama nĩ mweria ithe wa Dennis Kĩara na wa Gĩthomo, Kabũrũ gaitũ na mũrĩithi wa Kang'ara. Nĩ wega mũno nĩ mũheaga rĩũmĩrĩria, Waiwa Mandera na Rima wa Bookshop, nĩ moraga nyeki wa ingetua gũkoma. Ngatho icio nĩ cia kuma Ngoro yakwa Gitina. Angafura Jesi na Muhesi wa Kapĩ, wakũre Juja thengio nĩ gũkũmithia njohi. Ina ibangwo na Kaitũ maranyua gũkoma, wa Mũthoni na Maitũ wa Mbethi rathimoi. Nĩ kuma ciugo cia kũmacokia na mũciĩ, na gũkũmithia arĩa marahe rũrĩrĩ thumu. Maratama marothira Wanjiro Acege mami wa kaunti Murang'a, na
muthurita tekuraga ithe wa nyawira thengio muno nĩ inyuĩ mwatomire kena rĩtwa rĩrĩkwa rĩu rĩigana ĩndĩ gũkĩire Ngai amũrathime na mwaramberia mĩaka ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina ona macambĩki makwa rathimoi na Ngai wakwa mwonekane agitĩre maganja manyu waka Dagwara studio sound onawe nĩ thengio nĩ kũiganania thauti ĩno ya Ndemethio ĩgakomera gũkomera aya Aikaria gatura nginya gĩtura gathangari o nginya mũthangari othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ Itondo mwaina mugoyo mwaina gĩcukia na mwaina gĩcandi mũnone nene menyerere ndakae gũtũgũga akwĩre njambi mwana ngomeire metha ikũrĩo ndĩtwo andũ aitũ nĩ maitho nyumĩte nĩnyuona mũndũ akĩnyua ĩkĩre ngĩnjikanwa ya gũthima amutiga tũrĩa koro kũthiĩ ngũmwĩra na manjohi ti njũru na nĩrutire tene na ndirĩ ndona mũru weyo na ndietereire ĩnĩ nyuo aya nano nĩtũtonga nĩ wa Ngai ĩnayo anyonona atĩ nĩgũtonga Ngai ategete ndũngĩtonga Polisi tũcokire ikĩnage igĩcoka ikĩmbũka no nĩerigĩtwo mũno njambi taheo mũcuba maĩ ngarikana tũreherwo ithandũkũ inyuĩ kahora tũtigũkĩte macindano nĩitongairare indo ciacio njambi kwenda wĩre mwanake ũcio ũnjũre kwithĩria harĩ we etie kĩrĩa aranyua na kĩrĩa kanua gauga kekaigana mũtũ wa njũkĩ ndakainũke atarĩ magego ĩnĩ nyuo aya nano nĩtũgĩtonga nĩ wa Ngai ĩnayo anyogona atĩ nĩgũtonga Ngai
kiregwo nikoya mwere rekei tulionana ringi ene nyuo aya kamerokere nano togatonga netoyatonga ni wakai enayo enyagona ate nigotonge eyatedete tugitonga. Give people what they want. They want reggae music. Get down with the original Peru stars. Rucine gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega eko mwenda bũrũri wagire no nginya mumiurire no nginya andu matige kugutara. Tabarĩra ya kuhagaria tukurehagira maundu megie uthii wa na mbere korwo bunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ tunengerwo budget ya digital uteti utonga wa bũrũri ngirathi icicio iciongereirwo 200 pa kilo kumaanisha mundu na container mundu ari arehe igoti rĩa 400 kuriha milioni 6 urimi oro undu umwe na githomo hihi ni maundu mariku marahanika ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere ithaa ria mbere ria keri ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu handu tinde guku nokore turaria ri nikire gutuma thirikari kamukujita yo jikare thia njute mawoni mako kinyitanire na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 783 hash. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia renge Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia renge wangorire ndemuro waru. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 783 hash. Aikaria gatura nginya gitura gathangari o nginya muthangari othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Suru ogoro mara ke ya gede ni ne to siamania atikire murimo atawa mwerata ni mundu ndagikoma kagete kiongania lekire Kani amayaga tene wa diane na mutu
no amona ndamuteithagia uongo menye erera surusuru ogoro makeria githeri nĩ ndeto cia ng'ania Saya Ciarĩ cia atumia no thikũ cia atumia matiga cia cokere iria arũme mokaga kwĩyũrithia ithe wanga nĩ thĩ mũkinyu na angĩkora ndũrĩkwa koiga heo gaturwa gweterere akanyemenyemenye gacoka surusuru ũgĩcoka kũinũka mũkagu aimĩte ota kĩrĩma agacirũtia gĩturi ũrĩa mwaruire nake mona nĩgĩconoka akĩra mũkago ndũrĩ hakiri ũngĩakĩria rĩ na irobiara gũkorwo nongĩ nokĩa mĩciĩ rĩu ĩikaraga yanĩte no mĩrume nĩũndũ wa menyemenye nĩũndũ wa surusuru nokĩa mĩciĩ rĩu ĩikaraga yanĩte no mĩoge Saya Kari unduraga unduragira tabake Nĩũrinye mũnago kwene kwanyu mũgatiga gũkĩa Kadoka na majore ngoria kai mwarogirwo Kana ii macambia mũndũ thutha-inĩ nĩ mũkĩrĩagwo Uria ndamenyemenye Nainonda surusuru Mũndere kana ii macambia mũndũ nĩ mũkĩrĩagwo Maigire imara ya matauni Oronere kalimo munyandi ngethire guke Ona wekiamia goro na one nitondo kaigwa kwĩngũĩ Menyerera mũrimũ ũyũ amenyemenye Na ũyũ wa surusuru nĩwera tũma mĩciĩ haragane menye nĩ mũrimũ ndĩronire akinya akenda kũraga mũka switie tene tithĩraina tindaga mbũrũ itũra no matikenagĩra hĩndĩ ĩrĩa mũraiguithania switie nĩũndũ wa menyemenye nĩũndũ wa surusuru narorone rĩu mũciĩ wao nĩ waraganire ndũragira tabake nĩũrinye mũnago kwene kwanyu mũgatiga gũkĩa Kadoka na mũnyore ngoria kai mwarogirwo Kana ii mũcambia mũndũ thutha-inĩ nĩ mũkĩrĩagwo Uria ndamenyemenye nainonda surusuru Mũndere kana ii mũcambia mũndũ nĩ mũkĩrĩagwo Nĩũndũ wa surusuru nĩũndũ wa menyemenye akinyara ta mũciĩ nĩũndũ wa menyemenye akinyara ta mũciĩ wake Shama shama Saya
muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairia ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mumĩũrĩre, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma ndigandĩka mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wa kwahutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Jesu wa kwahutia Jesu wa kwahutia renge Jesu wa kwahutia Jesu wa kwahutia renge wangorire ndemurwaru. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wa kwahutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Ũcio wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩtwakũratigia nginya mũhurũka irĩte inoro ũcio wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ. Oh yes, rũrũ nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Karanja David, rwĩmbo rwĩtagwo Ndire Kĩnanda. Rũrũ rũkwamba kũrũgama oro ũguo nĩ tondũ nĩ ngũkwĩrĩte ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Health Thursday na tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ ona maũndũ marĩa magĩkoragwo kuo. Ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ wĩigweta mũno gwĩtwo Dr. Betty wa kũrĩa kwa Dema Prime Health and Nutrition mitambo-inĩ. Twĩnake haha nĩ ndagĩtarĩ mũrata witũ mũno ĩria. Ndagĩtarĩ, good morning. Good morning. No igwa rĩa ngũganire ndiũ kana no igweta rĩu ndiũ kana nĩ wiganĩte kũigua igweta rĩu kana ndũnarĩigua? Thank you so much. Good. Niĩ ndĩo handie na gathĩna angĩgĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũtwenda. Wow. Rĩu kwerwo atĩa ũrĩ okuo we?
Na ni ngoretwo na kiumia kiega. Kiumia githaka. And we thank God for it. Good. Asante sana na ono ni urakiguika we by the way. By the way, onako ono kiretareke ngwire atiri onako ringi ni ukuhura no nigiro akihure muno. Happy Mother's Day. Thank you so much. Hura we. Ndukahure to riri. Ni ona kirigane nikio kingi to ru no ona kaingi ngomaga muthenya hindi ria maundu marathi bururi thirathi na mbere. Riu ni ora ni reke njuge ti ati niki ni kiria ndikarenda ya thire uguo igithie gikate ndika ni uratuigwa ndaigwa tororora hanini ni urajigua wi hari ori ni urajigua ndakuigwa riu. Yes. Karibu sana ndagitari ndenda wambe ugeithie andu aya ni makugeithĩtie muno andu ni ingiria manjirite ngugeithie niguo na ngumataririe wega turaria ciegie tumahindi turia tukuraga ndira maruo na mugongo niguo na ni kuri aria magikuwi na kuri aria marakuigwa ria mbere muthenya wa umuthi ndenda mageithie hamwe othe. Wow sana gucokeria karibu sana makiria no kuhe kanya niguo tuke twariririe mangi makonie no gima wa mwiri niguo na makiria joe kanya gaka niguo ngokeide muthikiria witu wa Inoro FM haria hothe ari na ni gitio muno wewe ukoro gituthikiriria racuri yo muthi niguo ukinyitana ngina riria tiri handa haria thaa 10 marito makwa ko ni ritaria kuria mbere kunyitanira na ithui itagwo Dr. Betty Kariuki gwago ngioneka mucii munene wa Nairobi barabara yikare ta Moi Avenue ire yukagiga kumiriria haria Givenchy Garden opposite kana kumethania na kiwanja giki thini wa nyumba yukaine ta Krishna Mansion gorofa ya keri room 48 ugiuka haria Givenchy ukinye kiwanja-ini kiu haya showing opposite kana kumethania na cioro ni ukona nyumba yandikitwo Krishna Mansion thini wa nyumba ino tuko tukioneka gorofa ya keri room 48 na basi cia thimu wegere ukurukiraniria na ithui kana rithui na kiuria gikona na tumahindi kana okiothe gikona no gima wa mwiri na basi cia thimu ni gifugo mugwanja 24 magana mugwanja namba ni gifugo mugwanja 24 magana mugwanja ina nabeo ekio kiaraniria na ithui shohi ni gukuharĩirie ni tukorwo tukiarĩrĩria mathina macio niguo Ria tukagia na a discussion. Yes. Tukagia na discussion ni tondu wa mathina maria maragitukora ngina kuria thibitari-ini. Nima. Na riu tukauga ati tondu ni ta andu 15 mena mathina maya andu aria makoo makigio no undu utocio the same problem. Niguo. Na ringi ndiria menya thina urehagwo niki. Na kana mundu agiteithika atia. Niguo. Riu nikio njoni no wega tuko tukidiscuss. Makona ciuria no magiturie. Niguo. Na niguo tutigirire ati mundu ucio ni atuika wa guteithika. Good. Hau hakiri hega biu ndagitari. We ni ukuhe mwara uji. Wewe karibu sana nie ni ngwiritwo ngugeithia already njiritwo ni andu ingi muno kuria kwa ndumiriri. Niguo. Mundu gwitwo Kanyingi wa 100 ni kunjirite ngugeithie ekuria Timau. Yes. Hena nginyogi kundumeire kiuria personal giki nguciria arorio horo arauga ni out of topic. No arauga kichwa huniuma side moja inafanya macho inauma na ina interfere na visibility, then a lot of vomiting. Maybe ambia daktari ataniambia kiu nguciria ukumuhe namba wona twatu akumahe nigetha hi mukiaranirie no muteithie. Yes, mundu gwitwo Peter Gashawari kuria Seattle ni akunjirite ngugeithie. Mundu gwitwo Tom Kangethe ari kuria Atlanta Georgia. Ona waciothe ni andu mekunjirite salimia daktari o mbere tukiambiriria. Riu we karibu sana daktari. Thengiũ nĩ ngatho. Nĩguo. Nĩ wega tũrore thĩna ũcio tũkorie tũkiugĩta wĩtagwo Bonista. Atĩ wĩtagwo vo? Bonista. Bonista. Bonista.
Spa tugatwarie spa. Spa SPA. SPU. SPU. Okay. Ina wikenia to SPA. Droga spa ni kuwa growth kana kitu ka osteophyte. SPUR. Yes, ndameona. Niyo twitaga bone spa kana niyo twitaga bone growth kana niyo twitaga osteophyte. Icio ciothe ina marĩtwa macio. I'm short irauga nĩ kahĩndĩ gakũraga na gakũra harĩa gatagĩ gũkorwo gagĩkũra. Eguo. Na nĩguo andũ aingĩ magenaga hĩndĩ gaka gakũraga na hĩndĩ gwa mention one of the few ĩrĩa wauga no yũke affect magũrũ no affect hira magia thĩna twĩtaga heel kaheel spa kau nĩ kuga hira-inĩ nĩ kahĩndĩ gakũrĩte tũrĩa tũgakũra maru ũgacoka kwandererirwo he tũhĩndĩ tũgũkũ maru na nĩkĩo ndĩraremwo nĩ gũkũnja kana gũkũnjĩra kũgũrũ tũrĩa tũgakũra nyangethu the hip joint. Yes. Chakura ni movement yako, the motion yako ni ratuika affected. Digirota no you know the movement ora mundu akinyete tumakinya ugakora the gauge tumakinya tu na radio kona ni mundu arathita tarakwa nyara nditakurukumo yukuhi nituka tuone kira kingicungiriria tuhinde tuguko tugikura haria ihiitiria na nyangethu the thing kana tukuraga ni tugakura munyinyi na mostly tukura munyinyi wa ngingo ni twita spine na no tukure munyinyi wa kianda na ni twitaga lumbar spine so kahindi gaka hatiri handu gatangikura ihindi-ini ria mundu na kahindi gaka karehagwo atia kana nĩguo gũke gakũre gũkaga atia that's the question. Kahindi gaka gakũraga when the joint is damaged. If you have a healthy joint kahindi kau gatingĩkũra but when the joint is damaged hau nĩho rĩu gakũragia. Nĩtũiguane wega haha iko ciothe ũrathurerwo he tũhĩndĩ tũrona tũkũrĩte kahindi kau gakũrĩte na harĩa thĩ wa ndira nĩ kuonania hau ndira-inĩ yaku that hĩndĩ nĩ rĩtuĩkĩte damage korwo kahindi kau gakũrĩte iru-inĩ kara maru merĩ nĩ kuonania maru maku the middle joint nĩ cituĩkĩte damage nĩ kuga nĩ cirwarĩte nĩ igĩte na thĩna na kĩrĩa gĩthiaga na mbere andũ aingĩ magĩa na thĩna tũrawĩta wa kahindi gũkũra kĩnjigua kahindi gũkĩra bone spa nĩramagia kĩhũthĩre gĩkũyũ kĩhũthũ kahindi gaka gokaga na mostly andũ arĩa makoragwo meatirisk kũrĩ ĩno tũramĩta bone spa nĩ andũ arĩa makoragwo na thĩna twĩtaga arthritis ukorwo na arthritis nĩ mahutagio nĩ tũthĩna tũingĩ wongerera ũkaigua na arthritis heo arthritis tũhĩndĩ gũkũra you know nĩ ta rũgano rũingĩ mũtire rĩrĩa affectaga andũ aya to tugaga arthritis nĩ mĩthemba mĩingĩ nĩyo tũmĩtaga osteoarthritis. Yes, osteoarthritis wa osteo nĩ kuga wear and tear na no ndauga kahindi gaka gakũraga when the joint damage. Yes. Osteoarthritis nĩ kuga ihĩndĩ rĩaku nĩ rĩgĩte damage ihĩndĩ rĩaku nĩ rĩambĩtie kũrĩka ũguo the moment kahindi gaka karoka gũkũra either nĩ spine either nĩ hip joint kana mau kana harĩa ndira ĩrageria gũteithĩrĩria harĩa to nĩ harĩa bone spa nĩ ndũ tuga nĩ tũhĩndĩ but what is it yumanaga na kũ mũno yũkaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo calcium deposit nĩcio cithiaga nĩ ndĩrona ndĩrenda ngũhe example woe rĩrĩ maĩ mena munju meta munju kana mena mũthanga he kĩndũ twetaga na gĩthũngũ decantation nĩ harĩ wonaga wetagĩrĩra maĩ marike marĩa mega ũkono ũgatigwo na munju waku kana maĩ marĩa mena gĩko kĩanda nĩguo no maĩ matheru ona matinje hau
ate igongiona giko kierereire kana kirikite haria gitina neno turameta calcium wera wao tugane teithagia kindu gitagwo bone formation and bone repair so the moment yakora haria the joint is damaged the calcium nirageria go facilitate healing so the calcium nyingi gakorera tumo joint iniyo at the moment wage na infection immune system yaku itoma makorobosta to attack that infection na nikiona immune system yaku hepo ndokwaga we murwaru ndona nywa dawa na ni urahonire kironda ki uragite ni kirathire kirahona ona kare maigana tutemagwo wakore gine waku no wale washonoka na ndona ti doki athambira he ni homa na hahona the immune system tagutuma neo tagutuma digari ciayo ikahota guthi ku fight any infection ndikaigire thiini wa system na gukahona ona ibinu tugia na WNT thiini wa mahindi maitu because of the business ya tureka ndumaya tureka wa duties no yakora atiri mahindi maitu ni marahona without our knowledge choye igwa gathira ndu mwikino ria ndura tado ndathi thibitari sasa nile kiria lenyere mugosho ni tego no ahutia wiki ino no gakora mugosho na ndona nywe penkila na ndo wehonia Yero for example na ndwara mage akiri wetagwo fracture ngori tare kunika if the fracture is the human bone it's complicated abegine jona amadi abako protama mage katia agadi vitari nego inokete no goye kiuri plasta ni dawa ate plasta iyo tu hagoria mundu unika kone guoko kana kugururi asa nyonaga teri ya kunyitithania tari ya kuiguithania mahinde hihi ni ya kunyitira ihinde rwetikaje kugia kiritago kunyegenyuka kana kuina ona gukire plasta ale ni mbeyekagira kuria gicagi by the way ugakora ni ahurire gitambaya kia women girundi handu haria kona nyina so erigirite gikiria wega kamwira na mundu arwokinya thibitari ona kaigurie borire anadu ndio kana wanakora moya atumiti makanyiti by the way ni ona ndanona niguka wekire uguo akinyiti jayo hagona magoko ma mutarakwa ekoherero na mburi thutha wa ihinda ri ihede kanyita neko horo magoko ekohoro kwaja ng'ombe ri mburi ni ciari mutino ni ciari yagwo no ng'ombe ni wakoraga ina kaundu kau iria giakwa magoko ni dawa asa bafu kiuria gikidori horo wa eno tweta plasta twikirago ta plasta tondu ugu ni gutukimitaga uria yikini igikikia kia white kiumo iko kihana thimiti inyamu kiu gitiri dawa tibiwa ni dawa ni atuihinde uri hone dawa igira through ugera iyo tu eteithagia kindu gitagwo ihinde uri tikage na kindu gitagwo movement lekore stiff stable na nikiona ihinde gikoni ru nikiterika itara dagitara ba kugushia kile mutu shinuka nakio ni tondu wa ruo aya gupinikira anyo dipigiri ithatu wokono kuraiba kurone kuraiba no wokoni na wiki ithatu 21 days yede weko ririho niki take the kilo of calcium deposit ira hare hena thina tondu wa there is a problem in this bone na mwiri waku ni kwiripea ni njira ng'andu our body know how to do it auto repair even without your knowledge enwe he andu makinyaga handu taruguri kiuria gikini ngiye ko ngikuri kiuria ciroko tuma nake no njitikiria ngurie tondu ni uri na mutumia mutumia riria arona kahinda gake ka mweri mundu cakwa ndigwa ndege tura ndrange clamp na kahinda gagathira ni hekero gitagwo endometrium
ĩrĩa nĩ raini nĩ ĩkoragwo nyũngũ-inĩ ĩrĩa ĩcũnũkaga nĩguo kahinda kaume ndũngiura thakame ngori ĩtaumĩte nĩguo ndagũthũĩra ndauma thakame gakũrĩte na acũnũka gĩte no nĩ rũma hau what is that and then you have a kind of and the rest kind of ĩrĩa ĩtaroneka no inya hacũnũke kĩũria nĩ gĩkĩ tondũ itũra nĩcũnũkire ĩhotaga na atĩa kĩu nĩ kĩũria ĩhonagia na njĩra ĩhana atĩ hĩndĩ ya nĩ ecokire ningĩ mweri ũngĩ goka iyo mũgeni acoka amenya mĩeri yothe tũkorwo tũkĩreceive our period ĩhonaga o every month nĩ ĩkoragwo ĩkĩhona exactly no tũigua mũtumia atĩ atuĩkire atĩ aronire kahinda nyũngũ ĩraga gwĩka atĩa kũhona twĩ na kĩronda na thĩna ũngĩ no ti thĩna ũrĩa atĩ mwĩrĩ waku nĩũraga kuona tu nĩ ndĩwone mũtumia aheo mwana nomo tuona CF ĩnduonaga placenta nĩyo ĩkoragwo ya mũico kuma ĩguo ĩna intact ĩnyitana kĩ koguo kũrĩa mwana arauma no kũrathiĩ gũkagĩa na damage na nĩkĩona he kahinda karona arĩ tũraura rĩrĩa twaka mwana wiki na nginya ũgoko geka atĩa no gũtirĩ mũtumia arĩuma wothe na ndawa cia gũthiĩ kũhonia uterus hatirĩ mwĩrĩ ũcio wĩhonagia automatic why am I giving these examples enda gũkuonia ũrĩa mwĩrĩ witũ wĩhonagia ona mahĩndĩ-inĩ na ũrĩa ũthiaga ũkehonia ũrĩa gũtagĩrĩire mathĩna tũmwe tũgoka ta tũtũ tũratwĩta tũmahĩndĩ tũgakũra na ndauga tũmahĩndĩ tũrakũra nĩ tondũ there is a joint damage na tondũ hĩndĩ ĩrĩa nĩragĩa na kĩndũ kĩretwo frequent motion kana move rĩu ũngĩrora mũndũ unĩkĩte mũthirimo na mũndũ unĩkĩte guoko haha ihĩndĩ rĩa gatagatĩ nĩ ahonaga ihenya gũkĩra mũndũ ũrĩa aunĩkĩte handũ hena joint joint thĩna kona nĩ ikaraga mũno ndĩhona no ndĩikaraga mũno na the moment toga mũndũ ena kĩndũ tũragĩta wear and tear nĩ kuga nĩ mahĩndĩ merĩ maragrind against each other mahĩndĩ merĩ mararĩana kana marakumuthana gũkũ example na aciari arĩa marĩa tene kana the Maasai because that tradition matirĩ matiga ona iguo magĩthiĩ gũkũ we nĩ ũrona na itiriti mena ng'ombe na mbũri na gũkũ ithaka nĩ ũkoraga nĩ makama ng'ombe rũcinĩ me hau harĩa marakinyire marakama nĩ macamũra iria na manyua na maruga ngima metaga kanyeki kana ngũtagwo mbeta gwakia mwaki na traditional way gũthigithĩrĩria kanyamũ karĩa gathigithagwo agathigitha the moment ũguo marathigitha no nginya hagĩe karima nĩguo nĩ tondũ na haragĩa na friction bring kĩndũ gĩtagwo heat mwaki ũkoneka nĩguo nĩ ũrĩrĩcĩte rĩaku tũrũga nĩ ragĩa kĩndũ gĩtagwo tin wĩra hau hena mwaki rĩrĩa rĩna friction hĩndĩ rĩrĩa nĩ rĩrarĩana tondũ no ũrĩ ũkĩrotie mũndũ ũcio magũrũ korwo gakũrĩte na harĩa ndira no ũrĩ kinya ngathi ũthiĩ joy kuma rĩrĩa umire gwaku ũkinye studio no nginya wĩkire kĩndũ gĩtagwo walking na rĩrĩa ũthire nĩ gĩgũteithagĩrĩria magũthiĩ nĩ ndira yaku na korwo kahĩndĩ karĩa gakũrĩte harĩa ndira mũndũ ũcio akwĩra ndagĩtarĩ rĩrĩa niĩ rĩu rũrĩrĩ ũguo ndirahota gũkinya ngiria thĩ nĩ magũrũ macio maturaga njigua tarĩ cindano ndakinyanga kana tarĩ mũcumarĩ tondũ he kahĩndĩ ka very sharp aratheca mũndũ ũcio korwo gakũrĩte maru mũndũ ũcio akwĩra ndagĩtarĩ njikarĩte thĩ ũguo niĩ ndĩ mũgima ona ndũngiuga he handũ harandura reke thiĩ gũkĩra Guy. The moment there's a motion, there's a move. Ĩgatigwo gũtheca mũndũ ũcio arakwĩra kahĩndĩ karĩa gekũrĩa ndira rĩrĩa ikarĩte thĩ nĩ mwega mũno na nĩ mũgima mũno ekehĩtie ũkĩre mũnyiginyigi the same thing aikarĩte ũguo nyangethũ ndĩrĩ na thĩna eke ũkĩre at
andu amakayaga muno riria maratua guthie kana kuruta wira mundu ucio akwira nie ndirahota kuinama ni mugongo ucio nie ndirahota guthie ni kuguru kwiha uria kundurira haha nyange thuini maruma matirajetekeria idesias kana njikuru kana thie na kumugunda kianda ya kuikuruka maguru mani matina ndo nie ndirada ni ngiguta ndirenda kugwa tohindi tu tukuri togatoroka ni tondu mwiri waku ni wa suspect kana ni wa sense there is a damage niwe gwitreat niwe kwihonia nituma kindu gitagwo calcium deposit thĩinĩ wa iru rĩu nyangĩthũyo thĩinĩ wa mũnyiginyi waku kana ira na indi gũkũ no kũrathio mũthenya kũhanire kwa ngari ĩrũgama ndagĩka nyinyi ihũre stage ĩkũre no ngũrie nĩ mathaa maigana wĩkoragwo ũikarĩte thĩ maingĩ marora there is a movement mundu rĩu njakorwo ngĩthiĩ wĩra ta family rũcinĩ nĩ ndĩrahang'ania na breakfast hapa pale ciana tamwe mũkĩre mwĩthambe tũgũthiĩ na kũrumwo ũkore nguo citeangĩtwo thĩ no ũrĩnegena uruma wambe ũkinye kanitha merĩ matatũ ũkiuma ũkĩrwo atĩ hau mũikaraga rĩ kwĩna mũcemanio hwainĩ no rũcinĩ nĩ ndenda kwĩbanga thiĩ wĩra nĩ to movement tũtonekaga movement tũingĩ mũno ici hĩndĩ rĩu rĩaku no rĩragerio kũhonio narĩo athiĩ na tuge the moment rĩrathiĩ nĩkĩ rĩreka nĩ rĩrarĩana koguo extra calcium deposit cikoma harĩ kahana kĩhiga kahiga kau nĩko gatuĩkaga kahĩndĩ na kahĩndĩ gaka gakoragwo gakũrĩte ta mũkanye wa ngũkũ ũcio no one mũkanye wa bata na wa ngũkũ nĩ tofauti ũngĩrora mũkanya wa bata nĩ kĩraihu kĩariĩ ngũkũ nĩ gaceke kena sharp point ya mwisho ũrĩa nona ngina nyoni nyoni gaceke but very sharp pointed tako kahĩndĩ kau gakoragwo very sharp and pointed kahana kabuku na mũndũ ũcio karĩa arakwĩra niĩ ndagĩtarĩ ndĩna thĩna tũtimeraga twagũtũme marahi ũkora ndĩrenda gũgũtũma ĩkinyate ngure ya kũgũrũ kũu hote kũandastandi tirĩ ĩratura nĩkĩ ĩkinyate ngure x-ray ya maru macio hote kũandastandi maru maratura nĩkĩ the reason tũragũtũma kana tũrakũhũra mbica ici itũteithagĩrĩria kuona number one kũrĩ kũrĩ tairu for example rĩrĩkĩte atĩa nyigisho nĩ ũkuona ũrĩa mũnyiginyigi ũrĩkĩte ũguo nĩ ũkuona tũhĩndĩ tũu nĩ tuonekaga cohi ikĩndotĩ invisible x-ray they are visible nĩ ũkuona ũrĩa tũcomokete na ũrĩa tũkũrĩte na ĩtĩkĩrie twambĩrĩrie twamba kũmera ũrĩa tũhĩndĩ tũu tũkaga na twamera tũkaga nĩ tondũ joint yaku nĩ ĩrĩkĩte kana tũrugana gĩtũngũ when the joint is damaged na mostly mahĩndĩ kana kũrĩa mwĩrĩ mũno tũkoragwo tũkĩaffect andũ aingĩ magiagwo nĩ tũrĩa tũkũraga kũrĩa kũgũrũ twĩtaga calcaneus spur kana heel spur tũgoka tũgakũra maru ũkagĩa na knee spur nĩ tũkaga tũgakũra nyangĩrũ nĩyo tũrambĩta the hip joint na pia nĩ tũkaga tũgakũra mũnyiginyigi ũkagĩa na those spur kana nĩcio twĩtaga osteophyte ũngĩjĩtĩkĩria mbere no nyende gũtũhutia tuothe nĩguo ndagĩtarĩ he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ atĩ tene tweragwo wotithia magũrũ mwaki atĩ nĩ ũkũgĩa na tũhĩndĩ tũu is it true no those are myths ciarĩ myths tweragwo atĩa ona niĩ nyina coĩ nĩ anjĩraga ũguo we otithia magũrũ twe nĩ kũmũingata riko no na nĩ twaturamaga no rĩu niĩ twarĩ boys theri ngwĩcia atĩ no ngagũcũnga hihi tondũ twakĩingatagwo ithuothe ihĩ na irĩtu riko nĩ ndanyita ongira tũkũgĩa bara ĩgagwo bara na nĩ tũkũgĩa anga nĩ tũkũremwo gũthiĩ anga ndikamagĩtaga gĩũtũ nĩ nĩkĩ kwarĩ nĩ yarĩ riko rĩrĩa rĩarĩ rĩa mariko matatũ exactly na inyuothe mwotete mwaki mweteria ngimeno kana gĩtheri gĩkĩ gĩkĩ atĩa kĩhĩe na ririkana by those years
nguo cia thĩinĩ ciarĩ ta history ho nĩ ma nĩ ũraria mawiho ihe gĩturamĩte ũguo na gĩtirĩ kinathi na ndawĩa mũtomokeire mwena ũmwe na mbegũ aketheke tu ũkaririkana ndĩ o ndagĩtarĩ nĩ ndĩraririkana ndũkaume wega-inĩ no ũkaririkana ciugo imwe nĩ njĩtĩkĩirio gũcigwe mwanake ndita nĩ wanyita kũu gĩturamĩte kĩ mwena ũrĩa nake mũirĩtu mwena ũrĩkũ ũyũ ũngĩ ekĩrĩte mũthuru gathĩirie ndarĩ hea eheri no ũrĩa papa ũyũ ndangĩkwĩra ngĩrĩonire na rĩu wĩikarĩte na brother cia nĩwe nĩ twatanũkaga ũngĩoka atĩa mwaki ũnyitithanĩtie magũrũ by the way no nginya ũngĩagĩotire ningĩ kwanja ta ihĩ ta ithuĩ twakanyangaga ihiga na rĩrĩ arabu ũmenye nake coĩ nĩ hingo ecuhithĩtie kũrĩa kĩanda nake onake enda guota mwaki igo icio ciumaga ciarĩ wĩ ya gũtũingata nĩ ũndũ wa mĩikarĩre itũ ũrĩa tũikaraga tũtiarĩ na discipline banyingĩra nĩ njũĩ andũ arĩa maratũthikĩrĩria ũmũthĩ ũyũ ona gwaku coĩ ona gwakwa kwĩna gas nĩguo gwakwa ona gwaku ndũngĩkora mahiga matatũ no ndonani ndũkĩre mũtumia we tiga gũikara hau gasi-inĩ nĩ ũkũgĩa mbara ũrĩ waigua aca ndiĩ ndaigua by the way ũhoro ũcio nĩ ndawĩkĩra mũkonde gasi ũrĩ waigua mũndũ akĩingatwo atĩ he hau nĩ ũkũgĩa mbaranga nĩ ũkũgĩa thita icio ũrauga aca mĩikarĩre itũ yarĩ mĩũru na thikũ ici nĩwe na tũirĩtu nĩ tũrekĩra baika mĩaka ĩyo baika ciarĩ kũ we gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu tika kamiti ndĩrakonire ingĩkĩrĩa ndasara ndĩraigua kũrĩa arakarutire rĩ ndona akĩhe andũ tũmithi ngarigwo atĩrĩrĩ tũragũrwo na no nyende kũgũra kamwe ndĩkaige ya kaivci-inĩ gakaririkanagwo nĩ mwaninire industry ĩyo biũ ndagĩtarĩ ngũkenie twekaga atĩrĩ cukuru ũngĩonekire na kamithi we woneka umĩte mũciĩ wa gĩtonga mũno ũngĩonekire na turarĩ anti we wĩ sawa we twakuoya gĩtao tũikara twatindaga tũgĩkũria mbu tuone venye rĩtinaka tuorie marĩhi haiya tondũ citiarĩ nyoneki rĩu twekaga atĩrĩrĩ wagũrĩrwo kamithi twathiĩ bureki gũcheza watindaga wetie ũguo nguo nĩguo geke atĩa koneke mone wĩna mithi njerũ imahana atĩa no mareke ngwĩre honestly to tell you the truth and nĩjũĩ atumia arĩa maratũgia magũkwĩra 50% ya atumia ndĩ ũmwe niĩ ndirĩ kamithi nĩguo I tell you the truth nĩ mwateire more than even 15 years ago itarĩ ndona ngoretwo na kamithi ona atumia magũkwĩra hani ũguo ndagĩtaugathia na ndithire kamithi nĩ industry muoragire ng'ima biũ ũguo mũkĩonaga ngũrie ona twĩkĩrĩte kamithi na no tũraingatwo riko rĩ na rĩu harĩ ĩngĩ by the way ndĩraigua mwerekeire kũiga thĩ onayo tũcoke tũhĩndĩ harĩa werekera ti hega ndatiga ndeto icio arĩa tũtwarĩte twahota kwĩrwo ndingĩtume riko ĩyo industry nĩ muoraga biũ ĩyo kwanja rĩu korwo nĩ kũingatanagwo riko rĩu rĩrabatara gũkorwo rĩkĩingatanwo rĩu na nĩ ngũmĩra wega wa industry ũrahinga eke ngwĩre niĩ njĩra mũtumia wagĩrĩirwo gwĩkĩra wa mũnyinyi ũkĩona mathaa mangĩikara freestyle rũkũngũ narua ndagĩtarĩ tũingĩrĩre kũ atĩ kũ rĩu ũkĩrĩ free kendigane nawe ndagĩtarĩ tũcoke mahĩndĩ-inĩ tũkũragia thĩna twĩtaga kahĩndĩ karĩa gakũraga ndira na gĩthũngũ nĩko twĩtaga hill spur yes
kana niko twitaga na githungu kingi cranial scar. Yes. Icigwetaga ũguo he mũndũ ndĩronire Facebook yakwa thiĩte akanjĩra atĩrĩrĩ we waja ũkĩtutajia i medical terms we twambie kupona ni gani. Rĩu kũmenya kũhona ũtoĩ nĩ hĩndĩ rĩrĩkũ ũrahona. Ngwetaga nĩkĩ? Maũndũ maya rĩrĩa ithuĩ twakũraga mawona ndagĩtarĩ ũkamwĩtigĩra mũno. Nĩguo. Ona angĩkorwo we wĩ hakuhĩ gũkorwo na ama nĩ ũguo. Nĩguo. Number 2, na andũ arĩa maratũthikĩrĩria no nyende manjĩre kiugo kĩu. Ndagĩtarĩ ngĩthiaga kũrĩa agakwĩra na thĩna fulani. Agagũtarĩria matita ndimenyaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Akakwĩra kuna shida hapo, kuna kamfupa kako hapo, hizi dawa ndio utaenda kutumia ama uende ununue silicone hiyo. Kuna kama utaenda ununue unaweka kwa kiapo. Nyoda anahota gũkwerethera nĩ gatuka tondũ kĩndũ kĩngĩ na thaa ici tũrenda gũthikĩrĩria thirikari itũ ĩrauga nĩ ku understand. Hey, ngũcoithia kũũriria atĩrĩ, do you understand? Tũgĩtagwo ciĩta wake ici tugaga atĩ our right. Kĩrĩa atĩ irĩkũ? Constitution. Do you know 9 what is constitution? No mũthĩ andũ nĩ nginya magũrire nyamũ ĩyo makĩmĩthoma makĩota ku understand rights Kenya cia Mũkenya na maũndũ marĩa magavanaga thirikari citũ na maũndũ mangĩkorwo agĩnĩti atĩ thirikari no ĩke wĩmũrĩire korwo nĩ ĩrakuumitha na ndwagĩrĩire. That constitution tũtiaciũĩ. Nĩguo. Nĩtũigua gaka nĩ kũragĩa kĩndũ kona andũ othe nĩ mahĩa to mũrathi tũratũthikagĩrĩria rĩndũ tũmenya atĩ kũrerwo atĩa kũrathiĩ atĩa. Andũ nĩ magĩte na kĩndũ gĩtagwo information. Nĩ andũ nĩ mohagĩte kidogo. Akahota ku understand the constitution na thaa ici nĩ ũkora mũciari agĩkora we nĩ njũĩ nĩ kũrĩ watho. Watho ũcio nĩ tondũ nĩaraigua nĩ ũrathomwo mũno rĩrĩa mũrarehe mawakiri. Mũndũ akagĩa na kaũgĩ rĩrĩa mũtũroka ndagĩtarĩ magoka makaria arĩa kwarĩrĩria ũhoro wa mĩciĩ magoka magatũtara. Aciari mahũragwo mbara ta ya kũũragwo. Kĩrorerwo ũhetie kũhũra mũtumia ũguo kwĩna right. Nĩguo. Rĩrĩa atumia ũrakũratuĩka atĩ athuri nĩ mahinyagĩrĩrio mũno atumia no mararwo. Atĩ nĩ mwatũikarĩire rĩu mũtumia arokugĩra mbu nĩ ũguo. Tũka tũgamũthomithia nĩguo rĩrĩ thamomĩtwo na watũmwo mbica ta ĩyo. Mama ũkoretwo wĩ gĩthomo-inĩ kĩa Dr. Betty Gĩotuku. You have an understanding. Yes. Tona kwĩrwo hena karĩkanio. Oho kahĩndĩ karĩa ndagĩtarĩ njigua akĩgweta gakũra. Gakũragĩrĩra. Mũhara wero wĩna osteoarthritis of the knee, there is osteophyte knee spur. Menya beside hĩndĩ kũrĩka. Hena tũhĩndĩ tũkũrĩire handũ harĩa. Tondũ twaragĩra ũguo mbica wĩikarĩire ndagĩtarĩ agũtaũrĩre ũrĩa atagũtaũrĩra. Ora nĩ igana makuonagia na akwĩraga sawa oyaga mbica kamera kwa gũcokeria vairo-inĩ. Agĩkwĩraga upitie pale kwa nini kwa upigwe picha sijui nini. Yes, no, because tukenda ukakorwo na knowledge na nĩ ĩteithagia mũno. Nĩguo. That is everything. Yes. Ciana citũ tũcithomithagia igatũteithia mũno. But makorwo na understanding ni thaka. Mwana ũcio nĩ akahota kwĩrũgamio na ngiuma Kenya arĩa maratũthikire ta ũcio Tomo aratũgeithia na arĩa angĩ. Nĩguo. Atheme mũbũrũri mogeni. Na nĩ kũrario ruga ciĩ kũu na nĩ aracinyita. Nĩ tondũ kĩrĩa aheirwo nĩ mũciari nĩ kĩndũ gĩtagwo education. Ĩkahota kũmũrũgamĩrĩra nginya bũrũri-inĩ wa ũgeni. Nĩguo. Moment we come not because we don't have anything to do. Nĩguo tũkamwe that information. Na kahĩndĩ kau nĩko karangia ndĩguo ndagĩtarĩ kumbe goka nĩ tondũ hĩndĩ rĩrĩa rĩakwa nĩ rĩgĩire na ndani. Nĩguo. Ũngĩona kahĩndĩ kau akwĩte iru rĩakwa rĩna thĩna nĩ rĩrĩkĩte. Ũkĩra tũhĩndĩ tũu twakũra mũgongo nĩ understand nĩ tondũ mũgongo ũcio nĩ ũrutĩte wĩra mũno gũthaguo ũkarĩka. Nĩguo korwo tũgĩthomithia tũhĩndĩ tũtũ ndĩrenda gũkwĩra atĩ in short geria kũnyihia tũndũ tũrĩa twĩkaga. Nĩguo. Ũngĩkora andũ arĩa magĩaga karĩkanio kana tũhĩndĩ tũrĩa tũkũraga harĩa ndira nĩ twĩkaga ũndũ ũcio. Kana nĩ ũrakorwo nĩ ũrarũgama mũno nĩ ũtembeaga mũno nĩ karĩkanio kau kagĩe mũndũ atĩ
ate drivaga adako drive ya nini muno ginyera mawokaga nona ndora matembeaga no twena na mavira maria tuwi muthigari ire ni hinywa mukore ngari ni unless riria wenda akiri na jiti ni office a traffic mukora no nginya kore bara kirora ngari you know that daruga magahandu hamwe go that ka movement kanini areka was more than 2 hours wira wake ukorwa arugamite ni hinya cohi na we ukore tu studio rugamite hinya muno nema ni guikara thi throughout petroli alimu ka 45 arugamite akithomithia radio gwa muthenya marugamite magari ona riria mwetwo meeting ire muthia mugakorwo muikarite riria mwagiuka mugakionwo ni anene anyu akimwira uria marakienda mwa mage paredi hapana tugwenda gukuonia undu ucio uratuma uka exact a lot of weight agatira-ini gaku no tabi no rori andu aria maruta wira wa mugunda riu urimaga the moment urarima ndurimaga wikarite asa ni kwiyuna ni urugame wiyune ure no kirugamaga ukirutaga tiri ki icembe-ini era maradi gutua makani no kinyothi you are walking atwa kahua you can see the weight urekira haria ndira niguo ukon as long as ko waku ni kuratembea kioko ni kyo gusomagira not a lot of pressure wona kiratu kirorekira ni kirathira ani ukaro acho ine no ngurie na no tora ni ndora me office muno kiratu cito nyingi ikoragwo ihana njeru na maita maingĩ nĩ marĩa ũkora iria tũcianaga cirio njega no thiĩ ũrore kĩratũ gĩa mũturathi gĩkorwo gĩkĩinamu mwena ũmwe ndira nĩ thiru chwa ũthiĩ ũrore andũ arĩa mekũrĩa mũgũnda na gumboot ona nĩ ĩrĩkire nginya nĩ ĩtũrĩkire gumboot plastic ĩkarĩka ĩgatũrĩka nĩ kĩratũ kĩrĩa tũmagĩra ndĩira kĩingĩra mũgũnda ũcio tũrore andũ arĩa matekĩraga iratũ like my mother ndendete atĩ akĩre gumboot mama ndĩkĩre gumboot mũndũ ata itũmaga mũndũ athigine na igacora mũndũ mũraini ha kũgũrũ wakoraga andũ acio namo magũrũ mao nĩ metũkaga mũno gwatũkaga nĩkĩ kũrũ kwagĩa metũka nĩkĩ pressure ndĩra rekĩra nĩ hostile so same thing nĩ ndenda gũkuonia kaĩndĩ kau gakora nĩ tondũ there is a lot of pressure ĩrekĩrwo na pia movement hakagĩa na friction kire gĩthiaga na mbere rĩ kaĩndĩ kana gathiaga gakũra harĩa ndira na the moment gakũra harĩa ndira he tũrĩa tauga they are asymptomatic nĩkuga he tũrĩa mũndũ akoragwo enake kaĩndĩ nĩ gakũrĩte no gatiratura no he thĩna ũgagũtũma ũthiĩ thibitarĩ ũgatũma ũmenyeke ona he kahĩndĩ keha ndira na no gũtũkĩra what are the some of the symptoms kĩndũ kĩa mbere kana ndariri andũ arĩa makona kaka gakũraga ndira nĩ kĩndũ twĩtaga sharp pain karuo keho karatura biũ very sharp eruo ruo mĩthemba mĩingĩ eruo tũgĩtaga dull pain ruo rwĩho no ti ruo rũratũma wa tũndũ twaku no nyende ngũthece na cindano thatio ndo ambe oigua ruo very sharp karuo ta ngina kona you see eno kana mũndũ wothe agĩthecwo na cindano ndenda ngũrora nĩ karuo kau sharp okora imagine yako sharp aigua tarĩ kahiũ sharp kome nĩ mũndũ ũcio tũgũkĩra rũcinĩ kana rĩrĩa twakũrũgama aiguaga that sharp ira na hĩndĩ gaka kangĩkorwo gakũrĩte harĩa nerve ĩgerete na harĩa ira agĩa na kĩndũ gĩtagwo burning sensation from the affected area hau kagerete ũraigua mũndũ ũcio arakwa hau ndira yakwa njiguaga ĩhana tarĩ mwaki mũndũ ũcio onaga nĩ arenda gũikia magũrũ macio maĩ-inĩ maheru tondũ rĩu magũrũ macio kana ndira yakanĩte hana mwaki there's a thing kana kĩndũ kĩngĩ mũndũ ũcio aiguaga aiguaga na hau gatende ta kaibĩte inflammation ũraigua ũguo nĩkĩ wewe ũgĩthiĩ na gatagatĩ kaka gatinde gagĩtheca theca na hau o ũrĩa ũrathiĩ gagatheca nyama na hau thĩiniĩ
Turi kinyo huru kyogo watu wagokiro igwate tai tadire yo ipete. Yes, there's information kana ni hago kona sweni. Niki haya swen todo kaidika unika radesha desha. Na ndio desha desha re no hareiba. Udogimiki kana ndosho makwiraga. The moment ni digihota godi ure mona muda tenyarokira gwatare atare kira tukana silipa. Ni digihota. Ni jigwa maguru macio tare jege ni jigwa ruoro tahana ni no ginya tikire silipa. You sometimes you talk about bedroom go utengeretwo ni kahindo gakoro na wetha silipa wa gari ire no wakone umana ni wapi. Ari giwe nyumba gakora ku nyumba ni rorora ndure na kirato but it is okay. Agrotasho maiguaga the soul the heel is very tender and very soft. So the moment that go the barefoot. Ni ne tigua ruo muno. Okora ndo ashone okora ni toramera. Ono wayo ne kauru kauri. Neja moto metaga soul. Ena silicone. Okora norago ritio ekire deini wa kirato giaku. Pero kwa mudu ni rona ndure kiraga irato flat shoe. Kabe kirato kiara sport shoe. Okere ko support koroko. But what are the problem? The moment kai diga kaga kurasho. Na mudu daramenya. Nikabaya gudreta kana kugia digire sikosimitikanete kurukure ciara-ini cia kusha magusta. Abegi makagya na dena twitaga plantar fasciitis. Plantar fascia ni digire cinyitithanagia kuma ndira. Ungirora na haha kuru gwaku frati thiri. Igwa no kinyama ki hau thiini. Neguo. But he digire ciumite from that art, from that skill. Na kuya ciara-ini cia nitumaga kuru kugia na kido. Reke tuciite ligament. Na turuka kahindika ni gakuretare ni karathesha thesha. Ugakora ni irritate those ligaments kana those wachita plantar fascia. Ikagia na kiro kieto inflammation. Hau ni muda kura ni ndigo ruo ma haha ndira. Ugathiguna kurugina kuria ciara-ini. Todo tiria ci hari o ni irathesha thesha ni citwarire kuria ciara. Undu cakwa ni kuria ni ndire na thina wa muthirimo. Ina wakwa wi kuria maguru makinya. Ni kudiraigwo mwaki tari mwaki. Ni kwa kuria makinya ni maraganda. Ni jege ni irathesha. Igwo ruo ruite muno. Ya mbere ni kiraga bicio ni gutureka wina thina ucio twawita plantar fasciitis, inflammation of the plantar fascia. Tugeka bicio tukarwa kana wina thina ucio twawita wa calcaneus kana ndikauga kurite. Number 2 ndenda tukorwo tukirora briefly ni kindu gitagwo maru. Maru ogera weight yaku nyingi ikorwo ikidistributwo ni kindu gitagwo maru. Nimo magayanagia all throughout hari all the other parts. The example. Ado ambaye calcaneus kaideka kutoka kwa hali ya dira. If you have 80 kg. Umene dira yaku niwe kuete kilo icio ciothe. Sole na kilo na nikigo muda giko ya the moment mudu arende ya kuitwa kwera ati ni ndirahota guthi ndigo maro makwa maritu so the ripusto waku na nikukora ati mami kana mudu ma ndigira thina wa maru kuri kana uritu wake ni muingi. So mwera ugeri uri ko reduce weight. So kira aspect one maru maku ni kindu kireto overweight. Uritu waku ni muingi muno. Kira shogira mago mari adira yaku if still the weight ni nyingi also will also affect. Maru ni motorire. Yes. Ni wote gukira. Leo ikarete thi. Oitocio gikaraga suru gatare kago kuoitwa wakunona gitikiu nikiunika kana ni wagwo nakio. Kumanisha riga ikarega gitirani ona nikirakuhuthi very well. Uritu wako kuitwo ni gikariro. Na nikiona andũ mena thina wa munyiginyigi turega maikare thĩ ihinda rĩnene tondũ pressure yothe twaragwo munyiginyigi wa kĩanda na ũrĩa watua gũkĩra weight yaku distributagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo maru
nĩ kĩo igua anga mũndũ akũra tugaga anga nĩ maru nĩ mararega gũkĩra maru nĩ maregire ndamo nĩ gũkĩra agwa ndĩraremwo nĩ gũkĩra aremokĩra tondũ maru nĩ marekire ũmĩtũreka gũthiĩ gũkĩra ũkona nĩ nyitĩrĩire ũcio korwo athiĩ kĩoro gĩa gũikara wakora ana ta mũndũ angĩohereria mũkwa nĩguo ahote gũkĩra. He my friend ũraugĩte mbukĩoro tũkarigwo nĩkĩ tuge mũthuri nĩ maru nĩ maru mũndũ ũcio kĩngĩkwĩre ũkona icio iria cia kũrĩcia icio irima mũndũ ũcio nĩ ũkoraga ndahotaga kũinama yũnũĩra tũmĩtaga gũsquat icio nyararemwo nĩ gũsquat because the moment atũgũthiĩ gũsquat nĩ agũsquat ndagathĩna na no bado nĩona nĩ asagu moment yakinya nĩ gũkĩra wewe hapo ndipo ngoma ipo mũndũ kona arenyitĩra na thingo gwakĩrĩ gwĩka atĩa gũkĩra ũkinsinyũragia na difficulty ya gũkĩra nĩ gũkorwo ũkĩrorerwo maru maku nĩ kuonania there is a problem. Yes. Na nĩho ngũka tũtore maru namo magĩaga atĩa thĩna tondũ because of the pressure rĩrekĩrwo harĩa na maru macio makagĩa kĩndũ gwĩtagwo kũrĩka kana rĩkanjia kũrĩana tuge harĩ iru-inĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩa bata mũno tũmĩtaga the cartridge na cartridge wĩra wao ĩrĩa ĩteithagĩrĩria rĩ nĩ ĩteithagĩrĩria the synovial fluid kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo smooth movement ngiri hau maru-inĩ ngiri nĩyo nĩ ta kanua kagĩte mata rũrĩmĩ rũtingĩhota gũthaka rũrĩmĩ rũtihotaga gũthaka na kana rĩrĩa ũrarĩa irio ũkaigua itiragũita nĩ tondũ bicaidi ũrarĩa irio ciĩna thubu kana irio horo kanua gaku kena mata nĩ ĩrageria gũtuĩkia ũngĩra mũgate ndũigua nĩ ũragũita nĩguo tũrĩa tũtigarire kanini rĩ nĩ tũroywo nĩ mũgate ũrĩa gũkoma gũka gwaku nĩ karoma kana moment ũragĩa homa wĩigua kanua gaku kaniarĩte nginya iromo ũkona nĩ cianjia gũkraki nĩ ciomire iromo ũguo nĩguo naguo gũkũ maru gũthira nĩguo makahĩndĩ kau gakũre thinokio cartridge ĩrĩa kanjia kũrĩka thinokio gaitĩka ihĩndĩ kwa ihĩndĩ rĩkanjia kũhutania at the moment they rub against each other kũgire nĩ harĩ gĩa kĩndũ gĩtagwo friction due to this friction hakagĩa na kĩndũ gĩtagwo wear and tear kũrĩka iru rĩrĩ mũndũ ndarĩ aramenya nĩ rĩrĩkire no nĩ araigua karuo kĩrĩa areka nĩ kũgũra ndawa ya ruo rwambe rũhorere agathiĩ akandĩkĩrwo Zuru MR agathiĩ akandĩkĩrwo ingĩ cia ruo akanyua diclofenac akaigua nĩ heka atĩa nĩ hahorera no ndarĩ understand gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njĩraga mũndũ aciru matikũgwa wagwa waigua iru rĩatura uwage ndagirwo nĩ kĩndũ ndagwa nĩkĩo rĩratura ũngĩkorwo itikũgwa na nĩ waigua nĩ rĩreturia batara nginya rĩa tũkũraga rĩrĩ ũrĩa rĩrĩkĩte ona gũtirĩ ndawa ĩngĩhota kũripia nĩguo wone we nĩkĩo gĩtagwo knee replacement knee replacement is very expensive Joy na mũthikĩrĩria ndĩraigua nĩ rekwo kĩndũ gĩtagwo knee replacement. By the way ndagĩtarĩ njũria atĩrĩrĩ he mũndũ wanjĩrĩte knee replacement nĩ he kanyamũ gaka getagwo rĩrĩ na gĩkũyũ tũgetaga gakombe gakombe kau gwĩkĩrwo nĩyo gĩtagwo knee replacement tondũ he mũndũ rĩu thaa ici ũrarigwo knee replacement he mũndũ wanjĩraga atĩ ĩyo nĩyo knee replacement kana no mehemehe cia andũ a itũra ritũ njugire ũcohi akĩu kĩario kĩũria kĩega ndũngĩkwo knee replacement when the date is not that big. Nĩtũtambe tũnyita nĩguo tũke hau gwĩka replacement ĩyo hokaga ndũngĩkwo knee replacement if date is not affected. Okay. Kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria wĩigua mũndũ nĩ atuĩka candidate wa knee surgery kana nĩ agwĩtĩkĩrĩtwo knee replacement nĩ tondũ iru rĩaku kana harĩa cartilage ciaku kana rĩrĩa rĩaku nĩ rĩrĩkire beyond there. Yes. Rĩu no ũkore atĩrĩrĩ he nyũmba tũronete ya Mombatha ĩramomokire ya ngoroba nyingĩ mũno nyũmba nĩ hathĩrĩrĩte ngĩko no ĩmomorio because the foundation ĩyo ĩtuĩkire weak
no hero ngikora ati no tukiraki tunini ukaokoya gathimiti ugeka atia ugacokereria ni nyumba ya ndoro wona gatwara ni athingũka no ndoro kuoya ugathingĩrĩra no kona nyumba ni ikara before ni ngĩke atia cia momokaga ni kurĩrwo na ningĩ kwara mũno tĩri ũcio wa mokora ni waitĩka iru nario haya ni harĩ kĩndũ kĩretwo cartridge ni wenda gũthithia mũthikĩrĩria witũ nĩguo na cartridge rĩ na he example na ngũkũ na mũndũ atarĩ arĩa ngũkũ ũngĩrora ngũkũ tũtebe tumĩte ĩno ya broiler he kaĩndũ igua soft wamba gũkonora harĩ ya nyama he kaĩndĩ gako kahana kũheana kana nĩ kaĩndĩ very soft gĩkoragwo harĩa joint-inĩ mũico gakunĩkĩte rĩrĩa wakaya wehererwo na rĩu nĩwona joint ya kũgũrũ kwa ngũkũ wega mũno na thĩinĩ wa magũrũ maitũ nĩ marĩ cartridge marĩa makoma cartridge hĩndĩ ĩrĩa mũthirimo rĩrĩa rũka kũnyitana na irio nĩyo twĩtaga the tibia na ti hĩndĩ ĩrĩa rĩa kĩero rĩrĩa kũnyitana na iru nĩyo twĩtaga femur gatagatĩ nĩ harĩa tweta cartridge gakoconi karĩa gekĩtwo nĩguo gateithĩrĩrie mahĩndĩ ma matigeke atĩa matikarĩane nĩwe iru nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo synovial kana nĩyo twĩtaga synovial fluid synovial fluid ĩteithagia nĩtwo it aids in movement na ĩteithagia hatikagĩa na kĩndũ gĩretwo friction ũngĩrora ngari cikuaga mahiga na mĩrigo igũra mahiga ndarugũ kana ikua mĩrigo nĩwona nĩ irathiĩ gwĩkĩrwo ũiro ati ũiro ya ngirithi ũkaigua ngari ũrĩ nĩrenda ngirithi ngirithi no ĩkũrĩana na ĩgwĩtia cuma ĩngĩ nayo ihĩndĩ rĩrĩa rĩanjia kũrĩana hau nĩo wanjia gũkigwo nĩyo karuo very mild karuo ũraigua no ti karuo karatũma ndũgeke tũndũ twaku nĩndĩ ya mũndũ karuo teng'era thibitarĩ that is the best time ũiro kũrĩka kĩrĩa kĩracũngĩrĩria so tũrĩgĩthiĩ na mbere rĩu nĩrĩambagia gũthiĩ rĩkageria gwĩkwo repair no rĩrarĩka rĩkageria gwĩkwo repair rĩenyewe nĩrĩo rĩrĩa repair tugire calcium nĩyo ĩretũma harĩa mũico rĩgakinya handũ nĩrĩrĩkire hau nĩyo tũkwĩraga nyamũ ĩno yaku tugaga in terms of mũrimũ tũngĩnjaga in delivery ĩrĩa tũmĩtaga mild ĩrĩa tũmĩtaga moderate ĩrĩa tũmĩtaga severe andũ ũkoraga mbica yoka ĩgakora you have a mild kana arĩ osteoarthritis ya kerĩ ĩgakora you have moderate osteoarthritis gatatũ ĩgakora severe osteoarthritis na nĩkĩo iguaga mũndũ ũcio woka onoka gwitũ nĩ twarega kũmũthondeka tondũ ihĩndĩ rĩake it is beyond repair rĩtingĩthondekeka kĩte pio cartridge hatirĩ kĩndũ rĩrĩ ona nĩrĩgire na kĩndũ kĩretwo fusion the moment cartridge yathira ya iru tũrauga kĩndũ kĩretwo calcium no ĩrendera gwĩka atĩa gũharegerie kũhiĩ ihĩndĩ na ihĩndĩ rĩu rĩkahana ta rĩanyitana I don't know nĩrona mũndũ agũthĩtwo karo akora kara kau gatikũnjĩkaga atingĩkũnjũka kahanie ta gekire ta kainamire kegonyire mũndũ ũcio akora nĩ hana kũgũtha ndagũthirwo na kũrĩa ndagũthirwo kaĩndĩ gaka gatiahotire kũrũgama rĩngĩ number 2 oũguo nĩguo nayo the moment hagĩa na fusion ma iru rĩaku nĩyo nĩ ũkoraga mũndũ ũcio aikaraga kũrũ gwake arũngarĩtie ndangĩhota gũkũgonya that's the complication wewe wambire kũigua iru nĩ iratura ũkĩhũthia no tũpenikira ngira mũtũire rĩaku rĩgĩthiĩ nĩ kĩroko gwĩkũnja kana gwĩkũnjũra matiga tũtakinyĩte we andĩgu ũkoragwo mũndũ ũcio rĩu nĩwona nĩ anjia gũthua kana maru make nĩ agĩ na kĩndũ tũtaga nick knee tau ũguo unique knock knee ũhoro ũcio no wende gũthũkĩria kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ matamsi tondũ gĩkũyũ gĩakwa gĩtingĩreka njuge kĩndũ ta kĩu mũndũ anja kona ta maru make marahũrana ona magũrũ make nisi ciake nĩ irakuhanĩrĩria ũgakora kũrũ kũu nĩ kũbendete na iru rĩu rĩrakuhĩrĩria rĩrĩ ũkona mũndũ ararita mũndũ aregonya ũguo kũgũrũ kamwe nĩkĩ kũrũgwa ũrĩkĩ ũtathi wĩ straight gũkũ kũrũ kworio ũkĩka atĩa gũkĩgonya
dia akigota akoragwo thaimbere ri kio tutaga dikino iyo nemwe agiri magira kindu gitagwo bore bore ni ri kuyo ni isi bogoro magoro magia tamararamba bogoro ni o bore ni o mwitaga bore nere okona magoro makere meka atia tamutagia bogoro tene dirona gogrio niki magoro maku mahana tamahumaru maya nega kura ni maru maratura maru majirire donyo ni gira magoro mane majiria gotura majiria kona tamagoro mahadia ki tamo bogoro yira toto magira bogoro kwa magoro maku ne mare gonya akuno Luo sino tumwirana ma kuri mari ite muno kusho ukuritie kana niko ga kanyambo niko gekago meti ni kuga ne shuma yukagegekirwo gakapo getakaki gakagekirwo hau mwena wa mudirimo mwetameta the head of the tibio kana mwena wa muhideria kio ni otometa the fima ne shuma yukagegekirwo hau niguo nitugo eteithiririe nitige kurika gina wameiga ni ako hip replacement ageko kirito bore pocket which is artificial the same way okay happen to the spine signo akunyo kita monigo ne marekero ki this is shuma so any replacement kana kento tayari mekuga it is artificial thing you replace the original thing Luego ni wakoraga bigini mareko knee replacement. That process is very expensive. Shirigi komikana shirigi girigana negiri magana. Pesa nyingi muno yani na njira ngui. Imagine ilu yako kireria giri magana. Very sad. Wagora ilu. Aya ilu biteri. Ego to break ni goto shoke. Hapo dini ya telele. Sika ni wera no era o research. Nikiama. Kehiro ni mwathani. Nikiama. Ono gedina magoro mbere. Nikiama. Wagaira. Emo de na magoro. Na hoti wa kuairatu. Niguo. Dioneka wakora wote digitali akamugongo na manima akura niguo sikokaga gotiago dikogura chuma ope wekiro yuri so the moment ya kwete cia kunacho na kidumuri wakuta akugia sho atiro oge odo kore tokanywa mare wadi umekiama Odo mojo daisha yoke arekiro lera na ndirapara ari abeta arita nyone yano uko kira na mura omodo murore biha rekijite niguo wenga ida atomo wekiro ni hari ori ukomete worere ogitodikiriria tuno kira abyo shokerie gaika kendo makomete dipitale mahuri mone magire ko mundu yo drame akana ni ago kana krotio ne ko era kana ne kumuraga wera huyo no de na zena you can't call then our money people are suffering with those spine problems yes and you para ko ni data ku model marumacho makoda itaga ni ma to vile ni bagolere and we na ko ko maumi wakati we abo tidio kinagana ate ne kasogo turanegena we thank God of what yes Tino tumaga ya o tuari masho Meko negena ono rogi sana mo negeni Oche ora wakame oyo noge mwekate dale weki mwega Oyo yode noge mwekate ya Kai kena hiyo Ne shoka ya gado Sho iko kinya hau Nigu shoka toke troena yes okay kireria na troede tu pia ura toka Nyigi niguo ukageria ndikima oruo rwa mugoko ndagitari wagwa ni wanywa dawa no ndu ya mugongo waku ni wikite wikite wakwa ni turairi state na brigo igerete wakwa mugongo ucio ni uratu wikagerie kuria magoko twacokeria yes na macio mani ndagitari ndenda wandike he mundu oria atiriri
Hello, show itajuriria ndagitari njitagwo Njathi kuma Baringo My wife husikia uchungu pale chini kwa mguu, kwa hiyo mfupa imeenda kwa dira. Yes. What could be the problem? I think giki ni gucokia tugicoka. Niguo. Mundu ungi urauga niki mundu angicunjuma anegenaga maru akirugama. Kana ni kindu kirakura ho. Ye, nitugucokia he ungi nguonete haha kiuria atiriri cohi toria ndagitari atiriri mundu uraigwa ena such a problem ri ni avoid anything with calcium. I think kiuria kiega muno tondu twakiuga ni calcium deposits ciragithi hau ri. I mentioned a few of that. Okay. No bera gwati dio kagore ki? Calcium. Rune ikuwerekera thumu. Ikuwerekera rune ikuhadi kugwatiriria. Don't take calcium supplement. Inaweko vinito itaga calcium level. Ewe na kidu gitagwo deficiency. Deficiency we can advise. But as long as you do, ane tuombe tume break tucoke tuombe kuigira na njira njega tuombe kumererera. Ati mwili waku ni ukoragwo mwili waku ni ka kindu twetire osteoclast na osteoblast. Idele koro. Tega pompa maje mwili waku igurite calcium. Niguo. Extra calcium. But anyway, tucoka utariria. Thank you. Dagitari maririkanie namba yaku tondu ni njui kuri hi mekuga tutina muhe namba, maririkanie namba nigetha tuikirie o ndagika imwe tucokererie. So much. Ne gava muno shohi namba citu cia thimu muthikiriria. Ni gibugu mugwanja igire inya magana meri magana mugwanja namba ni gibugu mugwanja igire inya magana meri magana mugwanja kana niyo tugaga ni 07 24 200 700 07 24 200 700 Taniria na itwe akiria no ko Kenya ndikada ndumiri yaku ngue ni gukorwo ngimena mwena wakwa na niwe arege makoragwo magitwandikira ni tuonaga na tugacokia koguo shoyi gucoka hariwe niguo twacokeria tukorwo tukirikiria kororo nayo nyangetho yukage karwara na makiria tukorwo tukirikiria ona uria naguo mugongo ukaga ugakura tumahindi tutu turakorwo tukiaririria thina turawita bone spasm kana turawita osteophyte. Iyo niyo topic itu ya muthenya wa muri. Dagitari ntukwaria reke tombe tuikirie o ndagika imwe tukorwo twacokereria guku ni ko Inoro muci wa Tugino Tana ucetagwo Dr. Betty wa kuma kuria kwa Dema Prime Health and Nutrition. Itha kenda ina ndagika 11 kiroko giki kia umuthu ni njui ni warahukite oro wega na maundu maku ni mega tuikirie ndagika imwe. Make
kwiharĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora *860 *282#. Makagio ni Ngai no ti mundu wa thĩ, mundu akomakagĩa nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩige jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora *860 *282#. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro ĩnĩ Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhuro kairĩte Inoro ĩnĩ Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Na ihinda rĩa thayũ na ihinda rĩa ihoru, na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kũrĩra. Kwĩna ihinda rĩa thayũ na ihinda rĩa ihoru, na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kũrĩra. Makagio nĩ Ngai no ti mundu wa thĩ, mundu akomakagĩa. Yes, rwimbo rũu rwĩtagwo makagio nĩ Ngai, rwimbo very nice. Ndagĩtarĩ ndikana wa rũĩ rũrũ nĩ rwa Father Mbuyu atĩ makagio nĩ Ngai magĩtigana mu magĩra tio pressure. Rwimbo rũu nĩ ũkanjĩra kanitha ĩrĩa ũthiaga tũthiĩ Sunday tũhoe kĩrĩa tũine rwimbo rũrũ nawe. Nĩ rwega mũno mũno mũno, very nice. Karibu sana. He mũndũ woria kĩũria haha ũguo na ndecirie gĩkĩ rĩ gĩkĩ ndingĩ arorĩria baba wao atĩ mũndũ ahota kũgĩa na arageta Celestial Crane nĩ kanyamũ gaka tũrarĩrĩria ũhoro wako. Mũndũ nĩ agĩaga kanyamũ gaka mũnyiginyigi akaremwo nĩ gũthiĩ. Aroria ũguo nĩ tondũ rĩrĩ baba wao nĩ athire na akĩrwo enako, rĩrĩa erirwo enako rĩ aikarire a period of less than 2 months agĩtuĩka mũndũ ũtangĩhota gũtembea. Rĩu no atwarirwo anyitĩrĩirwo kana ekĩrĩtwo wheelchair. So bad. Nĩkĩra twambĩrĩre hau na no ngũririkana tũririo kiuria kĩrĩa kĩratũma mbire ture. He kĩngĩ ndagĩtarĩ please gĩkĩ ndũngĩtiga ndagĩtarĩ ona kaba ũhũre tu. Ũria ndagĩtarĩ lower back pain no ikoswo nĩ kanyamũ gakoreta mararigwo atĩ ũgetire Celestial Crane. Reke tũgete rĩrĩ Onipro kanyamũ kau he mũndũ ũrorio lower back pain can it be caused nĩ kanyamũ kau. Very well. Yes. Wabia na back pain tondũ nĩ yahucio mũno afu gũcoka na tũkĩrĩkia na hip joint
Ugire ino twamita bone growth kana kahite gaka gukura wokaga ni tondu hena kindu kireto joint damage. Ugora munyiginyigi witu ukoragwo wakitwo mostly na indo ithatu. Kindu kia mbere hera tumitaga the facet joint. Jugaga facet joint iko igana kora mwe yitirire nyumba. Number 2 he kindu twitaga the vertebral bone. Na he kindu gitagwo the disc. Ni tondu wa overuse kana gutumira mugongo ucio na mawira maratugutiria maritu kurima. Mundu ucio ringi wira wake ni wa twita jua kari jua kari gutiri wira mugutu ni wira ni gwituma tugaku ni gwituma eguo ugakora mundu ucio mugongo wake ni utumikite muno. So what will happen ukagia na kindu gitagwo degeneration. Na rĩngĩ nĩ tumitaga WNT ukanjio kurika pole pole nona kurika ndio ngimenya kiratu gĩgĩrĩka kina rĩrĩ kora ndira nĩ kiri atia nĩthirire yes ngimenya umenya kada wewe na gĩkĩ kana gĩkĩ nĩ kĩrete service phone gĩathira na bado no ũraigua ndũrenda gwĩtũra ciria kĩngĩ cenjio cũrũ ĩkĩrwo na naguo mũgongo rĩrĩa waruta wĩra kimwanjire wĩra waku wena kuma miaka 10 na kindu wena miaka 30 kugorera na miaka 30 rutete miaka 10 plus niguo wena miaka 40 me rutete wira gifao plus wena miaka 30 pese urutithĩtie mũnyiginyigi ũcio miaka 30 ndiũgĩtaraga miaka yangu harĩ ũyũ na wambere kuona niĩ ndanjirie kwĩmenya kwĩyethera here arĩngĩ akoragwo to nginya tiwe tuiganagira Nairobi kana tauni ara meyethagira kũrĩa icagi koguo wĩra wake nĩ wa kũrũka ibarua wĩra wa mũndũ ũcio nĩ kũroka mũgũnda wake kĩroko na tene so mũndũ ũcio ni ofici yakwa nĩ mũgũnda ofici ya Shohi nĩ studio nĩguo ofici ya Beti nĩ kũrĩa clinic ofici ya rĩngĩ nĩ kũroka kũrĩa marigiti na kũrĩa koguo gũtirĩ mũndũ atarĩ harĩa arokaga mimi akaiga norokete hau na rĩngĩ ti hau tondũ ũkoraga andũ a Nairobi ũkoragwo biacara ĩno yakwa mogethengi ugathi ukarora na gũkũ keherera haha ugathi na gũkũ no kĩrĩ kĩnene kuma rĩrĩa wambirie gwĩtũma gwĩtũmĩte mĩaka igana nĩ twaria nao haha nĩ andũ makĩria mĩaka 10 na kĩndũ kwa bata 20 years and above so mũnyiginyigi ũcio hetwo pressure kana hetwo overuse kũrutithio wĩra mĩaka ĩyo yothe tugire mwĩrĩ waku nĩ ĩkaga kĩndũ gĩtagwo repair whereby tũmĩtaga na gĩthũngũ osteoclast and osteoblast osteoclast nĩ kuga ĩkehĩra hĩndĩ rĩrĩa rĩkũru ĩkadissolve nĩ ĩkoragwo ĩgĩcoka thĩinĩ wa thakame ĩcokaga in terms of tũmahĩndĩ tũroneka ĩdissolvagwo to calcium arafa a new bone is built na ihĩndĩ rĩerũ rĩgethondeka nĩyo tũmĩtaga osteoblast mũnyiginyigi waku nĩ tondũ nĩ rutithĩtie wĩra we ũraigua ũrĩa sawa ũraigua ĩhĩ no mĩnoga nĩ mĩnoga andũ aingĩ maigua mũgongo ũgĩtura andũ aingĩ marehaga that discomfort as a mĩnoga ũguo mũgongo ũcio ndanoga mũno reke nyumĩre mũgũnda no ndĩramenya ti kũnoga basi mũgongo wake nĩ wanjia kũmũhe alarm niĩ ndiraigua ndĩ sawa tondũ ndĩratũma egũthiĩ mũgongo ũyũ ũkanjia gũkũra kũrĩa mĩico-inĩ at the age of the vertebral bone tũhĩndĩ tũtũ tũragĩta osteophyte kana bone spur remember very well between the vertebral bone that space nĩho navu ĩgereire na kahĩndĩ gaka nĩ gakũra harĩa mũico-inĩ nĩkĩ geka nayo nĩ kamĩkunya kana nĩ kamĩtheca the moment ũraigua mũthuri arambirie kũgĩa na thĩna wa mũgongo mũico gakora rĩu ndarathiĩ ndĩrenda kwĩra andũ aingĩ arĩa marathikĩrĩria no tũraria tu tarĩ o kahĩndĩ nĩ ta kaũndũ karatarĩ very sensitive ihĩndĩ rĩu rĩkuonjagia rũcinĩ tondũ tugire nĩ kahĩndĩ komũ na tugire is not a normal bone nĩ calcium deposit iratũmwo harĩa kũgeria kũrepair that spine nawe no ũraroka kũrutithia wĩra wa mũnyiginyigi waku wĩra gakomagara na njĩraga andũ kahana mũkanya wa ngũ kana kĩrwara kĩa njogoo so the moment nĩ nguonagia mbica-inĩ yaku nona kĩrĩa kĩratũma mũgongo waku ũture tondũ gaka nĩko karatheca kahĩndĩ kau gakũrĩte cohi harĩa gatagĩrĩire koguo kĩndũ kĩu nĩ ta for example
kahiga kaingirite thiini wa kirato you cannot walk comfortably geguthiga gikuhinyaga ona ore kinya nduga ende dite kaiga kane kangire kana igro ne gatomba rutho okinya ndu ngina mundu webera kumuita ndira ka ndeyo ndigire ona ndimwe to ndiko nikaragutanga ogo na kwa hindi kare no go gatangaga munyiginyigi na gakanja kuthesha the issue of surrounding that area number 1 ko gacokagira ndu ngimuno kugia na ruo rwa mugongo either no tumitaga guturwo ni ngingo kana gutukana guko kaigo murakwa ciende ciakwa ni iratura na niko bando gacongagiri andu ngi guturwo ni mugongo wa ciana mundu ucio to kuina mugongo wakwa gutura tondu ni karathesha kahindi kau gakurite haria gatari ndu kana wanakorwo wina ciara nene cia maguru alafu wekire kirato gya sport kana kirato no mukinya handu kaigwa kira kuni kianjia gutura but the moment wareka kiara kio kaigwa we comfortable kirato ni ya kuigana neguo ogo no kahindi kau kagerete kakurite haria hena nyama kakurite handu hena na vigerete na gakakura hena indo ingi twitaga the ligament so no karika kindu gitagwo irritation no karicigia na the moment karasigia that's when you develop what we call the low back pain kana upper back pain na kuruka kurite mugongo wa kienda ukoraga andu aingi mundu ucio arakwira ndagitari ni ndeigua ruo roma mugongo rugeikuruka ni ndajia kuigua ni ndajia kugia kwaga hinya ni turamita lower limb weakness kuigua ni waga kwaga hinya kuma njohora kuikuruka ni tondu niki kana mukore kone ko kahinyete nagwe iratumwa itumitwo kuria maguru neguo na nekamihinyete kana niko karamithesha nabie kwanja gukurogi na mwisho wikore mundu wahota gwitwara ni wanja gutuika mundu wa kuremwo ni guthie na mwisho wakorwo wihurite ta mundu ucio ria neguo but how the relationship ya kanyamu gaka na nabu ni tondu haria nabu rutie comokeire niho gakurire kana haria spinal cord niho gakurire no karithesha nabu iyo na nabu jiraga andu nabu ikoragwo ihana waya cia thitima atiri kindu urona waya thitima ehutanetio ono kiragwo wake nyumba haraya na haria na waya cia thitima igurite no ndagika yothe wikore thina-ini na batuna metengia cia gukura haria nini waya thitima ukora iretindage kihura shot niguo nima waya cia thitima itenda kindu gitagwo pointer cio ene kiona atiri andu mete atandu akenya baga niguo agio no magwikire magikara maguturio tari na ndoyo ndogwika wiki ati atiri undu ungihota gwika riu naguo nabu niguo gurukaga uramuhutia niki I don't need the disturbance nabu ikore hana kairitu vagini mundu mwe wetu aruzajini tiri okoe mundu wa kila mundu by the moment etari aucio ekoragwo akiendwo ni andu othe kena kairitu ke ngirini urakagiagwo kugio mundu akinya miaka 40 ni urakugia hatiri ona ndokire wona wigicokio atinda ugitia niki woyaga uria woka anybody who comes we sawa this nekuga nayo nabu yegiro uko haria ehetokeire nothing supposed to interfere gina kurererekirira na koroka hedega kaunyo kathi kwemeria na mega tirehera yagotidega kigiagia nabu yo na nabu gakwira atiriri igakwira ni haha ni haratura we okanywa diclofenac we mundu wa mazuru emara wone utumagira ndawa icio cia emara no ndrenda ku understand ndiranyua niki na ndirenda ku understand mugongo watura niki kahota uko ni kahindi gaka karakura haria karangia iyo niyo cungagira andu aingi muno kugia na ruo rwa mugongo na batu gacungirira andu gikurehere thina twitaga nerve compression na mwisho gakarehe kindu twitaga nerve weakness arua rib weakness kuigua ni warimo ni guthie kuigua maguru maku ni maraganda kuigua ni rahia because nerve netwekire irritated na once nerve yatweka irritated igia na kindu gitagwo less sensation urira tokifa ni
niko kaya na shortage ya thitima kwa mukiro area fulani rucio gutigakorwo thitima wako iga cia kufurije wa kumenya kwa woi yata guruka kana kwaga mwaki na indo iria nyingi wigite kuria furiji ni cia gwacyaga gutuika cia guthuka ukuraga nitugire atena no gucokera kiuria giki iroka ni tondu munyiginyigi waku ni urikire mundu niagire na arthritis kira muno twamita osteoarthritis is a degeneration kiraga mundu the moment urathondekwo mugongo ri the moment wathi pain kira ri urathondeka ki are you managing the pain kana urathondeka with the solution ya mugongo ucio kuhona na agarora ndawa iria andu makuua atire na ngina ndawa ici nitukurugamithwo kwa bieci na muico ni ugiria atiriri ndio gatuika savia shohi mundu ucio na ngiuka depending severity ya degeneration kana ura mugongo urikite ukaigua mundu ucio nyarenda kindu kiretwo surgery kiraga mundu wewe wambire kuigua signal kana symptom ukianjia ugisigino tuharia thina wako ukinyite is beyond repair ona tungikatia na wino tutinge miukiriria ni ngomere muno niguo na nirenda gwiko kindu gitagwo decompression is that decompression so ni tutige gwetagira kana gutengera when it's the moment ni wajia kuigua ruo rwa mugongo ni rwajia gwafe ni tutige and this is the myth tugire ni kore mawitikio atehe mundu akurari niguo mahinde mathina mokagira mugongo ni utura wetiga gutinda ugitura horo wa mugongo gutura ni ukuru about urakora ngina mundu miaka itu coyi andu ni maragio ni migongo na niho ndiroririe handu twari andu acio moka thibitari mena miaka 30 kana 40 tumere inyuĩ inuka tutirenda andu anini turenda andu akuru gutire mundu atangigira thina wa mugongo na the moment waigua mugongo ni wajia kugia either wajia gukugia atia 30 either wajia gukugia atia 40 kana 50 kana ile tumete ngina 80 ni guikara nyumba thibitari ikoithimi umenyeke kiria kiracungiriria mugongo ucio gutura kiria kiracungiriria ukaugira ni igua mugando rauma na ku mugongo ukaugereire nyange ndu ikurukite kiria kiratuma wigwe maguru ma ni marituhire kiria kiratuma wigwe ni wambirie kuganda kana kwaga hinya no ucio uraoriginate kuma mugongo either ni hagire na kindu gitagwo mugongo kurika kiria giatungiria tuhinde tutu twakura kana twamera mugongo na tuhinde tutu twanjia kugia nerve iria igereire haria mwisho ugakora ruo ruu ni ruoka uraremwo ni gwetwara kana ni uraigua ona ngihingwo ni kindu kinini no ugwe thina uyu kana tumahindi matungikora ngingori kana munyiginyigi wa ngingo na kuguthiaga atia kindu kia mbere ni icungagiria kuigua mundu ucio aikwa ndigua ngingo yakwa very stiff ndigua ngingo yakwa ihana ta mundu ang'aritio kana mundu arakomete uru guturwo ni guku makano kana ciande guka ruo ruru goka ngina moko guka ngina guku kaiwa mundu yakwa ni ndigua ngina igokora na ciĩga ciakwa cio nĩ iratura cia moko wahota gukorwo thĩna ũcio ũraoriginate nĩ tondũ tũhĩndĩ tũu tũkorwo nĩ tũkũrĩte na tũkahinya na thĩroroka gũ-service moko no nginya thĩna ũcio ũrĩũka moko koguo andũ arĩa angĩ maigua magĩka niĩ ndagĩtarĩ moko makwa nĩ maturaga na ngwĩra ithuĩ nĩ tũngĩrĩa rwaru arthritis moko no ũtarutithagia moko mawĩra mwĩra ona okorwo nĩ ũrutaga wĩra rĩ ũrĩaga atĩa irio cikiraga atia kanua no ndĩraigua andũ makĩrota arthritis ya moko mũno marĩa nini but nĩ ũkorwo mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ moko makwa nĩ mareka atia maratura understand the origin of the problem kĩhumo gĩa thĩna na kĩu nĩkĩo twĩraga mũndũ hau nĩho ũteithĩkaga tondũ nĩ gũthungũka mũno ũkĩragwo nĩ arthritis leave the word arthritis tafari kĩrĩa gĩcũngĩrĩria that problem tondũ history ũkainyuone tukamũrane arthritis tũrĩthondeka the general word na once you have arthritis only medication you have been given is pain killer wanina ruo na nĩ wekora mũico ta mũthuri ũcio nĩ watuĩka wĩ wahuricia kĩũria ũkũria atĩ na tondũ ndĩretwaraga atĩ yani ndagĩtarĩ maragire kũmenya thĩna wakwa nginya ndaremwo nĩ gwĩtwara there is a problem beyond that arthritis
Tũitoroge ngĩrĩkia mũico tũkwenda gĩko nyinyi nĩ gĩthĩna twĩtaga hip joint. Ũtaiyo tũkĩrora kuma kũrĩa tira ũgona nĩ ragĩa thĩna. Twoka twarora kĩndũ kĩretwo maru ũgona maru nĩ mararehe thĩna wakora mũndũ akũrĩtie kĩũria nĩkĩ gĩtũmaga manu manegene. Na no ngũikia kĩũria gĩkĩ njuge andũ aingĩ nĩmagĩra kĩndũ twĩtaga joint crepitus. Iyo nĩyo twĩtaga kũnegena kũgamba koko ĩyo nĩyo twĩtaga crepita. Na the moment waigua koko nĩyoka yanjia gũkuonia harĩa nĩ hethi no kĩrora ihĩndĩ kwa ihĩndĩ nĩ kĩrĩreka no hau nĩ tũkuga cohi mũndũ na akorwo there is no pain nĩruo iru nĩ rĩrageka kana nĩ rĩragamba no hatirĩ na ruo na ĩyo nĩ ĩtagwo bad ignorance. Mũndũ ũcio tondũ nĩ aigua ruo rũtiratura kana iru nĩ rĩtiratura ndarathiĩ thibitarĩ ndĩragĩthiĩ nĩkĩ na ndiraturwo ĩyo nĩyo twĩtaga near joint crepita of concern. It is a concern nĩ tondũ there is that joint ĩranegena ĩrĩa wagĩrĩirwo no ũkorwo ũkĩrora arĩ tondũ nĩyo tuga wata ũkorwo na kĩrĩa twĩtaga early osteoarthritis nĩ iko iru rĩaku rĩanjia kũreka na no rĩthondekwo very fast gũkĩra rĩrĩa ũkire ihĩndĩ rĩaku rĩendirie na nĩkĩo ũkoraga andũ arĩa manatũcerera nĩ moĩ ũkoraga ndĩrĩtara mekire atũmera haha tũgũkuona mweri ũmwe haha tũgũthondeka mĩeri ĩrĩ thĩna waku nĩ mĩeri ĩtatũ mĩeri ĩna ĩyo nĩyo yugaga depending with the severity. Ũguo kathĩna kangĩonirwo gathi within 1 month watũmonyie ndawa mĩeri ĩtatũ ĩna yaki kũnegena kũrĩa tiga kũigino teng'e ũhũragwo mbica eke tuonage hatirĩ thĩna kana thĩna ũyũ wambĩrĩrie ũtangĩkĩrwo ali ũthondekagwo o kũrĩ o tene kũrĩ o tene nĩ tũramĩta joint I mean hip joint ona wekĩrĩ na motion there is movement in the hip joint nayo no tũrĩa tũrauga o tũrĩa any joint ĩrathiĩ ĩkarĩka nayo no ĩthiaga ĩkagĩa mathĩna ta maya cohi na ũgakora nayo nĩ yanjia kũrĩka pole pole nĩguo mũndũ ũcio akwĩra niĩ ndituragwo nĩ maru ora thĩna wa mũgongo ndirĩ no nyangetho ĩno ndĩndaragia toro nĩ gũtura ona ingĩkarũka ngomena mwena ũcio nduraga mũno rĩrĩa twarĩkia gũgũtũma mbica tondũ igua ndagĩtarĩ nĩagũkũra nĩ ndĩrenda tũhũre hip joint ĩyo mbica nĩguo tũhote kuona nĩkĩĩ kĩramĩgia ũkaga ũgakora ĩna kĩndũ kĩretwo degeneration o tondũ mũgongo ũrarĩka kana maru natuo tũmahĩndĩ tũtũ tũkanjia gũkũra thĩinĩ wa joint ĩrĩa either thĩinĩ wa ĩno tũramĩta the socket itself ĩkanjia kũgĩa na bone growth nini ici ĩrĩa ĩratũma joint ĩyo ĩthungũke hau ĩkatinda ĩkĩhutahutio kana ĩgĩthecathecwo nĩkĩ nĩ tũhĩndĩ tũtũ kana nĩ kahĩndĩ gaka rĩratua gũthiĩ ũguo ũkaigua ũratua gũthiĩ nĩ ũkaigua tarĩ kũhenũka karuo kana kũhenũka karoka hau joint-inĩ ĩyo nĩ kuonania haha hena thĩna nĩ ũgatiga ũiguanania narĩ korwo nĩ twakorwo na hinda nĩ wahũra rwĩmbo rũrĩa ngwendaga andũ ingĩigua magĩkũra nĩwona nĩ ruo rwakwa rwa nyangethu rũkoragwo ruo rũhana kũhenũka njigua tarĩ kũhenũkwo ĩrahenũkwo njigua joint ĩyo tarĩ gwenda ĩrenda kũrekania kũrekania joint ya hip joint ĩthungũkaga almost 300 ĩtagwo kĩ 360 degrees no hote gũcokia kũgũrũ livathi no hote kũrehe kũgũrũ mbere yaku na no hote kuoya harĩa guoko gwaku na mwena ũguo igũrũ tiguo so you can see that joint is rotating and the movement kahĩndĩ kau gakũra kahanaga tarĩ roko mũrango ũngĩkĩra roko no ũhingũre nginya rĩrĩa rĩkĩra cabi nako kahĩndĩ karĩa gathiaga gakaroko gagatũma ihĩndĩ rĩrĩa rĩkaremwo nĩ kũrotate to the moment ũrenda gũkĩra kana ũrenda gũtacũkia ũkaigua mĩtaci ĩyo nĩ ĩrarema tondũ nĩ ũraigua kamũhanũko ka ruo kana mũndũ ũcio ũkona nĩ arathiĩ agĩtuaga nginya mũndũ ũcio ũkona ta kũgũrũ kũmwe gwĩ gũkuhĩ reason there is a damage tuga ĩno tũramĩta osteophyte kana bone spur ĩroka nĩ tondũ joint yaku nĩ ĩgĩire na damage na damage ĩrĩa nene ĩkĩkaga nĩ tondũ ihĩndĩ nĩ rĩrĩkire
yendele talekete kenti yaku cost of isbegioka ona deke kuheleria hizo calcium dilatomo tugire calcium etomago when there is a damage. Yes. Na tuwe an example, ona lile mudu umeka kana agya na fracture. We don't give any medication yago to mai hedere wehone. Neguo. Is a crack, ena ne crack yokete. Tuwa prasta, no penikiro yago siya diko ilano kana wiki emwe. Ihedere kanyita, ukishoka hata mweri mwana nudu. To prasta, ukashoka maisha makuma kawaida. Neguo. Patino turaneta osteophyte. Yes. Ira kora hado hena joint. Ira da hado hena movement. Movement. Yedere rasemania. Irido na yedere modirimo tari akero ne rasemania. Friction. Due to that friction. Mwe wakuga tuma a lot of calcium. No kuigure kiuria tuorio. Koguo mundu ndagiro gukorwo agitumira calcium. Ni digaga, you are not supposed to use any calcium supplement. Unless okay to go me. Tuone calcium yaku nilo. No me don't advise on calcium supplement. I will advise on diet. In a lot of calcium. In around me ada kwirori damak. It's 100% omega-3 orate. Dakwiro tumira kindu fulani geitube. Tumira kina. Ina manyama ya ng'ombe tumira nguku kana thamaki. I understand reason drako ria boga fulani. Teme hari hande ndirago tumande ya kindu fulani. Au ni ukoro ukiona calcium ile ratuma gukira ne muito ko tukienderio. You know, I'm not against na ndiraora biashara yothe. You are not 100% kana ina calcium yo. Ona ndungihota we kumenya exactly niki content ni iriku ina cio hau. Ndungimenya the content, those shitaga the component. At the moment turakwira diet fulani kikoraga the moment yarwaru matefera kuria gwitu showing. Beside kuhura bisha. Tumathondeke. Mwisho tumarigagirie na kindu gitagwo diet. Ndirenda uriaga atia murire waku hana atia ai kuheoga no ndiaga kwa riu nuona haha we kindu kiagaga neguo ihindire riri tingiona tutekirite ABCD depending na severity yake uria hana mundu ucio nerve ciake ni ciato gutuika irritated tugaga heiri iria cikona kindu twitaga vitamin B12 ere teithagiria kindu gitagwo nerve repair ere teithagiria gina guthondeka thakame ere mwiri waku itangihota gwithondekera no nginya urie indo iria cionekaga citeithagiria mundu kugera kindu gitagwo vitamin B12 B6 B12 ni irio fulani eke twike ABC rau kona mundu ucio ni arikava niguo arikava mundu wa guthi surgery tanatuika wa guthi surgery ringi because ni arahota kumenya ndihotete kumenya kina nigiteithagia ona ringi ni ndirakimenete muno but now ukamenya kiu nikio kiraguteithia mwana ni ukoraga niguo marwaraga arthritis mathi thibitari kindu kia mbere kuhingirwo red meat atige kuria red meat tondu gutwikaga niyo icangagira muno na gacohi akoo ni aranyuaga no thuire nyama ndiyo no ire guoko iguru ndigwiciria ni hari okiria ngioya ona ara maratũthikĩrĩria ũkũndũ tũmete parara tũmere mũndũ wothe thire nyama unless wĩna thĩna twĩtaga allergy ũkawoe guoko iguru koguo mũndũ tũngĩrathikĩrĩria ithuothe twĩna ng'ombe tũgũthĩnja na nĩtũreta mairuga magũka othe marĩa nyama mũndũ wothe kuoya gatici nyama nĩ nyende nĩguo but kwarwara-rĩ gĩtumia gũtũma tũkũhingĩra nĩyo tũngĩkũra rĩrĩa nyama nĩ gũgũteithia ũngĩrora andũ arĩa mendaga kũ-lose weight wĩragwo rĩa more of protein less of fat koguo nyama ĩyo tũtikũhingagĩra rĩrĩa ũrenda kũ-lose weight no nĩ ũkoraga ngano mĩcere ngima tũgũkwĩra nyihia koguo he harĩa ũkoraga tũragwatha tũmĩra nehe mundu ungi murimo kana watu wakora ndugũtũmĩra kwenda kuga atĩ ngĩrĩkia ũcohi nĩ atĩ nĩ tũtige kwĩka kĩtagwo self diagnosing nĩ tũtige gwĩthondeka atĩ tondũ nĩ ũraturwo atĩ over the counter ona wĩhũrĩte tũpainkiller mĩthemba yothe gwaku
Eguo. Mundu wathi kuhuko ithimi mutire ndetoga osteophyte. Yes. Mundu amenyaga ate kana yonekaga atia. Osteophyte ndithimagwo kana kahindi kau gatithimagwo na guthimwo thakame. Kau konekaga through imaging. Nĩũrendekana ũhũrwo mbica nĩguo tuone harĩa kakũrĩte na ũrĩa gaikarĩte. Na nĩho rĩu gatũheaga direction ya gwĩtagwo diagnosis. Koguo no wega gũthiĩ thibitarĩ ũkorwo ũkĩoneka na kuma ndagĩtarĩ akamenya kĩrĩa kĩratũma iru rĩu rĩture, kĩrĩa kĩratũma ndire ĩyo ĩture nĩyo twameta gatende, kĩrĩa kĩratũma nyangego yaku ĩture, kĩrĩa kĩratũma mũgongo. Tugaga mĩrimũ nĩ mĩingĩ mũno coĩ tamwe tũka discuss low back pain na tũkauga no yũke nĩ tondũ disc nĩcomokire, no yũke nĩ tondũ disc nĩrĩkire, no yũke nĩ tondũ nĩũgire na kĩndũ mahĩndĩ maku nĩmarĩkire. You see, reke tu understand kĩrĩa kĩracũngĩrwo disc yake ndĩrĩ na thĩna, ona yake ndĩcomokete na hatirĩ hĩndĩ rĩtiganĩte. Kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mũgongo nĩũrĩkĩte ũgacũngĩrĩria tũmahĩndĩ tũtũ tũgakũra, tũmahĩndĩ tũtũ tũgatũcũngĩrĩria na thĩ ĩrĩcomokete ĩkairitĩtwo kana ĩkahihinywo, ĩrĩa ĩracũngĩrĩria mũgongo ũcio gũtura kana ũkacũngĩrĩria kũrehe mathĩna mana. Ũguo hau nĩho tũkũrĩkĩria. Thengio muno ndagĩtarĩ. Nĩ andũ aingĩ muno marakĩhoya namba yaku mwena ũyũ. Nĩguo na ngũcia nĩyo gũkĩmahĩtũkĩrĩkia. Nĩ ngatho mũno coĩ, nĩ ngatho ona ekũheo kanya kau na tũgakona kahinda kega ga gũtereta. Ũmũthĩ tugaga nĩ Thursday ya ũgima mwega wa mwĩrĩ na ngagũcokeria ngatho mũno mũthikĩrĩria we ũnyitanĩire na indo kuma rĩrĩa ciehandire Racũria na makĩria twarĩ mathĩna makonainie na ũgima wa mwĩrĩ. We wĩ harĩa tiga gũikara mũciĩ tũcerere. Ũguo ũmũthĩ nĩ ngũtũituĩke thiĩ ngonekane ndigweterera ta mũthuri ũcio ũrĩa akĩũria atĩ mũico atĩ mũndũ ũcio ndaretwara. Eke ndeng'erage rĩrĩa ndĩrahota gwĩtwara na no wende gũtũcerera tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa G Garden. Tũkorwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion, gorofa ya kerĩ, room 48. Ũngĩkinya Nairobi ũke thĩinĩ wa barabara yũĩkaine ta Moi Avenue yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa G Garden. Ũngĩkinya G tũkoragwo tũng'ethanĩire na kĩwanja gĩkĩ thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion, gorofa ya kerĩ, room 48. Waka harĩa nĩ ũkora kliniki citũ ciĩtagwo Derma Prime Health and Nutritional Clinic. Namba citũ cia thimũ we ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kana ũngĩenda gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ, namba nĩyo tugaga nĩ 0724 200 700. Namba citũ cia thimũ nĩ 0724 200 700 kana nĩyo tugaga nĩ 0724 200 namba wanyita cia mbere nĩ 0724 ici ingĩ ũkamenya 200 ũkĩaranĩria na ithuĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩtigĩrĩra ũrĩa woka tiguo ũkoragwo ũgĩcoka. God bless you, mũkona wiki njega. Asante sana. Ngai wa mwaro kũrathima ũkorwo na kiumia kĩega, kiumia gĩthaka. Thank you. God bless you. Asante sana daktari. Thank you very much. Ũgĩe na ihinda rĩega. Ũcio tuma nake tego Dr. Betty na nĩwe twagĩkorwo twĩ nake. Ngwĩciria nĩ wagĩkorwo wĩna ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũkĩmenya rĩu itigĩtie ndagĩka o kenda nĩgetha thaa 10 ĩkorwo ĩgĩkinya. Team Thereruka menjira mokĩte. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩige jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282#. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro yene inoro, ũcio wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte.
Inoro ene inoro Musie wothe uri inoro Ndutuhagia tuhio Tutari matoi riria twarithi agituhingura maithoya gitunia mbere agitumenyithia wegai mbere kwi muoyo mutoria nivyo kawonai na matitheru komatari kitu giake nikuyayaga komatari kitu giake nikuyayaga komatari kitu giake nikuyayaga komatari kitu giake nikuyayaga muratagithikiririe kiugo kinene ithwe gutiri weyuwi riria twarithi agituthiriria kionai nitwagirirwo kumuhoya tugukuthi na matitheru komatari kitu giake nikuyayaga komatari kitu giake nikuyayaga komatari kitu giake nikuyayaga komatari kitu giake nikuyayaga tulire koma wapirwo ruagirirei mwathani waku wapirwo ruagirirei mwathani waku komatari kitu giake nikuyayaga komatari kitu giake nikuyayaga komatari kitu giake nikuyayaga komatari kitu giake nikuyayaga moire tutulire komai tulire koma moire tutulire komai tulire koma wapirwo nigukenagiei mwathani waku wapirwo nigukenagiei mwathani waku komatari kitu giake nikuyayaga komatari kitu giake nikuyayaga komatari kitu giake nikuyayaga komatari kitu giake nikuyayaga tulire komai tulire koma mothuri tulire komai tulire koma motumio lira komai tulire koma motumio lira komai tulire koma komatari kitu giake nikuyayaga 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 yes gomadari kindu giake nikuyayaga ungimunengera ngoro yaku no ekuhetuka nayo na ngoma ndakiri kindu giake ngoma akoragwe muici ngoma ni hatari mwitigagire ukamuikara wi haraihu no gakihoyaga Ngai kaingi ukamwira mwathani njiguaga kanjika wega Jehova ukandwarithia ona mutaratara uria mwega riu ri ndakinya ihinda ria gukorwo ngikiumagara gukuhoera muthenya mwega uihurirwo ni irathimo na Ngai agituike ni gugwika wega kurathime kirio kumuhoya kuongerera ni tondu etagwo Ngai na agituike wa gugwika wega riu ni ndakihoya tucemanie wega wona ciahanda thaa thita rucio gwakogwe Friday
nake Ngai agitwike wega riu ugia na ihinda riega team Thareruka tongoretie mundu gwitwa Njiro wa Fosto mena mundu gwitwa Karura wa Nyuto ni megukoma kingira giikaro giki nigetha magutwarithie hau hangi namo maundu makorwo me sawa. Have a good day. Ngai agwike wega na agikurathime. Munondo toyo arwaru magomete makanege na muno njao morite wodi makoiga manirire dawa icio ni nduru ati ciaga gucenjio mundu egwicokera mucii undu uyu ni mugeni ona wa magegania kuigua murwaru akira ndagitari uria kumwika ucio akwirire uturo ni muikuruka nigetha negene oguo nitumagerio kidogo andugo mokai tunyenda ona ire nduru witikie Jehova niwe uĩ ngoro cianyu igai kumaka agerio matituraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra. Kurĩrĩria kana kwahoteka ũguo gĩtũmi no gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arwaru taya hĩndĩ ĩrĩa wanateta nĩ maũndũ gũthũka wahoteka nĩ ndawa ũkoragwo ũtarenda kũnyua hĩndĩ ĩrĩa wetĩkirie ũgiũka harĩ Jesũ warĩ ũndũ waregete nĩũrĩa wonetio nĩ ngoma nĩ wabataire ndawa nakwohwo ironda na wĩra ũcio ũkĩrutwo no mũhaka ũmĩrĩrie andũ gomokai irenda wona irĩ ndũrũ mwĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu igai kũmaka agerio matitũraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra. Njĩra nyingĩ cia kũrigita mũndũ kũringana na ũrĩa mũrimũ wa mũndũ ũcio ũtariĩ na to nginya gerere njĩra ĩrĩa ũrecirĩria gĩtũmi rĩarĩ igũrũ nayo rĩthi no ya mehia Namani arwara mangũ nerirĩria kũhona ndakenire nĩ kwĩrwo njegethambe Jorodani erĩraga Jehova Yekuono nene wake amũtũme njũĩ-inĩ njende Mesheki riendete andũ gomokai irenda wona irĩ ndũrũ mwĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu igai kũmaka magerio matitũraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra. Iria mũkũnyamara tondũ nĩ mũtuĩkĩte mĩthabibũ ya mũgũnda no mũhaka mũcehwo mũrutwo njahĩrĩra nĩguo maciaro manyu makenagie mũmbi wanyu. Inyuĩ mũrĩ thahabu cia Ngai gwĩthurĩra na no nginya mũtherio nĩguo mũhanane nake ũguo kiragĩrĩria rĩrĩa kũrũngwo icũrĩ gĩtũmi thahabu ĩrĩa njegegeragio na mwaki andũ gomokai irenda wona irĩ ndũrũ mwĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu igai kũmaka magerio matitũraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra.
Thank you so much, Roshini Rwega. Cihadite thaa 10 riu ena ndagika 2 ni ihinda ringi ria gugithererũka umuthi mathaa meri mega ma kuigwa kiugo kia Ngai kugoca ritwa ria Jehova kuria bararia kurora maria Ngai atwikire kuria Ngai aturutite kuria Ngai anatuhonokia maundu maingi Jehova atwikite wa gutukinyiria na Roshini Rwega tukauga wega wake niguo tukwenda na wega wake noguo tu turehoka ndu tungikihoka wega wa mundu tutingikinyanira tungihoka wega wa mundu tutingitwika akuhotana ende no gutwika tungigitwika aguthira na Roshini rwa umuthi ni turacokia Ngai ngatho ni undu wa muhonokia witu ni atuhonoketie Roshini rwa umuthi ni atuigwite Roshini rwa umuthi ni igwite kirero gitu na agatwika wa gutwehereria iremithia iria cingiatuma tutikarahuke Roshini rwa umuthi iremithia iria cingiatuma twage kuona muthenya wa umuthi wa tariki 15 mweri wa Mei 2025 na tundu woguo tukauga ritwa ria Jehova ariro ogocwo na mahinda mothe Ngai witu akoragwo ari na hinya mahinda mothe Ngai witu ni akoragwo akigua na akiona maria mothe makoragwo magithie na mbere kogwo turamwihokera atwike wa guthamaka iguru ria muthenya wa umuthi athamake maundu-ini maitu nigetha maundu makorwo mari mega Roshini ni mucii wa utugi na utana gukura tuthikiriria Roshini rwa umuthi ni Inoro FM. Bwana asifiwe, mwathani agocwo. Karibu sana guthereruka nginyagia thaa cigana thinacara cia Roshini ni Roshini Rwega geto Wanjiru wa Fausto na ngera Ngai ni thengio ni undu wa kiheo kia muoyo ani thengio ni undu wa gutwarahura muthenya uyu mwega kuria turamenya favor yake iri iguru ritu kuria turamenya ati muthenya uyu ni muthenya murathime. Ameni. Oh yes, good morning TBT Thursday. Nituoka ni muthenya uria twikagia maitho na thutha tukagoca Ngai ni muthenya uria twikagia maitho na thutha tukona kuria guothe Ngai aturutite bara turureire tukona wega wa ithe witu na tugakimwira we nowe Ngai witu. Karibu sana muthikiriria wa Inoro FM hari hothe uratu amukira uri thiini wa bũrũri witu wa Kenya kana nja ya itonga cia Kenya tukauga Ngai wa mwero kurathima ro gwika wega umuthi riburu thirwana kau rwana hau gatenerwa na kurathima ru ni rutu ko tuguthakira wona wetikira gutwetia kwitukira nenda citu ciothe cio kinyanirie nie njitago wakrura wanyito na ugithii na mbere na gugituthikiriria na gukinyitanira na ithwe tugakorwo tukimenya ati Ngai uria wonaga maundu mothe ni agutwika wa gutunyitirira ni agukorwo ari alpha na omega thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi kuria gwa 22989 muthikiriria witu twandikire tumandumiriri nguhi tutumire request yaku ona uranyitanira na ithwe kugerera WhatsApp number ni 0722 200 720 na Ngai akurathime ugithie na mbere na kunyitanira na ithwe. Good morning. Oh yes, na ndukariganirwo kure mwena wa Facebook ni Inoro FM, kure mwena wa YouTube Inoro FM. Wothe watondekira tuko tukiona ndumiriri yaku wega ta wega. Turina mundu gwitwo Rachel Jerry na gagikiuga atiriri ati nie ndihoyagira hitho-ini Dena kirigiriro ati Ngai ni uraigua Keda kumwira mutika genderere todwana ndakwa nondi ukirai nyemugaga ndathirire nyemundanagira matuku muthekaga mugakirikia Ngai no muonaga
ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenerere tondũ wanandagwa no ndiũkĩrai nyuĩ mugaga nĩ ndathirire nyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenerere tondũ wanandagwa no ndiũkĩrai nyuĩ mugaga nĩ ndathirire nyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga mwathi wakwa nĩndĩkĩtie kũmenya ũcoke ũhe ũgĩ mũingĩ ndikanerũĩrĩre tondũ ũroiga barati yakwa kĩndũagĩrĩre thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenerere tondũ wanandagwa no ndiũkĩrai nyuĩ mugaga nĩ ndathirire nyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenerere tondũ wanandagwa no ndiũkĩrai nyuĩ mugaga nĩ ndathirire nyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikagenerere tondũ wanandagwa no ndiũkĩrai nyuĩ mugaga nĩ ndathirire nyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga Asante sana murata Rachel Jerry atinie ndĩrĩhoyagĩra hitho-inĩ na tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai wonaga Ngai ũiguaga na arĩa marĩkĩtie gũkorwo magĩgũcama arĩa marĩkĩtie gũkorwo makĩgiritania nawe nĩ matuĩkaga a kũrathimwo nĩ matuĩkaga a gũkena na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkamenya atĩrĩrĩ twatuĩka a gwetha Ngai twatuĩka a kũmatha wega wake twatuĩka a kũmũrongoreria mahinda marĩ mothe ithuĩ nĩ tũrĩtuĩkaga a kwamũkĩrio niwe nĩ arĩũkaga agatũteithũra thĩinĩ wa maũndũ mothe twakorwo tũrĩ na guoya agatũhe hinya na agatũhe ũcamba twakorwo tũkĩona o nduma agoka agatũmũrĩkĩra na tawa wake twakorwo tũrĩ arwaru agoka agatuĩka Jehova Rafa na agatuĩka wa gũtũhonia maũndũ marĩa Ngai ekaga gũtirĩ mũndũ ũngĩka maũndũ marĩa Ngai ahingagia gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingia nĩma nĩ kũrĩ Ngai wonaga na Ngai ũrĩa tũrenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũrĩa ũkoretwo
agituhitha mahinda kwa mahinda, koretwo agituhitha na ndanoga gutuhitha, na rucini rwega tugikena ni undu wa TBT ya muthenya wa umuthi. Mweri uyu wothe Jehova ni atuhithite, mweri uyu wothe Jehova ni atukuite kindayaya na agatuika wa gutwika wega, na nikio rucini rwega ithuĩ turaririkana uria twikirwo, nikio rucini rwa umuthi turaririkana maria Ngai maria Ngai atumite tukagerera na tukauma mwena uria ungi turi ahotani, tukaumira kana tugakira darasha ino turi ahotani, ritwa riake rirogoshwo. Na rucini rwega aria thingu marakaira Ngai rucini rwa umuthi, aria thingu maramwita na mageta ritwa riri hinya ni maikare makimenyaga atiriri ati mahoya mao ti matuhu. Koguo muthikiriria witu we warahuka na mahoya kanwa-ini gaku, we warahuka na ihoya ngoro-ini yaku, ririkana ati tuhu, tondu ni kuri Ngai wonaga na ni kuri Ngai uiguaga. Ni ikereka ria mbere thaa 10 riu na ndagika 13. Oh yes, tukihariria gukorwo tugithie mbere-ini ya Ngai na mahoya muthenya wa umuthi. No wega tukorwo tukira Ngai ni wega rucini ruru rwega. Ngurora tariki cia kwa ngona ni tariki 15 mweri wa gatano mwaka wa 2025. Mweri uyu wa gatano ni wakinya gatagati. Tacũthĩrĩria ũrĩa Ngai aturehete kuraihu, kuria Ngai aturutite, ni kuri mahinda ngoro citu cirainamite, Ngai aracinamura, turagite, Ngai aratuhe, turarwara, turahona. Waikara ũkĩroraga mũtũrĩre waku ni ũkũmenya atĩ ti therũ kuna kwĩ matina Ngai witũ agukinyũkithĩtie. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa TBT, ni nyendaga mũno makire tugaikia maitho maitũ na kuria tumite, na tugakorwo na itũmi cia kwĩra Ngai witũ nĩ thengiũ, tondũ kĩndũ kĩmwe gĩatũmaga Daudi ahotane nĩ gũikia maitho make na hau thutha, na kumenya ati Ngai ni andwĩrĩire hindi ya nduba, hindi ya mũrũthi, ona hindi ya mũfilisti ũyũ nowe kũndwĩrĩra. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tariki 15 mweri wa gatano, ngoro citũ na kanua gaitũ nĩ gakenu Ngai, tukauga wamũkĩre ngumo, ngatho, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Nĩ kaũndũ karĩkũ we ũngĩenda gũcokeria Ngai ngatho nako waikia maitho maku kumagia Januari ũrĩa Ngai okĩte aturehete mweri wa kerĩ, na rĩu turorete gũkorwo ti mwaka ũyũ nĩ twakinyia nuthu, na githĩ tondũ wa wendo wake no tugi wake, githĩ tutirio thĩno andũ marakua, githĩ tutirio thĩno andũ marona maũndũ moru, no tarora niĩ nawe nĩ akoretwo agĩtũmenyerera, na koguo twĩna itũmi ciothe cia kũmũcokeria ngatho. Nĩ kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria na angĩ me barabara, o barabara-inĩ icio noguo mĩtino yanekĩkĩra, no niĩ nawe nĩ tũhithĩtwo, na nĩkĩo kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũngiuga ciugo cia Jane Muthoni nĩ tũiga nĩ wega Ngai amũkĩra ngumo, ngatho nĩ ciaku ciothe. Amen, amen. Ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere tukehoka nĩ wĩharĩirie nigetha tukorwo tukenyerekia mbere ya Ngai. Mabataro maitũ nĩ turamenya nĩ maingĩ na nĩ matiganĩte. Nĩ turamenya rucini rwa ũmũthĩ kũrĩ maũndũ tũngĩtangĩhota ithuĩ kwĩĩkĩra. Nĩ turamenya rucini rwa ũmũthĩ nĩ turahoya kũrekerwo tondũ nĩma nĩ twĩhĩtie, na nĩ turamenya mehia nĩ matũmaga tũraihanĩrĩrie na Ngai. Ũrĩa tũtũngiuga nĩ atĩ Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ rucini rwega atuĩke wa gũtũthikĩrĩria na gũtũigua na gutukinyeria tha ciake. Ugithie na mbere na gututhikiriria muthikiriria wa Inoro FM rucini rwa umuthiri, request yaku ya TBT ni riku ni undu we waingira mitambo-ini tha iciri ni tugukwirite kuria gwa 22989 tugukoretwo twera muthikiriria witu no atume ndumiriri yake nguhi kuria gwa 22989 na Ngai agwike wega. Ni tugukwirite no utwaririe na njira ya WhatsApp na namba yo ni ya 0722000720 na ndugakiriganirwo twarana wega thereruka TBT nginya thinashara cia rucini. Oh yes, kuri mwena wa Facebook Inoro FM, YouTube Inoro FM, TikTok ni kuri mwena wa Inoro FM, na kuri mwena wa X ni @InoroFMKE. Twabe tuikiria hanini ni tugucokereria Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Inoro, shesheni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM.
Shesheni hakuhe nawe wabataire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro Shesheni hakuhe nawe Inoro FM Shesheni yakuwe Inoro Mugene Mutare God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide, hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide.
so much Don Moen rushini rwega TBT gaini ya guthondeka njira haria hatari na njira na thini wa ibuku ria Isaia Ngai ne ugaga na agakiuga we niwe utemaga njira iria-ini niwe utuikaga wa gutemaga cira kundu kuria kuri nginya na mai mari hinya na agatigirira ati kuu gutari na njira ni kwagia na njira kogo rushini rwa umuthi agikorwo ni urona atambere yaku njira irikitie guthira hatire na undu ungi urikite urarora uguo kona gutire na murango ungihinguka mbere yaku urarora uguo karora gutire dirisha ingihinguka karora uguo kona maundu mothe ni ugeretie ni ugariuranitie na maundu mothe ni urigaringite mawabici mothe ni waritie na andu ari othe mari thimu-ini yaku ni ugeretie ni wethete uteithio ririkana rushini rwa umuthi Jehova niwe watumire ciana cia Isiraeli gakinya kuria bururi uria merire kogwo onawe muthenya wa umuthi Ngai nowe wikuo muthenya uyu Ngai nowe wikuo na ni agutuma kugia na njira kuria kuroneka ta gutari na njira tondu uria ekaga kana maundu maria we ekaga maundu ithuĩ tutangihota kuona ithuĩ tutangihota gutaukwo ithuĩ tutangihota gukorwo tugitariria na ni agutuika wa gutunyita guoko ni agukunyita guoko umuthi na ndari anoga gukunyita guoko ni agutuika wa gukugiria maithori maku na ndari atuika wa gukugiria ndari anoga wa gukugiria maithori na gutire hindi ari anoga gutukuira mirigo itu kuhuthahuthia mirigo itu na makiria nginyagia gutwehereria maruo maria magikorwo mari ngoro-ini citu na magikorwo mari miri-ini itu tondu ni Ngai mwega na kiugo giake gituraga tene na tene amen. Rĩrĩa waigua Ngai nĩ gũkorwo agĩthondeka njĩra ndũrabatara gũkorwo wĩ ũgĩciria kũrĩa gũgũthondekera ndũrabatara gũkorwo ũkĩanjia gũtangĩka atĩ kũgera njĩra ĩrĩkũ maita maingĩ ithuĩ nĩ tũturagĩra Ngai njĩra na hihi ona njĩra iria tũraturĩra Ngai ticio gũbangĩte kũgera wega no kũmwĩhoka na kũmenya atĩ ũyũ ndĩrehoka nĩ mwĩhokeku uyu niwe wamenyire ni kuri njira thiini wa iria itune ona gukionekana gutari na njira tugaga njira cia Ngai ni nyingi miruthire micanga ndiri ya mikinya ona nyoni iria cia riera-ini kuri kundu itari cia menya guthie ni tondu njira cia Ngai ikoragwo cie nyingi na gutire njira atangigera nigetha okia guteithie nigetha okia kunyamarure nigetha okia guteithie ona nigetha oke akurathime na kogwo riria tuga ati Ngai ni aguthondeka njira ikaro mwihokete ikaro mucuthireirie na wige mwihoko waku igana kwa igana kuri Ngai witu ukimenyaga ati ti theru kuna uyu njira ciake ni nyingi uyu gutire njira tangigera na wega wa Ngai witu ni ati ambiria kiumba kiria giothe twabataraga nigetha agicoka agitumba kogwo ni kuga atiriri gutire hindi tukanyihanyihirwo wona twa mwihoka. Amen amen na turi na ndungata ya Ngai raini-ini uria tugukorwo tukinyitana nake thaa ici we wahingurira radio yaku ngatho we uratwarana na ithuĩ ni ngatho tutinoga gukwira ngwataniro yaku ni tukenaga ni tukenagia ngwataniro yaku muthikiriria ni ikoragwo iri kirathimo hari ithuĩ. Good morning Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro FM shesheni yakuwe. Karibu ndungata ya Ngai muciĩ wa Inoro FM. Good morning. Good morning to you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo muno. Amen amen. Karibu goko Inoro. Ndacokia ngatho muno. Uthikiriria ni akugeithia. Ya na ndageithĩka muno. Ngatho ni gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kiroko kia umuthi. Asante sana. Nĩngũgĩtĩĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kanya gaka na ndĩkĩmũcokerie ngatho Ngai witũ mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Rĩĩtwa makwa rĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na ndĩkĩre mũhonoku Jesũ nĩ mwathani na nĩ amenyereire hunjagia itũũra rĩa Rũirũ harĩa bypass na hunjagia ndĩ mũhonoku na nyerete Jesũ. Ngatĩĩa Ngai o ta ũguo mauga nĩ kĩama kĩa Ngai kuona mũthenya ũngĩ na kuona rũcinĩ rũngĩ rĩĩtwa rĩake rĩngĩrogocwo na rĩngĩroneneha. Ngai tuhoe nigetha tuthie na mbere tũgũtĩa Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na tauga nĩ wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio ngumo na ũgoci na rĩtha ĩyo nĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũĩ nĩwe ũtwarahũrĩte mĩhũmũ ĩno twĩ nayo mwathani ciaramu citũ itũmire tũkĩre ithaa citũ itũmire tũkĩre Ngai no nĩwe ũtwarahũrire nĩwe ũtũhete kĩheo kĩa muoyo rĩĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩngĩrokumio Jehova Ngai. Tũĩ gũtĩa ningĩ nĩ kũmenya atĩ to kũrĩa tũrĩte wega tũgakorwo tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa andũ marĩte wega na magaikara kũndũ kwega gũtũkĩra no matirĩ muoyo na njĩra marahĩtũkĩra maũndũ maritũ
mĩrimũ mbere yao ĩna mathĩna no nĩ tha ciaku no tugi waku Ngai wa matu-inĩ ĩtũkinyĩtie hau rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩngĩrokumio tuga nĩ wagĩrĩire gũtĩo na kũgocwo Ngai cũthĩrĩria andũ aku nĩ mokĩrire amwe nĩ mathire mawĩra angĩ nĩ hĩndĩ maraharĩria ciana ciao angĩ ona mokĩrire matiũĩ megwĩka atĩa mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ o ũrĩa ũtũranagia na ithuĩ no twendete nĩkĩo twakũnea maũndũ maitũ mothe tũĩ nĩ gũtũmenya nĩ gũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũtĩa tuga nĩ wagĩrĩire korwo hamwe na ithuĩ ũtwĩke wega ũtũtongorie ũtũteithie gũkũmenya na kũigua mũgambo waku nĩ tondũ ugaga arĩa marĩ aku nĩ moĩ mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo thiĩ na mbere na kũrathima mĩtambo ĩno ya Inoro FM Inoro TV ona ro media ĩyothe Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twana twetĩkia tũkwenda kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai direct thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 18 o hau kwambĩrĩria mũhari wa 1 ndĩrenda kwaria ũhoro wa hinya wa mahoya na njĩre mũndũ ũmwe ndũkanoge nĩ gwĩta Ngai na ndũgatigithĩrie nĩ tondũ macokio maku marĩ ho rũcinĩ rwa ũmũthĩ koguo mũndũ ũranjigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndoka kũmuongerera hinya na kũmwĩkĩra hinya na kũmwĩra ndakanoge nĩ gwĩtana matu-inĩ we ũranjigua ndũkanoge nĩ tondũ icokio rĩaku rĩho kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩ thĩinĩ wa Luka 18 mwari wa 1 Jesu agĩcoka akĩhe arutwo ake ngerekano ya kũmaruta atĩ no mũhaka mahoyage hingo ciothe mategũkua ngoro agĩkĩmera atĩrĩ itũra-inĩ rĩmwe nĩ kwarĩ mũcirithania ũtatĩĩte Ngai ona kana agatĩĩa andũ vasiri kauga itũra o rĩu nĩ kwarĩ na mũtumia wa ndigwa watũraga athiaga kũrĩ mũcirithania ũcio akamwĩra atĩrĩrĩ ndeithĩrĩria harĩ thũ ciakwa mũcirithania ũcio nĩ aikarire matukũ maingĩ aregete kũmũteithia no mũthenya ũmwe nĩ erire na ngoro atĩrĩ ona gũtuĩka ndikĩrĩte Ngai kana andũ rĩ nĩ ngũteithia mũtumia ũyũ nĩ ũndũ wa ũrĩa athĩnĩtie nĩ ũndũ rĩ wona ndaga kũmũteithia egũtũra okaga gũthĩnia Mwathani agĩkiuga atĩrĩ nĩ mwaigua ũrĩa mũcirithania ũcio ũtarĩ mũthingu oigire verse 7 githĩ onake Ngai ndangĩgĩteithĩrĩria andũ ake arĩa mamũkayagĩra ũtukũ na mũthenya no age kũmateithĩrĩria na ihenya ngũmwĩra nama atĩ no amateithĩrĩrie na ihenya mũno no rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agoka rĩ nĩ agakora andũ betĩkĩtie gũkũ thĩ rĩtwa rĩake witũ rĩngĩreho ũgoci mũno Jesu ararĩria arutwo ake nĩ tondũ nĩonete ũrĩa tũikaraga mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ atĩ andũ aingĩ mekwĩrĩire kaũndũ he Ngai nĩega mũno makĩambĩrĩria andũ aingĩ nĩ tũhoyaga mũno rĩngĩ mũirĩtu ũranjigua hau wandahoya Ngai agĩe mũciĩ nĩ mĩaka ya mbere ĩrĩ tatũ nĩ wahoire no rĩrĩa wonire ta gũtarekĩka ũgĩkua ngoro kĩo kĩngĩ kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ Jesu arauga atĩrĩrĩ akĩmera andũ no mũhaka mahoyage hingo ciothe mategũkua ngoro andũ aingĩ ti atĩ matihoyaga andũ aingĩ ti atĩ matiĩtaga Ngai no thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo andũ aingĩ nĩ atĩ rĩrĩa twetana na igũrũ kaũndũ kandirĩ nĩ tũkuaga ngoro ona tũgatiga kũhoera rĩu ahe mũndũ ũkoretwo akĩhoera mũciĩ wake akoretwo akĩrora ũrĩa maraikara na mũthuri wake akona ti ta kũrĩ na ũtheri rĩu nĩ akinyĩte andũ agakua ngoro you have given up toguo niĩ nĩ ndanoga rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ maandĩko maraheana ũhoro wa ngerekano ya mũndũ toĩ ũtetĩkĩtie Ngai kana ũtatĩĩte Ngai na ndatĩĩte andũ nĩ tũĩ atongoria itũ tugaga ona mũndũ angĩaga gũtĩĩa andũ nĩ agĩtĩĩ Ngai no Jesu aheana ngerekano akauga mũtongoria ũyũ kana njaji ũyũ ndatĩĩte andũ na ndetigĩrĩte Ngai no nĩ ahingĩire mũtumia ũyũ tondũ mũtumia ũyũ arĩ na kĩndũ tũraga the persistent prayer nĩ atindagĩrĩra na rũcinĩ rwa mũthĩ ndoka kwaria na mũndũ mwĩra atĩrĩ please tiga gũkua ngoro itĩrĩra Ngai tondũ nĩoĩ na nĩ agwĩka na no nginya akũhingũrĩre mũrango kĩo Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jakubu 5 mwari wa 16 atĩ umbũranagĩrai na hinya mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mwarĩkia ũguo mũkahoyanĩra nĩ tondũ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩhoetwo na kĩo no kũhoya tu nĩ harĩ na kĩo kĩrabatarĩkana nĩ harĩ kwaga gũkua ngoro gũtabatarĩkana atĩ nĩahoywo na kĩo nĩ rĩkaga maũndũ manene rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndoka kwarĩria mũndũ ona guo na hatarĩ njĩra kũu gũtumanĩte atĩa ndũkakue ngoro nĩ kũhoya mathaa marĩa ũrĩngĩ wanoya gũthiĩ kwarĩria andũ
kuhoya andu uteithio ni tondu riria mundu ena mathina ni athiuruka kuri andu aingi muno rĩngĩ nĩ wĩciragia ng'ania wanyu no agũteithie rĩngĩ nĩ wĩciragia politician fulani no agũteithie rĩngĩ nĩ wĩciragia ũtũmĩre ng'ania message maũndũ macio ti moru no ngwĩre ũndũ ũmwe ũteithio ũrĩa igũrũ rĩngĩkũhe gũtirĩ mũteti ũngĩkũhe ũteithio ũrĩa igũrũ rĩngĩkũhe gũtirĩ mũndũ wanyu ũngĩkũhe ũteithio ũrĩa igũrũ rĩngĩkũhe gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũngĩkũhe no igũrũ rĩngĩathana Ngai witũ angĩathana nĩ ũgũteithĩka na ũthikĩrĩrie wega mũrata wakwa no rĩrĩa ũkaga gũkua ngoro na mũndũ rĩmwe nĩaigua nĩanoga na nderaga mũndũ ũngĩnoga hurũka thikũ igĩrĩ harĩa verse 7 nĩrauga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrabatarĩkania nĩ kũhoya ũtagũtigithĩria nĩkĩo kĩgĩkĩra Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ andũ arĩa mamũkayagĩra ũtukũ na mũthenya githĩ onake Ngai ndagĩteithagĩrĩria andũ ake arĩa mamũkayagĩra ũtukũ na mũthenya no age kũmateithĩrĩria na ihenya koguo Ngai witũ nĩagũgũteithia we ũranjigua Ngai witũ nĩagũgũteithia ndũgakue ngoro nĩ gwĩtanĩra igũrũ tondũ Ngai nĩarathikĩrĩria auga atĩrĩ arĩa me thĩinĩ wakwa maikara thĩinĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wanyu kĩrĩa mũkahoya nĩngamũhe no nĩ harĩ na thiri ĩmwe gũthiĩ na mbere na kũhoya ũtagũkua ngoro reke ndĩmwĩre ũyũ ũranjigua rũciinĩ ũmũthĩ rĩrĩa warega kũhoya no ta mũndũ wĩna mũgũnda toguo kũraura mbura aregete gũkĩra kũrĩma no kũrĩmĩra kĩndũ gĩtagwo ria ũguo rĩrĩa warega kũhoya kwĩ maũndũ meyambararagia rĩrĩa twakua ngoro nĩ kũhoya kwĩ maũndũ meyambararagia mũgarũ na ũrĩa Ngai endete ũguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ we ũranjigua ndũgakue ngoro kwĩna Ngai matu-inĩ arokũririkana aroririkana mũciĩ waku aririkane wĩra waku aririkane maũndũ maku nawe ũthiĩ na mbere na kũmwĩta ona ũngĩgatunywo indo iria ingĩ ciothe nĩ thĩ ona ũngĩkaga indo iria ingĩ ciothe wage mbeca wage arata he kĩndũ kĩmwe ngwenda gĩtikanage mũtũrĩre waku ũranjigua ũmũthĩ kuma ũmũthĩ ndũkanate wĩtĩkio na ndũkanate wĩtĩkio wa mahoya ona maũndũ marĩa mangĩ mangĩthira ndũkanetĩkĩre mwaki wa mahoya ũkue kĩo kĩa mahoya gĩkue nĩ tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma mũtũrĩre waku ũcenjie ti gũkorwo na aratega ti ũru nĩ abata ti gũkorwo na wĩra mũnene nĩ mwega ona ingĩhoya Ngai agũtheremie ũgĩe na wĩra na no ũtonge mũno no kĩrĩa kĩngĩtũma mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere na ũthiĩ kũnene nĩ connection yaku na Ngai through prayer day and night thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya we wothe ũranjigua rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũtugi wa Ngai ũkũigane ndahoya Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani ririkana ũyũ na maũndũ marĩa aragerera nĩ ũkĩrire rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndoya kwambĩrĩria nako ũromĩka maũndũ mega ũyũ ũtengeretio nĩ mathirĩ Ngai wa matu-inĩ ũromũrũgamia ũyũ mwathani ũrora mũciĩ kwao akarigwo nũ kauma na njĩra arehe gĩkeno mũciĩ ũcio nũ karehe breakthrough ya family nũ gatũma family ikene nũ gabunja roho wa thĩna ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũtũrĩ twahoya tũtekũnoga nĩ ũkũigua na niĩ ndahoera mũthikĩrĩria witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ndakũnoga rĩngĩ ndamwĩra hinya wa kwambĩrĩria ũyũ ũranogete na agakua ngoro akauga nĩ ndateanĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ gũteanĩria rĩngĩ nĩ atũgĩa na hinya wa kũhoya rĩngĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo mũtumia ũraigua anogetio nĩ mũciĩ wake akarigwo gwĩka atĩa ndahoya ndegũkua nĩ egũtũũra muoyo ciana ciake itigũkua nĩ igũtũũra muoyo o ta ũrĩa maandĩko maugaga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria atĩ nĩ wahingũrire Hagari maitho akĩona gĩthima na mwana wake akĩnyua maĩ ono no ũkũmũhingũra maitho nĩgetha one harĩa gũtheremera rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndarekeria mũthikĩrĩria ũyũ moko-inĩ maku ũromwĩka wega ciana ciake nĩ igũthoma mũciĩ wake nĩ ũkũrũgama wĩra wake nĩ ũkwĩhanda ona ũtarĩ na mũthuri Ngai nĩwe gũthomithia ciana icio na igũkorwo ta ciana iria ingĩ ciĩna mababa mao ekũrera ciana icio o ta atumia arĩa angĩ mena athuri nĩ ndamũrathimithia ndauga nĩ wega nĩ njũĩ nĩ ũkũmwĩka wega ona bũrũri witũ nĩ ũkũrathima ona inono nĩ ũkũmĩrathima ona ndungata ciaku ici mwathani marokire gũkũ rũciinĩ nĩgetha matũhe kĩo kĩa mwĩhoko no ũkũmeka wega twagũcokeria ngatho twauga nĩ wagĩrĩire ũgĩthiĩ na mbere na gũtũtuga twĩtĩkĩtie thĩinĩ waku nĩ tũkuona wega Ngai twagũtĩa twauga nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru twahoya ona ningĩ twetĩkia amen thengiũ mũno ndungata yes thank you so much thengio nĩ kiugo na ũrathimwo mũno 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 tondũ kiugo nĩ gĩatũrathima na kiugo nĩ gĩatwarĩria amen na nĩ gĩatũmĩrĩria
amen Ngai witũ mũrathime na mũkamwĩke maũndũ mega. Amina. Mũndũ ũrokenda kũnjarĩria no anjarĩrie na namba ya 0721 151 743 0721 151 743 na social media cia kwa ciothe ni Pastor Degwa Bull. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante sana muthenya wa kirathimo. Thank you. Ucio ni ndungata ya Ngai uma na ndumiriri njega muno makiria iria Ngai amuhotithĩtie na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa kiugo giake. Kiugo giake nikituragia andu a Ngai muoyo. Kiugo kia Ngai nikiheaga mundu mwihoko. Kiugo kia Ngai nikiumagiriria mundu, nikiririkanagia mundu ati Ngai witu ari ogiti-ini giake kionene na maundu macio matigutunina. Koguo muthenya wa umuthi Ngai ni aritie kiugo na aririe kiugo o riria warahukire auga arahuka mwana wakwa. Agukiaga kwaria kiugo iguru ria muthenya waku ni undu wake, agukinoga otu ogukiaria kiugo iguru ria muturire waku apana. Koguo gia na hinya muthikiriria na ndukanoge na ndugagie na nganja na ndugakue ngoro. Thaa 11 witigarĩtie o ndagĩka 21 muciĩ ni wa Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Fausto. Ningĩ twakarĩrwo wanyitu mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ wanyite o kiugo kĩmwe tu kĩrĩa gĩakorwo gĩkĩario na kĩrĩa niĩ ndanyita nĩ atĩ ndũgatigie kũhoya we wanyita kĩrĩkũ. Thank you so much. Reke twambe tuikirie hanini nĩ tũgũcokereria. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro, muge nĩ mũtare. Aikaria gatero, o nginya gĩtero, gatarakwa, nginya mũtarakwa. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, shesheni hakuhĩ nawe. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Inoro, shesheni hakuhĩ nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Inoro, shesheni ya ũndũire witũ. Yesu ningegaga ewe ndio waku ogetekera kongwera ona itarekiene yegeregerero kira itembere yadombera onjigeire era etafudaga mekuru yarikana ile majanene dejaga ibaba ikalorere kwa yerure yarinya tweka mutongoria na ode yago kwehoka ona kurenduma ne wakirereria haumodera baine okya bonegeda ganya dombea ya moyo ene ukirereria rogendo negoro na
mutongoria na urerie gukwihoka ona kuri nduma nawe rugendo-inĩ ndũkũrĩhinya mbara na ikeno cia thĩ no ikirie gũthira Yesu akirie gũka agatũhurũkie kũrĩa gũtarĩ maithori na gũtarĩ thĩna mĩkuru yarikana irĩma cianeneha ndeithia Ngai Baba ikanarĩre kuo ngerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũrĩrie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Thank you so much Roshini Rwega nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Margaret nĩ Milka rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo yes Mrs Margaret wa Njiko Kamau rwĩmbo nĩ mĩkuru ya rika atĩ ona ndorwo nĩ hinya ona kĩrĩma kĩoneka gĩkĩnene atĩa ona mathĩna moneka maingĩhĩte atĩa ona mĩrigo yanditũhĩra atĩa niĩ nĩ ngũririkana atĩ Ngai witũ nĩ Ngai mahinda mothe na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mahinda mothe na Ngai witũ nĩ wa kwĩhokeka ndacenjagia na ndagarũrũkaga ona mũndũ gwĩtwo Musa nĩ omĩrĩirie ciana cia Isiraeli agĩciĩra ciũmĩrĩrie agĩciarĩria agĩciĩra ũyũ nĩ Ngai mũnene ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai no tũromĩrĩrio nĩ kiugo gĩake na kiugo gĩgatwarĩria gĩgatwĩra tũrũgame twĩna ũcamba na tũrũgame tũrĩ na hinya ona mĩkuru ya rika atĩa tũtikagĩa na guoya ona hanini tondũ Ngai nĩokaga na akahonokia andũ ake na rĩrĩa atuĩka wa kũmahonokia thĩ nĩgegaga rĩrĩa atuĩka wa kũmahonokia maũndũ manene nĩ monekaga rĩrĩa Ngai oka atuĩka wa gũkũhonokia ona mũciĩ waku nĩ ũgĩaga na riri mwerũ mũtũrĩre waku nĩ ũgĩaga na riri mwerũ favor ya Ngai yoka igũrũ rĩaku mũthikĩrĩria witũ ndũkagĩe na guoya tondũ Ngai atwendete na wendo ũtarĩ gĩthimi na atwendete na wendo mũnene hatarĩ nganja ciugo njega mũno makĩria wa Njirũ wakorwo gĩtũnengereria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciragia ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka Ngai rĩrĩa kwĩna nduma ngwĩciragia ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka Ngai rĩrĩa ũrona mũrwaru wanyu nĩ gũkua arakua ngwĩciragia ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka Ngai rĩrĩa ũrahingĩrwo nyũmba ngwĩciragia ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka Ngai rĩrĩa ũtarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngwĩciragia ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka Ngai hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ gaceneni ka mwĩhoko hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na gaceneni ka wega gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩ kĩritũ gũkĩra kĩu no nĩ ngwenda nyũmĩrĩrie mũthikĩrĩria wa Inooro FM rũcinĩ rũrũ rwega gũtiramakania nĩ ũritũ ũrĩkũ ũcio kũngĩkorwo ona kana nduma ĩngĩkorwo ona kana mĩkuru ĩngĩkorwo nĩ atĩ ehoki Ngai gũtirĩ hĩndĩ magaconorithio mũthenya wa ũmũthĩ no wega tu kwĩraga Ngai na kwĩhokaga Ngai arĩ wika na wona wa mwĩhoka nĩ arĩhokekaga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kiugo gitũ tigĩkorwo gĩkĩnini mũno makĩria njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgana nawe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na gĩgĩkorwo gĩkĩnini mũno makĩria nĩ tondũ maita maingĩ nĩ marĩa tuga nĩ tũhoete mũno makĩria korwo tuorio andũ arĩa mahoyaga mũno makĩria ona no tuoe moko maitũ tuge niĩ ndĩ mũhoi mũno makĩria no worio uhoyaga mathaa maigana uhoyaga ndagĩka cigana uhoyaga thikũ cigana ugakorwo atĩ we uhoyaga ndagĩka 5 no gathie mandĩko nĩ njũĩ nĩ maugĩte ti ũraihu wa mahoya nĩkĩo Ngai aiguaga no nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie ciugo ci haha iria Jesu oririe arutwo ake thĩinĩ wa Mathayo 26 nĩ ngwenda we wĩtuĩre cira nĩ tondũ tũthomaga kiugo kĩa Ngai arĩkĩo tawa wa magũrũ maitũ thĩinĩ wa Mathayo 26 mũhari wa 40 haha nĩ harĩa Jesu oete arutwo ake akamatwara kĩrĩma-inĩ na nĩgetha mamũhoithie na rĩrĩa mathia kũhoya rĩ acoka rĩ agĩkora makomete akĩmoria atĩa thĩinĩ wa mũhari wa 40 rĩrĩa acokire harĩa arutwo marĩ rĩ agĩkora makomete akĩũria Petero atĩrĩrĩ tuge mũtingĩhota kwĩhũga hamwe nani ona ithaa rĩmwe mandĩko ma gĩthũngũ kana version ingĩ ciugaga atĩrĩrĩ tuge mũtingĩhotire kũhoya hamwe nani ona ithaa rĩmwe listen tathikĩrĩria haha wega rĩrĩa acokire harĩa arutwo marĩ rĩ agĩkora makomete akĩũria Petero atĩrĩrĩ tuge mũtingĩhota
kuhoya hamwe nani ona ithaa rimwe. Hĩndĩ mũndũ gũkũria tuge ndũngĩhota kuhoya ona ithaa rimwe ri nĩ kuga atia? Nĩ kuga ithaa rimwe ri nĩrĩo rĩarĩ rĩnini mũno harĩ Jesu, na nĩkĩo moragia mũtingĩhotire ona kwĩhũga, mũtingĩhotire ona kuhoya, tondũ hĩndĩ ciothe thiaga acoka akoraga makomete. Na ririkane Jesu nĩwe gĩcicio gitũ rĩrĩa rĩothe arĩ gũkũ thĩ. Uririkane maita maingĩ nĩ marĩa tũrutaga nake, maita maingĩ nĩ marĩa oyaga arutwo ake akamera mathiage makire mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa Amerikabu agatigwo we ũtukũ mũgima akĩhoya. Ririkana Jesu athiaga kĩrĩma-inĩ akehinga thikũ 40 na arĩ mũrũ wa Ngai, na nĩwe ũroka akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ mũtingĩhotire kuhoya nani ona ithaa rimwe. Mwana witũ nĩ rĩrĩa mũico wanaikara ũkahoya ithaa rimwe, nĩ rĩrĩa mũico waikarire mbere-inĩ ya Ngai nja-inĩ ciake ndagĩka 30. Ona rĩmwe ũgĩkoraga ciugo nĩ ciagĩte, no ciugo ciagaga tondũ thĩinĩ wa ngoro yaku rĩmwe na rĩmwe ũtwaraga mabataro tu, ndũtwaraga maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Na nĩkĩo rĩmwe na rĩmwe ithaa rimwe no hinya mũno wĩkore atĩ mũkristiano nĩ arahoya ithaa rimwe. Ona ingĩ itũ rĩ nĩ tũhoyaga mahoya marĩa magwĩkinya magego makwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũtongorie amina. No andũ arĩa mahoyaga mũno makĩria matwe gwĩtwo tukarũgama tukauga niĩ nĩ tũhoete mũno Ngai ndaiguaga. Aca, Ngai nĩ aiguaga mahoya, na nĩ ciugo ici cia kuga Ngai nĩ aiguaga mahoya ndĩciaragia hatarĩ na nganja, ndĩciaragia nĩgetha ngũhunjĩrie, ndĩciaragia na ũma wa ũrĩa niĩ njũĩ Ngai witũ rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno makĩria, rĩtwa rĩake rĩrombarara mũno makĩria. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ muthikiriri wa Ino FM rucini rwa muthenya wa umuthi wewe rungu rwa mugambo wakwa rucini rwa muthenya wa umuthi we Ngai witu etekirite warahuke gitumi ndaria arametha hatari na murihi ni ngwenda tu nguririkanie ni wega gutindagirira Ngai witu ni wega guikaraga ukimuhoyaga ndakwira Jesu aroria arutwo ake wega ta wega ati mutingihotire guikara ona ithaa rimwe mutingihotire kwĩigua ona ithaa rimwe mutingihotire kuhoya ona ithaa rimwe no ririkana Jesu etete arutwo ake magĩthi nao kĩrĩma-inĩ nĩgetha matuĩke a kũmũhoithia hau nĩ harĩa arakorwo atĩ agĩbangirwo gũkorwo akĩũragwo na koguo niĩ ndaga andũ a kũmũhoithia nake arutwo ake magĩthi kĩrĩma-inĩ no hĩndĩ ciothe mathiaga kana hĩndĩ ciothe mathiaga kũhoya athiaga kũhoya agĩcoka akomire macũngĩte akoraga macũngĩte kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na rĩkorwo watua itua rĩate niĩ nĩngũcoka kũiga mathaa makwa ma Ngai na rimwe mihango ya mũthenya nĩtũmaga rimwe na rimwe tukore gũtirĩ mathaa ona ma kũhoya ugakora nĩtũhangire mũno nĩtũkĩrire rũcinĩ ta rĩu he mũndũ ũkĩrire thaa 11 he mũndũ ũkĩrire thaa 10 he mũndũ ũkĩrire 9 agĩthiĩ thoko-inĩ mũndũ ũcio arĩcoka thaa 5 mũno makĩria ona akera Ngai ona nĩ ũrona niĩ ndina gĩtũmi kĩiganu gĩa kwa kũhoya no nĩngwenda ngũririkanie mahoya nĩ wĩra rutaga wĩra na nĩkĩo Jesu arera arutwo ake mũtingĩhotire gũikara ona gathaa kamwe mutingihotire kuhoya ona gathaa kamwe na ndakwira ngĩigua mũndũ agĩkũria nĩ ta mũndũ akũrĩtie ndũngĩhona kagana nĩ kuga kagana nĩ korona nĩ kanini mũno makĩria no wa bundi nĩkĩo aramoria mutingihotire kwĩigua ona ithaa rimwe tondũ harĩ Jesu gũkorwo ũkĩhoya ithaa rimwe kwario kaũndũ kanini ũyũ nĩ Jesu wahoyaga ũtukũ mũgima na rĩkorwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩraria ciugo ici nĩgetha ngorwo ngĩkĩra ciugo iria mũtungatĩri Ndegwa Bull akũheanĩte rũcinĩ na rĩkorwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twacagũra gũtindĩrĩra Ngai witũ twacagũra kũmenyithia Ngai witũ maũndũ mothe twacagũra kuoya o ũrĩa tuoyaga mathaa maingĩ tũgĩcora tũgĩbanga biacara citũ na rĩkorwo tuoya mathaa maingĩ tukihoya na tondu ithu turi andu na rimwe ni turemagwo na rimwe toro ni tukoraga ni nguthaitha Ngai muno makiria kuri mundu wothe wi rungu rwa mugambo wakwa ati Ngai ni agukuhotithia gukorwo kimuhoya ati Ngai ni agugucokeria hinya wa mahoya ni njui rimwe na rimwe hinya wa mahoya ni uthiraga ona wathi mbere-ini ya Ngai ukaga ciugo cia kuga no riria waigua ati hinya wa mahoya ni wathira ni njiraga mundu ni wega kuhoya uteithio kuhoya tathikiriria ni wega kwiraga Ngai ndeithia hote gukuhoya ni wega kuhoya uteithagio kuhoya tondu rimwe na rimwe hinya wa mahoya ni uthiraga rimwe na rimwe nitwaga ciugo cia kwira Ngai tondu turi andu rimwe na rimwe ona nituthiaga kuhoya tukaigwo ni tunogire rimwe na rimwe no wega ukeraga Ngai ona ukehingaga ukeraga Ngai ndoka mbere yaku tu ihoya riakwa no rimwe tu ati undeithie kuhoya tondu hatari nganja wakorwo nduri muhoi gutiri hindi gukorwo ugitobora na rikorwo andu arĩa othe marathikirie muthenya wa ũmũthĩ moritwo nĩ hinya wa mahoya Ngai nĩ akũmũcokeria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twathoma thĩinĩ wa Mathayo 26 kumagia mũhari wa 40 nginya 41
Amen. Kiugo kiu gia tukinyithia wega riu thaa 11 tigaritie o ndagika 6. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende Inoro Mushi watu ginotana. Thank you so much. Na tugithii na mbere na gukirathimo ni Jehova rucini rwega Ngai agiturathimira muthenya wa umuthi. Tukihoya muthenya witu korwo uri mwega na Ngai atuike wa gukinya mbere ya tukinyite na gutunyitirira maundu-ini mothe tugwika muthenya uyu mwega wa TBT. Ndukariganirwo ni getha kiria twaranagiria nawe tukuheaga mweke wa kwarahura eri atatu umuthi ukimendithagiria muthenya wa Thursday wa kirathimo na uyuiro ni wega wa Jehova. Namba ya thimu ni 0722200720 na bewege ni 0735989989. No ni turamenya ni utwandikire ndumiriri ani turashakia gatho ni undu wa ndumiriri ici turagithoma nginya guku gwa 22989. Ta yaku kanyi dancer ni twamia mukira yaku Patrick Muriithi wa Akang'ara ni twaciona yaku mundu gwitwo Dama wa Karatu geithika rucini rwega Philip kama we haria Zimmerman one can stage ya nduthi tumebarikiwa sana. Mwagi wa Subukia God bless you. Kuria Shega wa Kambushege aikaria Kambushege mutikigeithike onawe murata witu witagwo Njoroge Mtetezi kuria ke mutugo muci wa Kirinyaga ri mukiriega Maiko Njogu onawe haria Kibiri gwi Kirinyaga County barikiweni sana. Ashinire bemara hukite kure mwena wa Wanjiru na muno makire kure mwena wa Ethmethi lojitikire na nidole andu igano na re magera kawaru muthenya wa umuthi amuona weri ukiri wa bata twabina mudogo to Reverend Father Patrick Wawero. Good morning mwalimu Jago nini mwe wa mbere muno makiri tumukumie Yesu Kristo tumukumie hindi ciothe unene wa Yesu roka uroka na njira ya Maria thengio muno makiria mundu gwitwo mwalimu Jago ni mwitu turia Jesu ni murithi na koguo no wega. Reverend good morning karibu sana tu hamwe muno geithiria wa Njiro wa Fauste tagwa Boni wa Kavaru ni wega Ngai akumio wa Karura githinyine wa wagesheta kwa Mzee Jogo ekure muno wa Teto West. Asante sana hai madam wa Karush geithiria madam wa Njiro ni Meja Samuel Wangobe wa Gatubiro kure muno wa Teto Nyeri arahura Shosho Peris na Dr. Wakang'ara etagwo Kanyide Dancer arahura Father Michael Mithamo na Dr. Wakang'ara OGW etagwo Michael Jogu wa Kiviri gwi Kirinyaga Gotia Mwalimu Jagon na Wakang'ara OGW etagwo Tony wa Tuktuk arahura Wakang'ara OGW na Maina wa Isiolo etagwo Mama Ken Baricho Panuel Waweru Wainaina urajira hata mimi niko ndani ya mitambo arahura Patron Muriithi wa Kang'ara ndurabe ureke ginyi haudi gucoka ndore ingie wega ta wega. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Thank you so much we warahukite na ugatuma ndumiriri. Good morning Inoro. Hello, good morning. Kwagereta bio horo wa rucini Nidi na urugeto panero ina dikire ugukirere niguo mundu gwitwo Patron James Muriithi wa Kang'ara ari ukumwira atia ndimwire arahoka na mwalimu Jagoni na mundu gwitwo Maina wa Maguru. Ege muno Panuel ona muikari wa kuria Kirere ginya murata witu gwitwo wa Kamano ona kenia kigeithike ni waitora riu. Good morning Inoro. Hello, good morning. Morning to you. Ohoro wa rucini mwega fie jitagwo Kuria Sege kuma Kamucege. Karibu sana Kuria. Nijera hokete nijera hokuliro ne Ngai na ndacoko ni ta na ndaigua kiugo kia rucini. Thank you. Udake jara hore Patrick wa Gatubu Serere ka mathana wa Jeni wa Githigai. Aikario thia Kamucege rwimbo rwa TBT ri. Nyonye ntarwimbo rwa Elizabeth Nyambere. Nureko. Ruru itagwo Demo Thigari. Demo, okay, Muthigari, thank you so much. Asante. Good morning Inoro. Good morning Siro na Karura. Good morning. Gutire na uru. Maria na Paulo kuge hamwe na Kamogi Kifaini Gatodo North. Yaraga mwalimu Kimitu wa Muriu. Niguo. Wa Bidam na mundu gwitwo Mwagi wa ni magia na muthenya mwega na Pastor Gatifa. Barikiwa sana. Good morning. Hello. Iyo bole ya kama si yogi. Turiana na Wakarura. Gitagwo bogo wa Bidam ni. Eh. Paulo kuge na mundu gwitwo Maina wa Maguru wa Kamaru wa Kirere ri.
Othe maroka na gitawa gaceri. Thank you na maina wa maguru. Ndugitinde thayo muthenya mwega. TBT ya kirathimo kuri gukumenyagi na kuri we George Gicuru. Thank you so much. Turi hamwe muno Mwangi dawa wa Subukia. Jose horo akwanyu haria kasa maji mazuri yako ria Elda Maravin. Mwathani agocwo Pastor Wanjohi wethu itamathio ya ndugitinde thayo. Oh yes, sashinere the mathina bina gutwandikira ndikona ni ifati gukorongirira ciganona na ndaika imwe tu wa muira thaa 11 kinyite na mbere mundu gwitwo Thoita wa Ngui thengi muno Thoita uranjira Mosca Bakery Naivasha Karagita mwe mitambo-ini muno makire ni mwara hukire Sarafina Kinyanjui, thank you so much. Mundu gwitwo Mega Steve, God bless you so much. Ni wara hukire Nancyza gawitu ndagigwike wega ni tondu na wagwitikira gwarahuka na gwakia radio yaku Ino FM. Charles wa Gas Korea Kigumo Murang'a County gatho cia mwanya reke twabe turogia ithaa na tukirogia ithaa geithika muno muikari wa guko Nairobi ni guthie na mbere na gututhikiriria na gutunyitirira thaa 11 cihadite wega ikereka ria mbere tugakorwo tukiretiriha riu tugakorwo tukiingira ikereka ritu ria keri nie ngigutereba geto wa Njiro wa Fausto na geithika rucine. Good morning, geto karwanyu tu. Thank you. Reke tukunegererie rwimbo ruri haha rwa murata wi haha Elizabeth Nyabere twakorwo tugitio ni umwe witu de Muthigari.
ceceni hakuhe nawe. Mwite Elizabeth Nyabere TBT Manenos rwimbo de muthigari na Jehova arotwika wa kuruwirira bara ciaku bara iria urarua muthikiriria wa umuthi ukirite uhorerete o uguo Ngai arotwika wa gukuruwirira ici bara tiragwo bara tito bara ni ya Jehova na twarekereria Ngai bara gutire hindi tutwikaga a kuhotwo twarekereria Ngai atwike wa guturuwirira ririkana ati riria hutuikarite uri weru-ini uria tu ungihota guka gukunyita guoko akurute weru-ini uyu kana kuhotithia guikara uria ungihota gugitura na kuhota kuinyitia muthenya wa umuthi niwe watwarahura na tha ciake tugakiuga nitucionete na nituciamukirite thengio muthikiriria tukinyitana moko na tukihoera families thengio muthikiriria witu tukinyitana moko tukihoera bururi thengio muthikiriria witu tukinyitana moko na tukihoera atongoria aitu tukihoera mawira maitu tukihoera ciana citu iria ire macukuru tukihoera aria marakirutithania wira na ithui aria maragiturutira mawira aria tuthomaga nao kanitha aria tuthomaga nao ikundi Ngai witu arotwika wa gutuigwa na gutucokeria ni turamenya atiriri ati Ngai atunyitite guoko tugugieterera ungi atunyite Ngai atwaranite na ithuĩ tugugieterera ungi agitwarane na ithuĩ ithiti Ngai utumagira mundu uteithio wake na uteithio no uke na njira o yothe Ngai no agere njira o yothe akwenda kugera tondu kindu giothe ni giake maundu mothe ni make na hinya wake ndungihoteka unene wake ndungihoteka giti giake kio nene gutire ungigiikarira kogo rucini rwa umuthi unyititwo ni Ngai guoko it is enough utwaranite na Ngai ari murata waku wa hakuhi it is enough maya mangi no mage no kiria tutungihoya tutikanage ni urata na ndugu ya Ngai gukorwo iri hakuhi na ithuĩ ati twaturia maru Ngai agatuona na agatuigua ati twakaya Ngai agatuigua na akaigua mukayo witu na agatucokeria niki kingi twetereire niki kingi tungihoka thengio muthikiriria witu ugithie na mbere na kukinyitana na ithuĩ ngirora uguo ndirona thaa 11 iranjira ina ndagika cigana ndagika 8 ni guthereruka turagithereruka ega TBT Manenos. Oh yes, nino tuthakire rwimbo rwega muno makiria Elizabeth Nyabere ni legend kuri ari mamuwi ni umwe wana twinira nyimbo nyingi muno makiria na ni arathimaga ngoro citu no watinire ni muoyo maita igana Daudi na Filisti ni watinire ngumo ndaiguire kiungano-ini giki na koguo ni arathimaga ngoro citu no witunire kabathayo na nyimbo nyingi muno makiria ni mwe wa andu aria manarathima ngoro citu muno makiria nduraga wini wa gatene na wini wa thaici aini agatene ndigukenda kuga ati ni mahuthagirwo ni roho muno makiria no nyimbo ciao ni ciarathimaga ngoro citu na gikiro kinene we na weru cini rwega rwarahuka ni njui na rwimbo ungienda gukorwo hihi ugithakirwo ni njui na rwimbo ungikorwo hihi ukienda ku request rungirathima ngoro yaku no wega twandikire kwitukira kuria kwa Inoro FM Facebook page na ni gukorwo ngirora request ciothe rirahitukira mwena ucio kuria mwena wa TikTok ni Inoro FM na nyendeni ciothe cio kinyanĩria nĩ Inoro FM andũ a YouTube no Inoro FM nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ TBT yaku nĩ yakorwo ĩnjega mũthenya waku ũkiumagara nĩ wakorwo gĩtongorio nĩ roho mũtheru na ngwĩre nyĩmbo nĩ ikuaga roho
nyimbo nĩ ikuaga roho na nogo wega ukirorage maita maingĩ nikio thikagiriria nikio rimwe ukoraga hindi ya wathaka ka worship kega tondu nyimbo ikuaga roho ukaigua roho wa mahoya ni woka ungithakirwo nyimbo cia wendo muno makiria tondu nyimbo ikuaga roho ukaigua hihi tongena kwendwo kaundu we na koguo no wega wimenyagirire nikio thikagiriria rucine wokirari nikio thikagiriria kia mbere no wega gathikagiriria nyimbo cia kugoca mwathani nigetha roho cio gagutongoria kuria guothe uguthii ukiumagara no gicoka. Gatho, thank you. Na kwa haraka tunakimenyithio tuned ni mundu gwita Wanyoika makanika, mundu gwita Maken wa Barisho, thank you so much. Ikerekarere rito ria kere Reverend Gatemi wa AIPC we umiridia parish, ngai akurathime tuko pamoja sana. 119 General Shop Spring Valley dogiti de thayo TBT ya kirathimo muikari wa Ting'ang'a kohana atia warahuka atia rucini rwa umuthi geithania muno muciucio ona muthoi wa ina ndiramenya we wa itura riu ngai agwike wega. Solomon Kimani wa nyina wa Dishon kwanyurwa Nyambo Kinangofu ri muriega aikaria Kinangofu mutikigeithike na TBT ya umuthi thengio muno tugithie na mbere na gugithererũka ndegwa wa Nyandarua Nyama Tamu Products and Butchery haria Mebli mwena wa Ruiru ona we mzee Mwangi Jogo, thank you no amukira ageithisha mundu gwitwo JM Menge mucie wa Mlima Totally Molo. Yes, Recho Jega kuma kura mwana wa Iraq Baghdad kwerwo atia wanyinane warahukite wega ne gatho muno makiria gacoka ngona mundu ugwitwo good morning Madam Wakarura wanyi tugethire wajiro wa Fausto na patron Dr. James Kari James Mureithi Kangara HSC tagwa wakamano wa Kirere, thank you so much. Good morning Wakarura ne William Akafugi kuma Kajori Karati na good morning tagwa mujiristi original wa Subukia niko tuned in from Nyeri town no Thayu na Abura. Oh my goodness, Thayu na Abura nisho turenda mwana witu mudogweto Joroge Traka Dero, thank you muno makiria Murimu Jagon, thank you muno makiria netwara huka Thayu muingi muno guku ka Mwangi Gatundu North tagwa Paul Ngugi, thank you muno makiria Reverend Father Patrick Waweru ona we nigukuonete, Serafina Kenyanjui ni ndakuona, mundu gwitwo Panuel Wainaina nimekuona pia. Asante sana na nigetha tuabetu ikirie tu hanini thegi muno mwikari wako ria engineer utogoretio ni mundu gwitwo Theuri na herwebo tugwititio rwa muigai wa Njoroge ni mundu gwitwo wa Karura gwitagwo Gikomei. Thank you. Tukihoka muthikiriria witu onake no rathi na mbere na gukinyitana na ithu ta wega na 11 riu na ndagika 12. Maria tatwaru tore Jesu thurire ne Petro Jakumu ona Johana igetha mabatana kekere maine yake semane makamoithie amerire ngoro yake rina kia kinene undu araigua te gukua akimera ikaraia moe na moe uge tondu idano ta ikinyu Gikomei uroka indo icio nĩ ikinyaru nĩguo Jesu amerire moro nĩ hinya rĩrĩa amenyire ngoro nĩrenda mũno no makaremwo nĩ mĩĩrĩ kwaga hinya rĩmwe ona ithuĩ nĩtũgeragia kuoya no tũkaremwo nĩ mĩĩrĩ kwaga hinya tiga tũthaithanagĩrĩrwo nĩ Roho eitho-inĩ tũngĩahotekire tene. Soirwo nĩ kĩao na kĩmako agĩthia nini akĩgũithia akĩra ithe baba koro kwahoteka yererie gĩkombe rĩngĩ kĩruo arĩkia kuoya gĩthiĩ harĩ arutwo
Makora metora kioria Petro Simeoni kayore mirwo nĩ kuoya nĩ ũremirwo gũikara ritho rĩmwe gĩkomei urũka ndeto icio nĩ ikinye hau nĩguo Jesu amerire moro nĩ hinya rĩrĩa amenyire ngoro nĩrenda mũno no makaremwo nĩ mĩĩrĩ kwaga hinya rĩmwe na ithuĩ nĩtũgeragia kuoya no tũkaremwo nĩ mĩĩrĩ kwaga hinya iga tũthaithanagĩrĩrwo nĩ Roho hitho-inĩ tũngĩhotekire tene. Inooro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Jesu amaraũrire maita matatũ rĩa mũthia kĩmera ciana komai na tondũ marĩ andũ nĩ makomire makĩmũtiga ikĩthaithanĩrĩre ũhoro wake nĩ wakinyire o hau no nĩonire ũhũthũ wa mwĩrĩ wa mũndũ na nĩkĩo tanambata nĩetire Roho nĩguo athaithanagĩrĩre matigari gĩkomei urũkai ndeto icio nĩ ikinye hau nĩguo Jesu amerire moro nĩ hinya rĩrĩa amenyire ngoro nĩrenda mũno no makaremwo nĩ mĩĩrĩ kwaga hinya rĩmwe na ithuĩ nĩtũgeragia kuoya no tũkaremwo nĩ mĩĩrĩ kwaga hinya iga tũthaithanagĩrĩrwo nĩ Roho hitho-inĩ tũngĩhotekire tene. Bushi watu binotaya nĩ maũndũ maigana wanagerera no gatũ itua rĩa kwĩhinga wĩhoere wĩgatagatĩ ũgatũrio nĩ maũndũ ngoro na mwĩrĩ ikaremwo nĩ kuoya nake Mwathani tondũ aroraga ngoro akamenya ũrĩmwe atĩ nĩ waremwo Roho Mũtheru akagwa mbere ya Ngai agakugĩra ũrĩa ũkwendaga kuga gĩkomei urũkai ndeto icio nĩ ikinye hau nĩguo Jesu amerire moro nĩ hinya rĩrĩa amenyire ngoro nĩrenda mũno no makaremwo nĩ mĩĩrĩ kwaga hinya rĩmwe na ithuĩ nĩtũgeragia kuoya no tũkaremwo nĩ mĩĩrĩ kwaga hinya iga tũthaithanagĩrĩrwo nĩ Roho hitho-inĩ tũngĩhotekire tene. Maingĩ ndũraga ngeragia ĩndĩ ngaremwo nĩ mwĩrĩ kwaga hinya nĩngeragia mũno kwaga kũrakara ĩndĩ ngaremwo nĩ mwĩrĩ kwaga hinya nĩngeragia kwaga kũrakaria rĩangĩ ĩndĩ ngaremwo nĩ mwĩrĩ kwaga hinya no nyende kwĩhokeka mahinda mothe ĩndĩ ngaremwo nĩ mwĩrĩ kwaga hinya na tiga thaithanagĩrĩrwo nĩ Roho hitho-inĩ nĩngĩhotekire tene na tiga thaithanagĩrĩrwo nĩ Roho hitho-inĩ nĩngĩhotekire tene. Inooro FM ona murokairĩte Inooro noyo ĩracina